Ucio mathaa otamaya tugakororo hahamo tutapatana tu hapa mathaa o macio thaa imwe tume thaa igiri kuma thaa igiri nginya thaa icio twakorwo tukirikiriria otherwise ugie na ihinda rega gitwa kurathime na gwike mundu mega na ugie no tukumwega ni tabarira ya kera niyo iracoka ngiuma haha tabarira ya kera twarike kuigwa Jeff Mugawa ithira na okera ni gucoka nigetha iyuke mukigwe kiwitagwo Kera University tukigwa maria makiri namo hwaini wa muthe otherwise have a good night. Inoro hwaine. Maafitha rohonge rwa DCI kuga nio maikirie ngono MCA wa Kanyenya-ine agikuruhanio na kubanga njama ya mũmbunge wa Juja akwenyita migwate. Atongoria mung'ethanĩro kuga makarugamia mũhũranĩri ũmwe wa gũkang'ethanĩra na President Ruto hĩndĩ ya ithurano cia mwaka wa 2027 na mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo metĩkĩre kũingĩra ũrĩmi-inĩ. Tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana lazima tusikizane na tuketi chini. Twita family ni turaigua ngoro citu cinyiririkiire to tutiramenya Grace yako tiramenya kana thigari mamunyitete gwiciria thirikari no ria kombete ona ria mwisho ni yuto kwendio tondu ni kombete makiria andu aya nini he uria makoretwo makienda kunyitwo niguo moke kakuhe na urimi uyu. Niingiza kwa duka ndani wakaniambia wanataka pesa, wakaniambia madam usipotupatia pesa tutakuua. Aende asiende. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. Maafitha rũhonge rwa DCI maugĩte nĩo maikirie ngono MCA wa wodi ya Kanyenya-inĩ kaunti-inĩ ya Murang'a Grace Nduta kana City niguo mateithĩrĩrie na ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ njama ya mũmbunge wa Juja George Koimburi ya kwenyita mĩgwate. Maafitha acio maugĩte mũgarũ na ũrĩa MC ũcio aratarĩirie kiuga atĩ tarĩki 25 arĩ kanitha-inĩ ũmwe mwena wa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũthuthuria wonanĩtie marĩ na Koimburi mũkawa-inĩ wa Ellis mwena wa Kĩganjo Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa Koimburi araire mbere ya gũcoka kũroka kuonekana mũgũnda-inĩ wa kahũa mwena wa Kĩbicoi yaraganĩtie. Na tũrĩa mwandĩkĩtwo Victor Kennedy aratarĩria hau kabere andũ a bamĩrĩ ya City nĩ mekũrĩtie maabitha a borithi matarĩrie kũrĩa angĩkorwo arĩ akorwo nĩo mamũikirie ngono na angĩkorwo tio mahĩke gwethana nake nĩguo ngoro ciao ihorere. Mukawa-inĩ wa Mona Lisa mwena wa Delview niho MCA wa wodi ya Kanyenya-inĩ Grace Nduta na rĩtwa rĩngĩ City egwĩkinyĩtie thutha wa kũhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ monane ho ta ũrĩa ndereba wake Joseph Kamau aratarĩria. Ndamu drop no kuma nyumire no hĩndĩ ngumagare ngari ĩngĩ ngorire pakĩtwo handũ na ndona ya ikorokisi no ikorokisi na ndamuhũrĩra thimũ ndamwĩra hau hena andũ ndona mandora mũno ngiuma. No hakuhĩ na rĩingĩrĩro rĩa mũkawa ũcio hauma na ngari mũthemba wa Subaru na yuma na arũmeana arĩa mũrangĩri wa mũkawa ũyũ augĩte mahobanĩirie MC ũyũ na kũmũikia ngari thĩinĩ na gũcoka gũtwarwo thibindi nene. Ngari nĩ ũkire nayo nginya namba na mamũingĩrio wega ngari na mau soja nĩguo kũnjĩra ngari yauma na bunjo mũno hau rĩu kumania na hau ũguo ndacoka kũhũra thimũ ndarĩ aroya rĩngĩ. Na kuona nginyagia rĩu gũtiũĩkaine nĩ amanyitire MC ũyũ na ndoĩkaine kũrĩa arĩ, andũ a bamĩrĩ yake maiyũirwo nĩ kĩeha maroria borithi angĩkorwo nĩo menake mauge na mauge kũrĩa mamũtwarire na angĩkorwo tio mahĩke gwethana nake. Na ithuĩ twĩta family nĩ turaigua ngoro citũ cihinyĩrĩrĩkĩire to tutiramenya Grace yako tiramenya kana nĩ thigari mamunyitĩte no ko nĩ thigari cinacio matwĩra mamunyitĩire kĩ nĩ mahĩtia marĩkũ maciakĩte. Nĩ gĩko gĩkũmithĩtio na njĩra nene nĩ MCR nake mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a makiuga mareciria MC ũyũ aragagio nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti wa kũnyita mbaru ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Nĩ twaria na speaker witũ wa bunge, speaker ĩrĩa aiga nĩ confirm kuma gwĩ county commissioner ati county commissioner ndauma na report o yothe ĩgiĩ operation o yothe ya kũnyita mheshimiwa Grace City. Ya thirikari reke mũndũ akorwo na wĩyathi wa kwaria, wĩyathi wa gũthiĩ na kwenda Rigathi Gachagua
tutinoraga mundu na hau niho turi na tutikuma uria ingiuga ni arekererio na ihenya na mundu aheo wiathi uria wi wake na mundu ahitia ri kuhuthirwo njira yagiriire kumunyita kana wa kumwita kuria gubatie so koguo ni nguhoya thirikari erekererie mheshimiwa mwenzetu na ithu arale tura support ri gathe wa Gachagua ri tutie ku intimidate Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Atongoria mũng'ethanĩro rĩu maugĩte makarũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa president ũrĩa ũkang'ethanĩra na President William Ruto hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027 nĩguo gũtigĩrĩra nĩ inũka. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kitui, atongoria acio ningĩ nĩ mareganire na mũhero ũrĩa president arahoire kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa ira hĩndĩ ya mahoya ma kĩbũrũri magĩkinyĩrĩria atĩ egwathana itĩna rĩmwe ainũke. Na torĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria, atongoria acio ningĩ nĩ marutĩte mũkana kũrĩ thirikari makĩmĩũria ĩtheme kaima na gũbanga njamoro ciothe cia gũkaiya ithurano. Kuma wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyeri nginyagia Saikuru kaunti-inĩ ya Kitui, atongoria a mwahu wa mũng'ethanĩro manyitanĩire kũhũrĩra ndebe. Mwahu ũyũ makiuga nĩ manyitanĩte hamwe na gũtigĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kainũka mwaka-inĩ wa 2027. Makiuga marĩ na mũtongoria ũmwe tu ũrĩa makanyita mbaru kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩguo akorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto. The commitment that I want to make that this team gives this country one single presidential candidate to run against Kasongo. Harambee! Mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa akiuga nĩ megũtigĩrĩra gũtirĩ na mageria o mothe ma gũkaiya kura gĩthurano-inĩ kĩu. Wenzetu wa broad based, yes mnaweza iba pesa, yes mnaweza iba mashamba, that is recoverable, lakini msidhubutu kuiba kura ya Wakenya. Atongoria aya hamwe nao arĩ ũrĩa warĩ Minister Justin Muturi makiuga no nginya President William Ruto athane itĩna rĩmwe tu edeti matena meri. William Ruto, take your purported apology to Sugoi because you are going to be one term. Ukaomba Wakenya msamaha kwa sababu unajua Ruto ni one term. Harambee! Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga President William Ruto afatie gũthitangwo igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri kumana na mawaganu marĩa thirikari yake ĩtabanĩtie. We want to invest. We don't need you, Mr. Ruto, to come and do what you must do because you don't even know what I'm talking about. And as the end, the things you are trying to do, and they are impeachable offense. It can even go to the International Court of Justice. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ingĩrĩtie guoya thutha wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA gũte uge mũnene ũrĩa warĩ na kĩo na hau gabere. Tumeketi na viongozi wengi na tumekubaliana lazima tusikizane na tuketi chini tutoe mtu mmoja akuwe flag bearer ya kupambana na Kasongo. Huyu Kasongo tunamjua, akinisikia halali. Handũ-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thutha wa thirikari kũgũmĩrwo nĩ mathirĩ maingĩ ma nanja wa bũrũri na nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ĩrikĩte gĩkabũ-inĩ kĩa mũthithũ wa aruti a wĩra gũtahia mbeca cia gwaka mabarabara, na nĩ ikinya ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya bũrũri ũrĩa ningĩ nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte nĩ ũgwati makĩria kuona a Kenya matiũririe mawoni mao, na ningĩ aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ matiũĩ kana nĩ makona mbeca ciao cia ritaya ona marĩkia kũhurũka wĩra. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩari arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti gũkũ bũrũri-inĩ Ndĩndĩ Nyoro nĩ aronanirie kũrarakwo nĩ gĩkĩro kĩrĩa bũrũri wa Kenya ũrikĩte ngombo-inĩ, akiuga bũrũri ũrorete kũrika ihoro-inĩ ũtakahota kwĩruta wona thirikari yathiĩ na mbere na gũkomba. Nĩ mĩario aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo maugĩte bũrũri ũrĩ hatĩka-inĩ na matongoretio nĩ wakiri Shadrack Wambui wa Sheria Mtaani maugĩte kũgĩe na njĩra njagĩrĩru cia gũkomba na mbeca iria ciakombwo
igaikio kabirũ nĩguo gũtigĩrĩra itirahorokera mĩhuko-inĩ ya tũrĩa nĩme. Barabara ĩyo tũrathiĩ nayo ti barabara njega tondũ tũtũrĩte tũgĩkomba mbeca na mbeca ici tũrakomba tũtirona kĩrĩa kĩraruta wĩra ũrĩa mbeca ici ciraruta na nĩ kuga atĩrĩrĩ we naniĩ ta Mũkenya ta Wanjikũ harĩa mũikarĩte mbeca ici ciothe marakomba no ithuĩ bado tukaheo mũrigo ũcio wa kũrĩha mbeca koguo nĩ tũrabatara atĩrĩrĩ mbeca cia kombo tukamenya mbeca ici cia kombo cia kĩ hau nĩ ndĩrona tũrorete irima iriku biũ gĩtũmi angĩkorwo nĩ arerutĩra we mwenyewe tondũ nĩ mũtongoria akerutĩra we mwenyewe agathiĩ gũkomba na ugĩte mbeca wendaga yani aingĩra gĩtĩ-inĩ ndegũkomba mbia tũgũkorwo twĩ nacio no he handũ araugire rigatĩrĩrĩ thirikari nĩ irakomba excess I think gwĩcia thirikari no rĩa kombete ona rĩa mũico nĩ tũkwendio tondũ nĩ kombete makĩria na nĩ ĩgĩkomba atĩa with parliament koguo thirikari nĩ ta mũndũ enyitĩire thirikari-inĩ yake hoka nĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa NSSF harĩ gũtangĩkĩra maũndũ ma ũthii wa na mbere. Aikari aya nĩ marutĩte mawoni ngũrani, amwe makĩregana na ndeto ĩno, gũkũ angĩ makĩnyita ikinya rĩrĩ mbaru. Ũguo nĩ kuonanga tũrananga mbeca tondũ rĩrĩa we ũgakũra kana niĩ ngakũra kana mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũkũrũ tondũ twĩna akũrũ aingĩ kona gũkũ Kajiado no twĩna akũrũ aingĩ mũno arĩa tũtũraga tũgĩteithia andũ acio mabatara mbeca icio matigũkorwo na kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndĩrarora mũndũ ũrĩa ũrathi pension na mĩaka kuma 55 gũthiĩ na koguo mũndũ ũcio arathiĩ gwake kana kũrĩa arathiĩ kũhurũka arathiĩ mũkũrũ na warora andũ aingĩ a mĩaka ta ĩyo mũndũ nĩ akoĩ na mũrimũ wa cukari akona mũrimũ ũramũgia pia mũndũ ũcio athiĩ mũciĩ yahota gũkorwo hena arĩa mateithagio nĩ NSSF no irona bata wacio angĩkorwo nĩ gũkũhotekana mbeca icio no cioyo cirute wĩra ũrateithia maũndũ ma mwananchi wa kawaida. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Athomi kuma itũri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na nginyagia mabũrũri-inĩ ma nanja no mathiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa njorua ya wandĩki wa mabuku Profesa Ngugi wa Thiong'o ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira. Profesa Ngugi wa Thiong'o nĩ arahĩtwo ta mũndũ ũrĩa arutĩire mũtũrĩre-inĩ wake gũkũria wandĩki wa ngerekano gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ategũtebebio nĩ maũndũ ma kĩrĩu marĩa mathiĩte na mbere na gũcenjia. Mwandĩki tu Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Profesa Ngugi wa Thiong'o na ũrĩa rĩtwa rĩake rĩu rĩcanĩtwo na ndemwa nene mabuku-inĩ ma kĩririkano gĩa thiomi oro ũndũ ũmwe na kĩrĩra kĩa Afrika arakũrĩkanĩte kuma na ũhĩgĩrĩru wake wa kwandĩka mabuku hamwe na mathako ma ngerekano ĩndĩ ona mũrũgamo wake wĩgiĩ muonere wa maũndũ ũrĩa ũtarenyenyagio nĩ ũndũ oro wothe makĩria harĩ kũhĩmbĩria thiomi makĩria rũthiomi rwa Gĩkũyũ. So my name is Ngugi, but if you ask which Ngugi, because there are many Ngugis, then it's Ngugi wa Thiong'o, son of Thiong'o. So Thiong'o is my father's name. Andĩki a mabuku na athomi a thiomi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ magĩtarĩria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ njamba ĩno. Profesa Kithaka Wamberia nĩ mũrutani university-inĩ wa Nairobi oro ũndũ ũmwe na mũthomi wa rũthiomi rwa Gĩthweri akiuga itemi rĩa Ngugi rĩgũtũra rĩririkanagwo. Kwa hakika tumepoteza mtu ambaye kutoka tu wa Kenya au Afrika Mashariki au hata Afrika, lakini katika ulimwengu mzima, hasa ulimwengu wa fasihi. Alituchorea picha ya mambo muhimu katika nchi hii, tukianza na mambo kabla ya wakati wa kupigania uhuru, vitabu vyake, na kisha akatuonyesha usaliti mkubwa baada ya uhuru. Profesa Kithaka agĩtarĩria ona ũrĩa wĩra wa Ngugi wamũheaga mwĩhoko harĩ wandĩki na gĩthomo gĩake. Mawazo ya Ngugi kuhusu utamaduni na lugha ni mawazo ambayo yana mashiko, ni mawazo ambayo yana uzito, ni mawazo ambayo yanahitaji kutiliwa maanani na Wakenya na Waafrika ili kuikomboa akili. Maanake yeye akizungumza juu ya ukombozi wa kiakili ambao ni muhimu sana, maanake ikiwa mtu ana utumwa wa kiakili hawezi kuwa huru kwa kiwango cha kujiletea manufaa katika mambo mengi. Kũringana na mwandĩki wa mabuku na mũmemerekia wa ihinda iraya Tony Mochama akiuga Ngugi nĩ atemire itemi inene harĩ we kũhĩmbĩria ũmemerekia na wandĩki wa mabuku akĩgweta mũtigaire ta mũndũ ũrekũranĩire wandĩki-inĩ wake. Ngugi amekuwa kama standard cause wake, ni ule
mtu, hata kama mtu ajue ni Kenyan writer, among a certain class ya waandishi wa academics, hizo vitabu zake ndio wanatumia sometimes in course studies, ndio alijulikana sana among hata academic circles lakini of course inafaa hata si tujithibitishe, lakini our current literature tuko quarter way to a new century we need to get more Kenyan literature. Mutigaire Profesa Ngugi wa Thiong'o atigite na thutha utonga munene na uria uhithitwo mabuku-ini na maria anandika na uria ugutura uririkanagwo mabuku make makigurio. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Ana mutigaire Profesa Ngugi wa Thiong'o egutura ririkanagwo guku bururi-ini ta mwandiki wa mabuku uria wahuthirire kiheo giake gukomithia utongoria moru thutha wa bururi ukwigwatira wiyathi. Mabuku-ini make Profesa Ngugi wa Thiong'o akoretwo agikomithia utongoria wa kuhinyiriria muingi okuma hindi ya thirikari ya President wa mbere Mzee Jomo Kenyatta na thutha ucio hindi ya thirikari ya Daniel Moi mbere ya gucoka gwitharira mabururi-ini ma nanja gwetha mwigitio. Jathani Kamau ni aramurika ndeto iyo. Muthomi na mwandiki Profesa Ngugi wa Thiong'o wacokire guku bururi-ini mwaka wa 1964 thutha wa kurikia mathomo make bururi-ini wa Ngeretha kuria acokire kwandika ibuku ria Weep Not My Child na gutuika Mukenya wa mbere kwandika ibuku na ruthiomi rwa Githungu. Thutha ucio ni acokire akihimbiria wandiki wa mabuku na ruthiomi rwa Gikuyu na gucabithia ibuku ria Shaitani Mutharabai-ini. Ni acokire agicabithia mabuku ta Decolonizing the Mind na Ngahi Ka Deda. Profesa Kitheka Wamberia ni mwandiki wa mabuku na murutani wa University ya Nairobi, mena Profesa Githure Naituri murutani wa maundu megie utongoria. Na ukiangalia wale wahusika katika kazi za Ngugi wa Thiong'o, utaona wahusika ambao kwa mfano ni wasaliti, wahusika ambao wanalemaza maendeleo, wahusika ambao manake ni baraka na kadhalika. Kwa utawala wa Mbothi Kenyatta 1 na Rais Moi, Ngugi alikuwa ile mtu wangemuona kama ni mtu very dangerous. Kwa maandishi yake alikuwa anataka kuliberate, alikuwa anatafuta freedom, si freedom peke yake ya flag kama vile tulipata. Profesa Kitheka na Profesa Gitire marauga Profesa Ngugi ahothirie hinya wa karamu kuruta mahitia ma thirikari ya Kanu thutha bururi wa Kenya kuoya wiyathi kuma kwi muthungu. Profesa Ngugi alikuwa anataka liberation of the mind, kwa sababu wazungu walikuja hapa wakatugeuza ili tukakosa ile inaitwa kujipenda, tukajiona ni watu wa chini sana. Kuna wahusika wengine ambao angependa tuwatumie kama jielelezo, tuwatumie kama mifano, kama manake watu ambao wanaelewa jamii na ambao tukifuata matendo yao wanaweza kutusaidia kujikwamua kutoka hii hali ambayo tulikuwa nayo, hali kwanza hali ya kikoloni na kisha hali ya ukoloni mambo leo. No mweri wa 11 mwaka wa 1977 ni anyitirwo na kigirio kuonania ibuku ria kenda muthako wa ibuku ria keri ya Ngahi Ka Deda. Na thutha Mzee Jomo Kenyatta gukua na Moi akioya matamu ma wathani, wa Thiong'o no athire na mbere na gukirira thirikari na kuria acokire kurira ruraya ni undu wa ugitiri wake. Sisi we exiled our best, we killed our best. Huko Asia hawakuwa, waliwapatia mamlaka ili wasaidie wananchi. Ndio naona Korea ilienda, Malaysia ilienda, Singapore ilienda, sisi bado tuko chini. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe. Jeff Muga wa Waithira. Mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo maingĩre ũrĩmi-inĩ nĩguo makahota kuona ũboco wao wa oro mũthenya ithenya-inĩ rĩa gũtũũra macakayaga wagi wa mawĩra. Nĩ rĩtana rĩikirio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũkũngũĩra mũthĩ wa waru thĩinĩ wa thĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru, na kĩrĩa gĩgwĩkinyĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi ta ũrĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Muthenya wa mbere wa kigomano giki gĩa thikũ igĩrĩ harĩa arĩmi magĩte na mweke wa gũthomithio ciĩgiĩ waru, mbeũ njĩthĩ mathingatĩtwo kũingĩrĩra ũrĩmi. Mwarĩ wa President Charin Ruto agĩtongoria rĩtana rĩrĩ. So for young people who
are here and are interested in the potato value chain, make sure you're doing it for the right reasons. Because when things are dark, when things are not going your way, vitu ikiharibikana, you know I'm doing this because I love it. Kuringana na nyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya ũrĩmi, mbeũ njĩthĩ nĩ mabatie gũteithio na kwamũkĩra mathomo ma ũrĩmi nĩguo arĩa marĩ na ũhoti wa kũrĩma makarika ũrĩmi-inĩ handũ ha gweterera kuandĩkwo mawĩra. Kama kaunti ya Nakuru tumeweza kuendelea kufanya ile farmer training ama kufunza wakulima wetu kuhusu namna na vile wanaweza jipatia zile certified seeds kwa kupitia mashirika ambayo wamekuwa license kupatia wakulima zile certified seeds. Andũ aya nini he ũrĩa makoretwo makĩenda kũnyitwo hakuhĩ nĩ ũhoro-inĩ wa ũrĩmi nĩguo moke hakuhĩ na ũrĩmi ũyũ. Na ũrĩmi ndũmaanishaga atĩ gũthiĩ kũrĩma na icembe. No ũkorwo wĩ ũrĩmi-inĩ no ũkorwo ũraruta wĩra ũngĩ ũrĩa ũtarabatara kũnyita icembe na kũrĩma. Tuge ta gũthiĩ kũhũra mĩgũnda ndawa, kũnyitĩra ũhoro wa gũtransport indo icio kuma mĩgũnda-inĩ gũtwara thoko, gũcoka gwĩka ũhoro wa value addition ta rĩngĩ gũthondeka chips. Nao arĩa mohĩgĩrĩire ũrĩmi makĩũria aruna ao kwaga gũikara mataũni-inĩ matarĩ na mawĩra nĩ maingĩrĩre ũrĩmi angĩkorwo mũndũ arĩ na ũhoti. Nĩtũngĩenda kwĩra mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ mekũnja mahĩmbĩrio ũhoro wa ũrĩmi o ta ũrĩa ithuĩ twĩ gũkũ, gũthomithania ũhoro wa ũrĩmi na kwĩrwo more about farming, na thirikari itũ nĩngũmwĩhoya mũtũteithie ũhoro-inĩ wa ũrĩmi. Na at least siku ya leo tumeweza kujifunza mengi kama youth na tumeanza kujifunza umuhimu wa ukulima, but kenye ningeweza encourage youth wenzangu ni tuweze kustick kwa ukulima. Hata kama uko na kashamba kadogo, hiyo nusu eka unaweza anzia kutoka hapo na baadaye ukute ukilima mashamba makubwa. Nĩ kĩgomano gĩkinyanĩirio mũthenya ũmwe tu mbere ya mũthenya wa gũkũngũĩra ũrĩmi wa waru thĩinĩ wa thĩ, handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũtirĩ mũthenya gũtaraiywo ng'ombe, tũkoria atĩrĩrĩ nũyũ wĩna wĩra ũyũ wa kũiyaga ng'ombe. Okuo rĩngĩ mũikari wa Nyandarua woragia nĩ rĩu Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua. Na ithuĩ tũtũrĩte na waru, tũtũrĩmaga waru njega, tũkwenda tũtarĩrio wega na njĩra ĩgwete. Ndawa ĩyo ĩrerwo ĩhũrĩtwo waru na andũ memenyerere nĩ kũmoragari. Ũcio ũrekĩte ũtabiti arekĩte mũgũnda kwao. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni ya Engineer kũrĩa Kĩnangobu nĩ kũrigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God. Kaĩ kwagĩire rwa nyambo rũkũti marĩta andũ aingĩ na niĩ ndĩ mũira. Wĩyumĩrie ũnyitanĩre na andĩki aitũ a mohoro Fidelis Wang'ang'a, Jeff Mugawaithira na Simon Gure makĩaranĩria na atongoria athure, mobitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 30 mweri ũyũ tũrĩ wa gatano nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida nĩ tarĩ mbunge yao menayo thĩinĩ wa gũkũ macinani. Inooro FM nĩma ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ ĩramenyithia ene broti na mĩgũnda arĩa matamĩrĩhĩire kũringana na gatiba ya bũrũri Act 2024 rĩu nĩ mahetwo waiva ya gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa maciaro kana faini na thirĩ ũrĩa mũndũ enaguo. Marĩhi maku nĩ marateithĩrĩria thirikari ya kaunti ya Kiambu harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta waki wa thukuru 312 cia ECD iria ndĩku, thibitarĩ 6 cia gĩkĩro kĩa level 4, thibitarĩ 26 cia level 3, kũgũra ndawa, macini cia thibitarĩ, matawa ma barabara ma sola,
na waki wa mabarabara na indo cia urimi. Niguo uri cerera wabici ya Kanjuri hakuhi nawe kuria mugunda kana buroti yaku iri wina maratathi ma kuonania mugunda kana buroti ni yaku oro hamwe na rithiti ya marihi maku ma muthia. Niguo heo wiva no muhaka mwena mugunda kana buroti akorwo arikitie kuriha thiri uria enaguo ihinda riria rianitwo ria wiva ria Mei tariki 31 mwaka uyu. Marihi ni kugerera akaunti ya bengi ya akaunti ya Cooperative ruhonge rwa Kiambu. Akaunti namba ni 011 037 154 35001. Rimwe muturire ni uthiaga mugaru na matanya maitu na ti mahetia gukorwo te kuigwa wega rimwe. Ni wega kumenya dalili ciothe cia murimu wa meciria niguo kahota gwetha uteithio riria thina ucio wa kugumira. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Nitugwiciragia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu utongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni iramenyithia ene buroti na migunda aria matamirihire kuringana na katiba ya bururi Act 2024. Ija cia kungai gekuza muthamaki yuria baba wekete mawiko makugegania igongona riria kuruta ciothe nĩ kũnyenda nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno Iria muthira wokire ndiraithire moyo ukiutwa matigari nigetha kuocithagie irikuoca rucini kakuinĩra kwĩ mĩaraho ona riũa rĩthũa ona ũtukũ watumana mono nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga Theru irikuoca ngenete yuria baba unagite parathi cia mukwaitu irima riria marenjire nĩũratũmire ndĩrĩone noragũrĩria ngoro ĩno njĩra ĩrĩa yonokero nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga irikuoca njonore arĩa makunyararĩte ona korwo matũragio ũhoti na hinya waku baba ũkĩmahua no kũhuka makĩhuka mũmbũro tũrĩa mũkũ ũmbũragwo nĩ rũhuo nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra
tigane maya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Gayuke nyumbani woe kuria katura ni woe wega thino ihiriongo ati tigane mahaya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Tigane mahaya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Ndirarĩwa kũninwo nĩ gũcikwa Ciaro nĩ maitwo kĩndwara kanitha-inĩ ngigĩrĩrwo moko njeheranio na ũgwati. Tigane mahoya ma maitũ na thaa ciaku ikĩrĩ kaburi gĩaku irendio mũnini. Tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Tigane wega Ngai wakwa ndagimaranga ngĩmenya wega na ũru ngĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ. Tigane mataro ma maitũ na mũhunjia ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ. Tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Thengiũ Ngai tigane mangĩrarĩa kũnina. Tigane mahoya mandoria manyendete menya nĩwaheire kĩheo kĩa ũini nacio thũ ciakwa ikĩona njateno gĩcaina. Matikomaga magĩciria rĩkĩhuka mararaga magĩthiĩ na tukũmanine. Tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Ũine kĩongo tũra njugaga tigane we na thaa ciaku Ngai. Tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Tigane mahoya mandoria manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩwa kũninwo. Ceceni hakuhĩ nawe.
Naona Gordon nini athurire nyimbo guku. Gordon ndona nĩ mũndũ ũkĩte wega. Mũndũ ũrikĩte ndini-inĩ tondũ nĩ wakĩona selection yake nĩ njega mũno. Yes. Rĩu ndũĩ ndarĩ aratukana mũno na thĩ. Ino mwĩthĩ. Rĩu ũkĩra Kamau gaka ng'ethia thake. Ngĩthaka no Kamau. Kiuga ndangĩgũrwo auga atĩrĩ. Nĩkĩra bas rĩu gavana nĩ akinya erega ngakora mũtĩ mũigũ akũigĩte kũndũ gũtarĩ na warakania mũhũrĩra mũnene nĩkĩ gũtũma ũige ngari kũndũ gũkũhana ta kwĩna ciũria ngĩmwĩra mĩtĩ mĩigũ gĩtaga kũigwo rungu rwa mĩtĩ ĩ mũtĩ mũigũ mũtĩ mũigũ ĩno karibu sana ũrĩ ho. Asante sana jamba ya wĩra niĩ ndĩ oho ndĩ na ũũ tũtiĩrĩgaine ũmande na ndagĩkena kuona Ngai no akũmenyereire o wega na agĩtũgomithania rĩngĩ ũmũthĩ nĩ ũndũ mwega. Yes niĩ naniĩ ndirĩ na kaũru nĩ tũkiuma gũkũ na ndagĩtarĩ Jane Wakahe. Rũciũ ndacoka ndamwĩra athekirie mũno ndamũria mandũ gĩkĩtũnyi anjĩra atĩrĩrĩ no mĩarĩra mĩaka igana ndamwĩra ndingĩririkana no nĩ kũririkana ta nĩ atwĩtĩte tũkĩrema twĩna njega birthday yake ya 71 years. 71 years. Rĩu akĩnjĩra thikĩrĩria October 4 nĩyo ngahũra 73. Rĩu kũnjĩra atĩ njuke nyihie hwaĩ-inĩ nĩ kũ nĩ violate. Nĩmethe mĩaka 75 atungatĩte akoretwo pediatrician actually ona njĩrire no Ngaina nĩ Ngaina rĩu waiya kuga thondekanĩte more than I think 43 years gũthondeka atumia na ti thibitarĩ o hau Nairobi Hospital. More than 40 years. Koguo ndĩmũcokeria ngatho tũkwarĩtie maũndũ maingĩ mũno ndageria kũmwĩra kakai ndangĩkũhũra anjĩra reke ngũhe ũhoro nĩ kĩbindi kĩa Wambũi kĩa ndagĩtarĩ na kĩanyu na njenga kĩmũrĩ niĩ mũtige gũthĩnia rĩu mĩaka yakwa nĩ ya gũikara na thayũ rĩu nĩ gũkũhorera mũreke horere na tũcũcũ batĩ mũtumia mũrathime mũno. Nĩ mũtumia mũrathime mũno no wega ona nĩtũkwaragia nake na hena ciũria nyingĩ mũno by the way nyonire atumia makĩũria na nĩ njũĩ nĩ agakorwo ena webinar rĩu thĩna nao nginya gũkũ mekũnjũragia ciũria matabatie kũria mũthuri we nĩ ũkũra mũno gũcokia icio imwe marakĩnjũrĩkie rĩu ena webinar mweri 20 June 2025 Friday ya kwaria ũhoro wa mathĩna ma atumia. Kĩbindi kĩu gĩũkire thutha wa kĩbindi gitũ nĩ ciũria nyonia tondũ nyonia ciũria imwe maranjũria cia thĩinĩ na ndĩkĩrĩ mũthuri kwĩna ciũria itabatie kũrio nani rĩu ndamera atĩ ndũragĩta andũ ana webinar rĩu nĩ ũkĩnjĩte ngĩkwĩra ũhoro wa kwaria maũndũ tondũ mekugaga ũhoro wa ta rĩu wa kota koiro maũndũ maingĩ nĩ yumaga na kũrĩ atumia mohaga nda marĩ o nacio na nĩ ma-encourage atĩ koguo nĩ kũbatara gũkĩhũrwo mbica yoneke ĩkũ kana ĩrĩ nja wa njogu kana ĩrĩ na thĩinĩ kana ĩrĩ haha ngurumo gũtũraga ũhoro wĩgiĩ mũtumia wothe ndabatie kuoya tu njĩra ya kũbanga ũciari tondũ nĩ araiguire nĩ abatie arĩ na na mũtaaramu na ndagĩtarĩ nĩguo atarĩrio mĩhĩrĩga yothe ũrĩa ĩrĩ na kwĩna nginya kĩndũ kĩũru mũno atumia maratũmĩra emergency pill marakora nginya nĩ maratũmĩra kĩndũ maita merĩ harĩ mweri na atwĩrire yakiritetwo tondũ wa termination mũno ya pregnancy cia rape so ndiarĩ atĩ ya kũhũthĩra atĩ
gwĩka atĩa kumaria thaa ciothe mameragia ũguo ta njũgũ karanga cukuru andũ mahũthĩraga ndawa icio emergency pills tarĩ family planning tondũ nenda kumagara onokorwo to mũthenya enda gũthiĩ gwĩkenia ndũĩ nĩ agĩkiumĩte Friday one thing to another ekore nĩ Monday egwĩka atĩa akagũgũta nyamũ na agathoroja agathiĩ na gũkũ gwa kũramba caikũ kũhoera no mene wethorojire na kwĩ ng'ano na acoka atwĩra atĩrĩrĩ na baitho tũkũhũrĩra tũkorwo tũkĩrĩa na ndagĩtarĩ Stephen Ngige harĩa arĩ rĩu ndĩreka ũguo ndaria na mandagĩtarĩ atakwamaka aingĩ tondũ na senior kanjĩra wĩ mwanake taborigana hivi we mũthuri watagĩra Dr. Irũngũ Ndirangu ni NT akoragwo harĩa Upper Medical Center ndanageria kũmũiguithia ũke tũnyihie akanjĩra thikĩrĩria mũndũ niĩ batiĩ kũribota kiriniki thaa igĩrĩ kana thaa inya na thaa kenda thaa ikũmi ngagera golf ngahurahurũka rĩu rĩ mũnene rĩu nĩkĩ rĩu gwathiĩ ũguo rĩu tũkũragia na njeho ngakwĩra rĩu rĩ rika rĩakwa ngana rĩna maũndũ maingĩ kana tũgĩthomere ũrigitani tũkĩmarigitage tondũ rĩu no nĩwamenya wambĩrĩria thaa ici ongera mĩaka 15 wambe ũhũre ĩtandatũ ya bachelor na ũhurũke ũtarĩkĩte ũcoke ũhũre ĩngĩ ya internship ũcoke ngawĩke anga ndũĩ anga master icio ndingĩhota icio tikũhenania maruta wĩra mwega mũno na nĩ tũmatĩĩte mũno rĩu rĩ tũkorwo tũkĩaria na ndagĩtarĩ Stephen Ngige no tanambĩrĩria rĩ tũtiĩkenda gũkĩaria na ũtia wĩra thirikari kũhĩtũkĩra njĩra ya MyMobi rĩu matirĩtinda magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa emergency wa kũhingĩrwo nyũmba kamwana nĩ arwarire ndũĩ na tũbeca tũki teng'era hau gakliniki-inĩ kwĩna MyMobi so long as wĩna payslip ũrabataranio ũkorwo na gĩbandĩ gĩaku kĩa wĩra kana namba ya gĩbandĩ gĩaku kĩa wĩra kana ya gĩa bũrũri wĩna mbia ũkamũkĩra ciringi 20,000 20,000 yes within 24 hours yes within 24 hours na ũkarengwo tau nona thata ici ũngĩheo thaa ici ũkarengwo mũcara ũrĩa ũngĩ ũguo ti ũyũ tigatĩ woe ũmũthĩ atĩ rũciũ ningĩ ũrengwo so nĩ mũico rĩu wa June ũkĩrĩhwo mũcara wa June nĩguo ũkarengwo nĩ ũkorwo webanga na nĩ kaũndũ kanene mũno tauga MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatarwo kũhũra *531# ningĩ ũgakĩyandĩkithia rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu nĩ kaũndũ kahũthũ mũno na ndũrabatarwo mabuku maratathi ma kũhengania atĩ ũgwĩtio tu rĩtwa rĩaku payroll number yaku kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana kĩbandĩ gĩaku kĩa bũrũri no yandĩkithie ihinda-inĩ o rĩothe tondũ ta no yandĩkithie thaa ici weekend ona mĩthenya ya thigũkũ mbeca ikaingĩra o thimũ-inĩ yaku marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie ũrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hũra njata 531 arama ya rĩeru ene rĩu rĩ atĩ rũciũ mweko rũciũ ti kũrĩa engineer taũni ya engineer kũrĩa Kĩnangobu ũtaũku matũra-inĩ tũgakorwo harĩa mũkawa-inĩ wa Skylax Annex taũni-inĩ ya engineer na nĩ tũrakũnyita ũgeni we mũthikĩrĩria witũ kũrĩa Nyandarua o kuma kona ciothe to nginya Kĩnangobu ika mũndũ wa kuma Karaũ mũndũ wa Kĩbĩbĩri mũndũ wa Njororoko mũndũ wa kũrĩa kũngĩ guothe kona ciothe cia Nyandarua ũngĩkagĩa na mweke tũgacemania harĩa mũkawa-inĩ wa Skylax Annex harĩa taũni-inĩ ya engineer mũke tũcire twĩna atongoria anyu arĩa twĩtĩte nĩgetha mũgoka mũrie ciũria na mamũcokerie na nĩgetha tũkĩmenye hihi kaunti ya Nyandarua ĩthiĩte na mbere atĩa
kana kuria utathiite na mbere nikikigiritie maundu mana makinyanire maria we ungiririria uri ta muikari wa county iyo. Okay, so kunu tugakorwo engineer rucio kuma 6 kuma thinacara cia hwaini nginya thaa 3. Okay, turiho ri rero tukorwo tukirikania na horo uyu he mundu uga ati murutani neuti othe awira neo maretikirio kuoya ngombo kuma kuri mai Mobi. So murutani, muthigari, madagitari, thirikari, andu acio nurses, all civil servants acio nio metikirite na gutire maratathi kana referrals kana pesa urabatara kiria urabatara tu no thimu yaku tu uraheo ngombo eno nginyagia ciringi ngiri onakorwo no kuheo ciringi ngiri 20 uraheo kuringana na mabataro na kira qualify kuringana payslip yaku ri hana kuringana uri hana kunu kuma ciringi ngiri 20 joka nathi na ringi no korwo na kathina karia uma nako ri tiga ciringi ngiri 20 ringi ukwenda utwara kuri school fees ringi balance uratigite kintu ta ngiri 5 ngiri 10 unaona koguo handu hagutira ugikomba one mundu akombaga hata ugetia haria no karengo mushara-ini waku na no hakire na thiri onetia uta imagine utani neaneka ihureire ngondo ninga kimweru mundu nene kuina manu muno one ndio akiona one riu ugwetio turitwa riaku payroll number ya wira kana kibande giaku kia bururi no yandikire ihinda o riothe o haria uri ta utha icia ko ringi wi ngoi urari muthenya wathi rucio uyandikire na marĩhi ma ngombo yaku ni mahuthie tondu rirenga ku mushara uri ungi umenya riu ri ndukira mushara uyu ngirona ndaga kabata kangi to kihurie no within 24 hours ugakorwo na mbia riu ningi no eterere ngiruke mweri imwe etiko anga mweri imwe ndwarihitwo yaruga mweri imwe itiga 2020 so ndukurengo mweri ucio ukarengwo July uikara mweri mugima no karengwo July mwisho nako riu koguo mai Mobi amukira mbeca cia na ihenya uranjata 5 3 1 arama ya reri ni wageithio muno ni seneta wa gukwa kuria mwena wa Rware muthuriti wa Matinga ni kugeithia muno tukwaritie ndika ni oe tuimete tetu aya kimo kenyu ni tetu matura metagwa wa mburi kana wa mathomo ni ndaiguaga tetu wa mburi kundu gwetagwo wa mugo kundu gwetagwo itandara aya gakanga nguru gwikanga njeru na nguru okay gwatiga kanga njeru no gutikira kanga nguru kuria kundu gwetagwo kirurumi ni kundu gwetagwo huho-ini thaina ngoru matura macio tugura kwa ina cukuru wetagwo wa kiriti ndio kiriti bana meigua riu matura-ini macio ri koguo ni kundu njikaraga na gukiri na andu magitwigie muno mari kuu matura-ini macio riu ri ni numagirira tu maundu na wa mbere hena initiative irathie na mbere ni tondu kuratwika miferethi iria ituraga kuo ri ni iria condemned ya asbestos na ni asbestos master mengine ikona carcinogen ni rehaga cases cia cancer uguo kwina initiative na ndaiguite tu yuri ya bili muno ni senator ni gwa keitiki no ni gwa keintake na ningi riu ngucia gwa committed budget ya kurehe miferethi ya aramio na makiria na area ngiri ikorwo ikirio niguo andu acio nao makorwo magikara wega mbete tukumite andu bata muno ndagitari gikonyo Karen professor Wangari wa Maathai no gutarire andu aingi muno maumite ku mathera no teto that is maumite teto na riu ri kugu ni riu senator wake arake tutigikorwo nake haha akenjira riu rindi na ageni amoria niki dina empowerment amoria ko wa Magana Stadium okay goko wa Magana Stadium goko
Suru ena ikundi hena ikundi gateithika na kaundu kamwe tondageria kurumiria tumaundu tutu ri ni ria ndi ona atongoria ange amatura tau ri he muthuri ngucia tuko tugita Senator Cheruiyot akuria Kirisho Osoro ntwarangagia na majority leader Osoro thina ndimuragia ati kungiukate utuke Kisii University ina utungiri 16 ciana nyingi gukira University ya Nairobi na Kenyatta National University na kare ga technical by the way do you know economy ya 16,000 kugate ni kugate kundu kuu no ciana icio no iria ni koma ona kwaga maundu mangi itondo university kina capacity ya kuhusia ndocio na macio maundu mara ndageria muno ku encourage atongo itu makoragia KUPS todo ni reka allocation ya ciana ni cigana ciroka ma university ma kuria muri koguo host muthuri ucio ni no matinga na ni kura wa Magana Stadium ni rocio ndakimaniri gikihota tondu ngakorwo ri wakawira etabarira yake muri muthenya so kuri na tongoria mutwarite ni Mwangi wa Kiunjuri Osoro na Cheruiyot na for the first time ona CS Kagwe ni agakorwo ku heriri Senator Chimera Mwinzago ucio no wako ni ndio no hako uyu mareke ngwe ari nominated na PS itu tago Ashira Alex wa toto na kirema no mubunga wa kule wa na kada timoria muno muthuri ucio ndamuri kwa horera ri hena kiharo njirire ngoka kwaria kiharo iyo tha heo mbia ni ahiru gucere guko ikirugurio kaida atari haraya ni fati uri mweta haha tondu uthaya ni toy ni kurutagwo wira na gukario ni kwaragio na actually hari atongoria the anyiriri togere mutulagio rwa na muciri niwe uhotete kugetha kuri thika tondu nake kirima aikara wabici ya mundu ni guconoka ni agutinda na tondu muthuri no ri mwari ni guconoka na kwaga ari akurokere ndarehera ni uri conoka uri muthuri di kumuhiuria ringi ndikwa itwika grupu indo ni kundu kuria andu njui muno kuteto kogo group kido 58 ni gakori giteithio 58 groups CBO groups ni gakori kime na riri tariu gukuri ni kwekaine muno na mibira tariu ma kura twathomagira imuri cio mwana hau mibira mari andu oigwa itachukweta go ngoru Kimathi ya Kimathi no me muno ya na ningi ngocia Nyeri Hill president ngocia ganeana hau koguo group mugwanja cia mibira na group jigano na cia boda boda na kwa magiteithika kuna tongoria to come together makahotha kanyum kare mena ko akagano gatagati na tongoria nende kwa horo ale program ile to nyota ile uka nyota program nda kuhete horo but that one no ningi na ali kwa kuviga koshi ci registered na koshi na kindu kaundu ka igwa tukere na kashi ya era kaundu startup there must be is the vision na iko ko ile billion 2080 o group ile ko ke o giri mirongo ta no ne to nyota ne ahedi de ure every word 70 businesses but of startup nature okoro mundu wina kinyothi giake wina undu ureka urabatara no ne gwiko evaluation wako ina certification ya NITA ni gukorwo gikwate ukihurwo boost kuna kugate ko wina kinyothi ri wina kinyothi umwe kuguo no hota kuongerera ungi umwe wina ndira emwe no ongerere emwe wina nduthi umwe no ugorere nduthi ungi no kana machine cia gucinira wina emwe na no enda kuongerera ingi ni na ni waihura nake na ndofe emwe kana 10 ongerere ingi 10 kana 5 ona but must be no ni undu evaluate ni thirikari tondu ni ruhonge gwiciria riu tigeno ngucio ndathama kuma kuri empowerment ino ni ya ikundi ya ni atongoria tu kana tugetha na arata magaikiriria kuri andu ikundi but there is I think processes cia gwikate cia guthura
tota ngumbato iciragwo merry-go round riu atongoria no magathie kuna kundu no ndakwira ni riri ni 1450 words icio no words no for nyota it will be across the country. Okay. Ino ni atongoria niguo ndauga atĩ ikundi rĩu teno ya atongoria rĩ ĩratageti ĩna ikundi ciothe cia atumia mbeũ njĩthĩ na arume bata nĩ ikundi no nyota ĩratageti mbeũ njĩthĩ small businesses na mbeũ njĩthĩ tondu ĩna rĩrĩ nĩ kĩndũ between wako guchen 18 and 29 years. Okay. Unemployed. Mateka undu mareka. Unemployed. Na kule andu aria mena disability ni nginya 35 years. Okay. Na ruhonge rumwe tikaru rwa youth ni World Bank. World Bank ya hau 28 billion. Riu niguo rakwira niguo youth kumera atiriri ona andu ni wega mambirie guthama. Euro conversation ya mbeũ njĩthĩ rĩu rĩ we no ngoroi mbeũ njĩthĩ nayo rĩ no wega nao makamenyaga maũndũ no ngĩtonya nginya website ta ya youth by the way maũndũ mamwe wonaga tũkere watara gũtonya thĩinĩ no menya thirikari nĩ ya digitize maũndũ maingĩ mũno ũbataire tu ũgũtonya thĩinĩ wa the digital platform wa content ya minister ya youth ũkarũthĩrĩrio kuona nete kũrathiĩ na bado cici handũ ha kugĩrĩria andũ rĩ tathi ũtonye kũrĩa wone nĩ maũndũ marĩkũ marathiĩ ta rĩu andũ nĩ maramenyaga tondu na by the way gakorwo riri icio mbeca ndakwira ci 50 ni June and July kuma next month. Okay. So mieri iyo iri ciko cia distribute ini kuri ikundi icio 70 kuri andu acio well it may not at gukorwo no there are processes no guko iki benefit kuko ni 70 business they know tauta kwa nta hewo ndi rucio mutige nyandaro hewo ndi imwe kuna ku tugathi ni engineer ni kuri wodi ruta wodi ni batie kururia uria atiriri kwina 70 businesses that are existing no na ciore ni hari ka procedure koria nawe ubatie ukorwo we mataratara na kiwa igwite gukitwo kuna digital hubs ginya kuria matura-ini ati no hota gutonya no kaihuri tumaundu twagiriire good conduct nona oro igi gukoe mundu ina uigirereke koguo ri kuno kaundu hihi tubatie ukigwetera andu kaundu kega muno riu maundu ta macio tuikara tukimenyaga oro uguo twagitonya thini wa ng'enda ri ni ugukioga riu niguo turi na ndagitari Stephen Ngigiri ngaturikiria kuga atiriri na niguo wakiona riu ri no kore ngiwe na kabiashara by the way ukorwo atiriri taruta kumugathire ni na ciringi ngiri 20 no ugure ngonia ya waru uthondeke chivithi uthondeke kiria chips ni kana ona ciara na tukefe uthime na tumikefe wedie ciringi ngiri 20 uguo wi mwandiki wa wira ri ino ni side hustle nitugo ukagura gikoni wekira ukoina kari wekira buti ukona kio guku wekira tumikefe tau kwihiriri Benjamin mwana wiki arodageria bicuri endagia bicuri organic na yari organic gari yake yanunga bicuri tumera ikaroma kega muno by the way ndio jiga atiriri na mbeca ngaitirie matu tutu mama mundu witagwo Benjamin ni ageretie miegari urira ni athiite thabari cia Kirinyaga ndamukoraga haria na kahuku akirandura mathi kuri mariaga na matira ora ngwicie kwira andu batare maria riu rumo no mari mautire muthuri ucio tigeo so no riu ngukura riu mai mobile riu no kioe ona ciringi cio kiri 20 na wabika biashara nduwe wina riri kugu gutumira mushara ta security riu oe ciringi kiri 20 naguo na nona riu wina kaundu kangi na ringi no urihage ugatigo ka profit kana ona ni ugeka atiri ugatukania kwa muhiano ringi urendaga riri kabiashara ka ciringi 100 no riri wina unyihu wa kibao nduwithie thini wa kaihuriria icio kibao na riu ni kaundu kahuthu muno uraheo ngombo yo na ciringi 20 ndukuriha mweri ukariha mweri uri ungi bata ni ukorwo murutu wa thirikari either AP kana civil othe na ukwiyandikithia tu kuhituka my mobi civil servant emergency loan ukabatara kuhura *531# ningi ukiyandikithia rungu rwa ndagika oro imwe tu
Ugwitio tu ritwa riaku, payroll number kana namba yaku ya wira-ini ya kibande giaku kia bururi. Okay. No yandikithie ihinda o riothe utuku. Weekend o mahinda oro mothe. Taru kwa muhiano ri. Mundu ungienda ringi ugathie kumuona kuria Nyandarua na ndauma Nairori no atonye ithatu tonye yandikithie within kiroka gukiari akoe na merigo na karego muri ucio ungi so twakiuga my mobi amukira mbeca ciara ciana ihenya ora star 531 hash na tutakusort riu ke tukorwo tukinyitana na ndagitari Gordon yaku ha ni wikate riu hauri riu tukiuria ri na by the way ni ceceni ya Inoro no no gwetire ritwa riaku aya ri turegweta riu ni jego twariga no kwigweta aya ndamwira ni mbuthi ni tukaa twambitie mbuthi ri ibaithe urarega kuira ringi niki ni riri ni ngoretwo nyihanyihirwo na maciringi riu wini ni bataraga kiria kagena riu ngwicira tondu no ndagikora responsibility ni iraingĩha muno ndutonye kiria ndutonye my mobi riu ni ndeke wa thirikari ni wa thirikari riu ndingĩqualify ria megwĩkĩra cia kiria ri cia private ri ni ngũingĩra hau iyo ni audio ngima by the way my mobi kau ni aina audio ngima kuri studio na ni oi kuri kwa Nixon na ta rucio kerora by the rucio tugakorwo tukiaria uhoro wigie riri artificial intelligence na kuratuika ni ari adapters of artificial intelligence ningendo thikiriria tondu ni thondeka kanyamu ni ngona interest muno na hahithitie bunge ya Tanzania marathondeka maundu maracokanĩria na tũnyamũ tũrathondekwo nĩ ciana twa artificial intelligence oge mecirĩgie nĩ ya Kenya mararia nao ũgĩ ũcio nĩ wa bata mũno reke ngwĩre no rĩu rĩ actually artificial intelligence rĩ ta ũrona we ũgĩ ũcio wothe ũkoretwo naguo rĩ ukubatara tu gutumira AI as enabler guthondekere king'otore maundu nithuka tugutara maundu mahuthu muno na gutuga atiriri ini technology yokari iteithagia andu aria twitaga early adapters mundu uretikira kuhimbiria mogaruku macio moka na ihe macio no tugakorwo riu macio no tuge ndira kama gwatiriri namenya akagera twarangagia rimwe ndakora kinywa gacai hindi na nakigithijia riria raini emoraga ati kingwira mundu gitu tora ukahurwo muno nyahunyo ni araika mwathani one ni kuhiaga andu matuhu koja Gaburi ebe Gabrieli na hana muraika ra Gabrieli muraika ta Gabrieli ndaiguithike tari we uhuraga andu iboko ebe no athie kwa Ngai ndika no athie kwa Ngai nduthiaga oro uguo uthia gwate ati no nginya abetukire kuri Jesu no gwitikiria guthie kwa baba o abe ukevetting kana uthia gati ati no nginya kwa vetting na kira waku niguo ko uri mutu wako andu amakoma ithia kwa ngoma matiganaga Ngai aca igwe mageragira njira ina marima muno na kiria amekuru makihingagwo kuho riu ri eka dai haha etagwo Josephat Macharia na Jen Modoni no praise and worship group ituwe yoka huko tubetu kiria tukicokera kahinda tare haraya Samueli wa Erikana wa mutuma kwa Jesi witanereria maguta mauthamaki areheirwo nyanake nene sina hinya no athie guturumithia ruhia othe okimarega kamwana kanini katagomana tietheru
no nä nyendete rå ngä rwa kä ndå arä rä rä tagwo Ibrahimu nä å rå Ibrahimu nä å rå Rogers Fat Macharia wa Ibrahimu nä gå ciarwo kana ndabitwaria na rä rä na Dr. Stephen Ngige ndagĩtarĩ Stephen Ngige wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno ndĩtwa ihũra. Ũrĩ oho mũndũ witũ? Ndĩ oho mũndũ witũ thiĩ na ũru no tũrathondeka andũ gũkũ Metumi Murang'a County. Na nĩtũkenagĩra thirikari itũ nĩ gwĩkĩrĩra kĩo ũhoro wa health. Tau nĩ tũrareheirwo macini njerũ nĩ His Excellency ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata cia respirators. Na ingĩ ciĩtagwo nebulizers na pulse oximeter nĩ ũndũ wa kwĩharĩria ihinda ta rĩrĩ kwĩna heho. Mwanake nĩ arutire wĩra? Gũthiĩte wega mũno. Wa mbere nyambe ngũcokeria ngatho nĩ atĩ riboti nĩ nginyĩire. Thank you. Nĩ ĩrakinyire na nĩ ũhoro mũnene. Na tũgagĩkena tondũ ĩkiumĩte o Murang'a nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngwĩciria arĩaga mahuti ma mwaro. Ni gũkũ nĩ twĩkĩrĩire mũno ũrĩmi nginya wa mahiũ. Nĩgetha andũ marĩ indo cia ũndũire handũ wa gwĩtagia mbũri kũraihu kana ng'ombe. Hau nĩ hega. Rĩu na twĩna mwanake wĩtagwo Mũnga nĩ njũĩ nĩ wamũkorire. Geithĩka mũno ndagĩtarĩ. Nĩ ndageithĩka mũno Mũnga. Na nĩ ngenagĩra tũrwĩmbo twaku. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Twamwĩra no nginya acoke studio na akorwo kwĩna thiaga wĩho agĩtwĩre. Kĩro kĩrĩ marume nĩ kĩgario. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ njũĩ tũtinahota gũkorwo tũkĩhota gũgwĩta tũkorwo twĩ rĩera-inĩ no nĩ njũĩ no tũgũkĩario na wĩ kũu. Na kwĩna homa njũru mũno na kwĩna andũ marecirĩria ta nĩ flu ĩhana atĩa kana nĩ covid ĩkuo. Nĩkĩ gĩkĩrathiĩ na mbere tondũ gwatuĩka andũ mararwara homa ĩkanina kiumia na kĩngĩ kiumia kĩngĩ na kĩngĩ makagĩa na mathĩna ma gĩthũri, gwathimũka, gũita kĩmira, kũrĩra maitho. Na wathiĩ gũkũ mĩkawa-inĩ ona arĩa matwendagĩria ũgakora nĩ marekĩra mask. So hihi twambĩrĩrie gwĩkĩra mask rĩngĩ tũgwĩka atĩa? Are there cases hihi cia covid njoku ka tu ĩno no homa ndagĩtarĩ? Mũno homa ĩrĩa tũrona nĩ ĩno ĩrehagwo nĩ influenza tũmĩtaga seasonal. Na homa ya pneumonia ya covid onayo nĩ tuonaga kesi no ti nyingĩ. Na nĩ tũrarora mũno virusi icio tondũ kwĩ homa ya kawaida ĩrĩa ĩrehagwo nĩ virus twĩtaga respiratory syncytial viruses. Na nĩ kũrĩ homa ya covid na nĩ kũrĩ ĩyo rĩu twagweta influenza na ĩngĩ ĩkoretwo mũno ĩgĩthĩnia andũ Rũraya ĩtagwo human metapneumovirus. Na bacteria nĩ cikoretwo kuo onacio cirarehe community acquired pneumonia. Streptococcal pneumonia na ĩrehaga mũno homa ya jamii kana ya community. Nĩ affectaga andũ aya akũrũ na ciana mũno, ĩkarehe pneumonia ĩrĩa ya kũhuhia, ũkona mũndũ nĩ aremirwo nĩ kũhuhia, ũkona mũndũ ũcio arahihia haraka, ũkona nĩ arathigina, nĩ arakorora, ena ũrugarĩ mwĩrĩ na mbaru kũhondera akorwo nĩ mwana, na tũngĩmũthima oxygen levels tũgakora ci thĩ, tũmĩtaga oxygen saturation, nĩkĩo tũrareheirwo nyamũ icio ciĩtagwo pulse oximeter. Nĩ kũrĩ homa ĩnyitaga andũ aya manyuaga thigara mũno na andũ mendete gũikara kũndũ kwĩna ndogo kana makagia mwaki wa ngũ. Nayo mũno yũkaga bacteria ciĩtagwo Haemophilus influenza. Ciana nĩ ciendete gũtubĩra mũno kũngĩanjia kũhehana kure mbura kũrĩa rũĩ-inĩ. Na nĩ kũrĩ type ya pneumonia mangĩrwara ĩtagwo Legionnaires pneumophila. Na andũ aya makorwo immunity ĩthiĩte thĩ
hihi nĩ ũndũ wa acquired immune deficiency syndrome, hihi nĩ ũndũ wa HIV, kana hihi nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya cancer, kana mĩrimũ ya ngoro, kana mĩrimũ ya asthmatic, kana mĩrimũ ya cukari, lifestyle diseases, nĩ magĩaga kĩndũ twĩtaga atypical pneumonia. Atypical pneumonia ya most common nĩ ĩrehagwo nĩ protozoa ciĩtagwo pneumocystis jirovecii pneumonia. Na nĩ kũrĩ fungal pneumonia ĩgakoci nyamũ twĩtaga aspergillosis. Andũ arĩa maikaraga mũno thibitarĩ nĩ ũndũ wa hihi kũrwara stroke kana gũtinda makomete tondũ mũndũ nĩ aroinĩkire kũgũrũ rĩngĩ gwacurio, nĩ marwaraga hydrostatic pneumonia. Na wanyua njohi, arĩa hihi mangĩnyua njohi moirĩrwo nĩ mbura kana makore kũndũ kwĩ maria magwe, no maĩ macio no matonye mũmero magĩe na kĩndũ gĩtagwo aspiration pneumonia. Koguo mĩrimũ ĩyo ĩkĩrĩ kuo na nĩ mĩingĩ, na nĩkĩo tũrakĩra andũ aitũ nĩ wega gwĩkĩra mask, nĩ wega gũsanitize kana kwĩyoga, gwĩthamba moko na maĩ matheru na thabuni, na no wega social distance. Ti wega mũndũ ũraita kĩmira gũtinda akĩnyita maniũrũ akĩgeithagia andũ, tondũ nĩ kũrĩ andũ mehũthĩra ĩyo na andũ matikuaga ngacibũ rĩu. Nĩ wega mũndũ agĩkorwo na gacibũ gake nĩgetha kĩmira gĩatua gũite kũndũ kwĩna heho akehura wega na ngacibũ atanamba kũgeithia andũ. Na ona ngeithi citarĩ cia kũnyitirĩra mũkĩgeithania na moko no njega. Andũ aitũ mamenyere kaũndũ kau getagwo new normal. Tutige kũrakara tondũ matirageithio na guoko. Kĩhoma gĩkĩ rĩ, ndagĩtarĩ rĩ, mũrĩ ta arigitani nĩ kĩrarigitwo kana no nginya gĩthiĩ cycle ĩrĩa gĩbatiĩ gũthiĩ nĩgetha kĩmacue gĩthire, kana kwĩna ndawa cia gũkĩrigita nĩguo ĩtige gwĩtherema mũno? Nĩ wega mũndũ atige gwĩthondeka oke thibitarĩ arorwo nĩ ndagĩtarĩ, tondũ nĩ ndĩretha wega ĩgĩkorwo nĩ viral pneumonia tũmĩheaga supportive care. Na no wega andũ kũheo njanjo ya virus ĩno ĩtagwo influenza, ĩrĩa common ya andũ nĩ type B, na ciana mũno nĩ ithecagwo njanjo ya influenza. Alafu nĩ kũrĩ no pneumonia ndagweta community acquired pneumonia, nĩ vaccine ĩtagwo pneumococcal vaccine, na ĩheagwo ciana na vulnerable groups. Vulnerable groups nĩ andũ tacio ndagweta cukari, high blood pressure, andũ maraheo cytotoxic drugs, andũ mena mĩrimũ ya ngoro, mũndũ rĩngĩ ũrutĩtwo spleen, mũndũ wĩna sickle cell disease, acio othe nĩ tũkĩmaheaga nĩ ũndũ wa kũmagitĩra kũrwara mĩrimũ ĩyo. Ũguo nĩ wega mũndũ kwĩgitĩra. Ningĩ wajia kuona dalili cia gũkorora na kũigua fever na homa, nĩ wega ũke thibitarĩ, tondũ nĩguo tũkũhota gũtofautisha kana nĩ bacteria kana nĩ virus kana nĩ mixed. Ũguo homa nĩ mĩthemba, nĩ kũrĩ viral na nĩ kũrĩ homa viral na nĩ kũrĩ bacteria. Ĩyo ndagweta viruses icio, ndagweta influenza viruses, covid viruses, human metapneumoviruses, na ingĩ twĩtaga respiratory syncytial viruses. Na nĩ kũrĩ na bacteria ĩno ndagweta group B streptococcal pneumonia, ĩno ĩrehaga community acquired pneumonia. Na nĩ kũrĩ haemophilus influenza, na nĩ kũrĩ ingĩ twĩtaga Legionnaire pneumophila. Ũguo pneumonia nĩ mĩthemba mĩingĩ na homa icio no mĩthemba mĩingĩ, na mũndũ ndangĩhota gwĩthondeka, no ũkire thibitarĩ. Tondũ twĩna indo cia gũthima na laboratory citũ nĩ werũ nĩ tũcokagĩria thirikari itũ ngatho nĩ gũci expert. Tũkũhota kũmenya okorwo mũndũ ena atypical pneumonia, no tũkũmenya okorwo ena nyamũ icio tũgeta pneumocystis jirovecii pneumonia. Na kũrĩ ona kĩhoma kĩngĩ ndagĩtarĩ kĩroka beside mũndũ gũkorwo ena homa agacoka akarwara ngaĩ. Thĩna ũcio ũnyitanagĩra ha? Initial stages cia homa rĩ, yanyita gũkũ mucous membrane, hau nĩ harĩ thigari cia mbere cia kũgiria homa ĩyo ĩtonye. Nĩgetha antigen ĩno ndĩgatonye, kwĩ nyamũ cirũaga nayo hau ciĩtagwo mucosal immunity. Tũmĩtaga IgA, immunoglobulin A, na nyamũ ingĩ twĩtaga macrophages. Icio nĩcio cihotaga thigari cia mbere cia kũnyita virus ĩyo ndĩgatonye, no ĩngĩhota kũ break through rĩ,
ĩtonye thĩinĩ wa mucus nĩ ĩtonye thĩinĩ wa thakame rĩ rĩu mwĩrĩ ũbocagwo kũ-generate nyamũ ingĩ twĩtaga humoral immunity na nĩkĩo mũndũ ũyũ ngai cikũimba tondũ nĩanjia gũ-produce nyamũ ingĩ twĩtaga B cells icio nĩ cia kũgeria kũrũa na mũrimũ ũyũ antibody icio cia kũgeria kũrũa na virus ĩyo tondũ nĩanjia gũ-circulate thĩinĩ wa thakame koguo ngai nĩ cikũimba tondũ nĩcio iproducaga nyamũ icio twĩtaga lymphocyte. Okay. Rĩu ũngĩtara andũ mabatiĩ kũrĩa diet ĩrĩkũ nĩgetha immunity ĩkĩambatĩre tondũ nona tũraingĩra mũcimu wa heho na mĩrimũ ya heho kana ya homa nĩ gũkorwo ĩ common mũno, hihi andũ mabatiĩ kũrĩa atĩa nĩgetha mahote kwĩgitĩra at least ona mũndũ anyitwo nĩ homa ndĩkae kũmũhota mũno? Nĩ tuge high calorie diet nĩyo andũ aitũ mekĩrĩire mũno ũhoro wa kũrĩa irio na ũingĩ wacio no ti tondũ nĩ balanced diet. Ũguo nĩ tũkuga ngima ĩnyihanyihio na cabaci na mĩcere no andũ mongongerere mboga mongongerere matunda gacũrũ kongongererwo karia kongongererwo nĩgetha mũndũ ũyũ na gatumbĩ nĩgetha mũndũ ũyũ mwĩrĩ wake ũhote kũ-generate nyamũ icio tũragweta antibodies na vitamini cionekaga mũno kũrĩa matunda-inĩ iria nĩ rĩrĩ indo ta irenge ũguo nĩgetha mũndũ agĩe na hinya wa kwĩgitĩra homa yoka tondũ mũndũ wa kũrĩa only energy food tondũ nĩcio tũkĩrĩa mũno ngima na cabaci na kĩ kwagĩa heho na anjia gũita kĩmira thako immunity yake is strong ona nĩ matuĩkaga anemic. Mũndũ ũkũnyua njohi mũnyui wa njohi andũ aya mahũthĩra thigara immunity yao nĩ ĩthiaga thĩ. Ũguo homa yoka mũndũ ũcio ĩkĩraga nĩ hotaga gũkĩra narua mũno kuma maniũrũ ĩgathiĩ nginya mahũri ũkona nĩ arakorora mũno na no akorwo ikorora ina thakame no kuna nĩ araheha mũno no ithũkie mahũri makorapse atuĩke nĩ agĩa na nyamũ twĩtaga spontaneous pneumothorax nĩ ũndũ wa severity ya infection ĩno na nĩo marikwayaga rĩmwe oxygen support na watuĩka no atwarirwo ICU. Koguo ti wega mũndũ kwĩrekereria na mũndũ ũyũ ũranyua thigara ona mũndũ ũraikarania nake nĩ egũkorwo nake affected nĩ ndogo ĩyo especially mwana kũngĩkorwo kwĩna mwana nyũmba na ningĩ andũ a asthmatic mahinganaga ithũri nĩ marwaraga na ihenya mũno homa ciao nĩ ithiaga narua mũno kuma maniũrũ gũtonya nginya mahũri. Ũguo nĩ wega mũndũ ũyũ nĩ mahingaraga gĩthũri nĩ kũrĩ family history ũhoro wa bronchitis ũcio nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ angĩanjia kuona akĩrwara oke na ihenya kwĩ ndagĩtarĩ ndakagerie kũnyua over the counter medication. Ta njĩra atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa effect cia COVID-19 long COVID rĩu he kĩndũ gĩtagwo long COVID ta twĩre nĩ mũramĩona tu nĩ ũkorwo wĩ prone rĩu thaa ici ũngĩgĩa kĩhoma ta gĩkĩ nĩ ũhotagwo mũno? Andũ acio marwaraga COVID umenye no category ya andũ acio ingĩkwĩra makorwo na vulnerable lifestyle diseases. Andũ acio nĩo makorwo na autoimmune diseases mĩrimũ ta ũguo tũgĩta SLE systemic lupus erythematosus nĩo makorwo na rheumatoid arthritis nĩo makoragwo na ithũri nĩ irahingana asthmatic. Andũ aya nĩ obese makorwo na mĩĩrĩ mĩnene BMI yao above 25 nĩ pre-diabetic kana nĩ diabetic hypertensive. Andũ acio nĩo ma-affectirwo mũno nĩ COVID. Rĩu ĩngĩthiĩ ĩtuĩke long COVID na makagĩa rĩngĩ na relapse nĩ ĩthũkagia ciĩga cia mwĩrĩ na mũno mũno nĩ mahũri gũthũkia. Mũndũ ũcio akagĩa na fibrosis mahũri make makahana ta marekũnja kana marakundera akaga kũhihia wega oxygen ikaga kũigana. Andũ acio rĩmwe nĩ tuonaga nĩ magĩa na thĩna wa memory ũkonaga nĩ arariganĩrwo nĩ maũndũ raithi metaga psychogenic amnesia. Andũ acio a long COVID nĩ magĩaga mathĩna ma ngoro no athiĩ ũguo ona nĩ aragĩrana na mũtwĩtaga myocardial infarction tondũ virus icio cia COVID rĩmwe nĩ cia associatagwo na ũhoro wa blood clot gũcause hypercoagulable state na gũtũma mũndũ agĩe na clot. Nĩo magĩaga nginya DVT pulmonary embolism na no heart attack na no tũmaruci raithi mũno na sudden death. Koguo nĩ wega mũndũ ũyũ nĩ arĩ na mũrimũ ũcio gũikaraga agĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ wake agacekwo
akarorwo agacekwo gĩthũri okorwo nĩ gũkwendeka mbica ĩkahũrwo ya gĩthũri nĩgetha kuoneke mahũri macio make kana mena thĩna ũngĩ na ningĩ nĩo me raithi mũno kũgĩa na comorbidity ya mĩrimũ ta TB ũguo nĩagĩa nĩ gũscreenagwo regularly for pulmonary tuberculosis nĩtũroraga na test ĩyo ĩtagwo Genexpert na ĩngĩ ĩtagwo alcohol acid fast bacilli na ingĩ twĩtaga PCR polymerase chain reaction. Okay. He cindano ethecagĩrwo homa ici? Nĩ kũrĩ vaccine nĩ kũrĩ vaccine ya influenza type B nĩheanagwo nĩ thirikari itũ for free. Nĩ kũrĩ pneumococcal vaccine nĩheagwo ciana for free. No andũ arĩa vulnerable groups nĩo maheagwo vaccine icio. Ũguo njanjo nĩyo ĩteithagia mũno andũ aya a mĩrimũ ĩno. No mũndũ wĩna bacteria pneumonia nĩ aheo ndawa. Nĩ kũrĩ ndawa tũmaheaga iria iratwarana na wona gĩkorora kĩu gĩa thimũ gĩkwo kĩndũ gĩtagwo gram stain culture sensitivity tũkarora nĩ ndawa antibiotic ĩrĩkũ. No mũno mũno nĩ mũndũ ũtarĩ allergy mũno maheagwo ndawa ina penicillin kana ingĩ twĩtaga cephalosporin na kana hihi ĩngĩkorwo ĩho na mũthemba ũngĩ ta icio ngugaga protozoa kana fungal pneumonia nĩ kũrĩ mĩthemba ĩngĩ ya ndawa tũmaheaga na nĩkĩwonaga andũ arĩa immunosuppressed nĩ kũrĩ ndawa tũmaheaga ciĩtagwo Septrin kana trimethoprim sulfamethoxazole. Okay. Na ndagĩtarĩ ta twĩre nĩkĩ gĩtũmaga hihi andũ amwe marwara homa makarembũkanga gũkũ maniũrũ na ũkana mũndũ ũngĩ nĩ atarũkanga gũkũ maniũrũ ũguo na maniũrũ atuĩka yani akagĩa na bruises. No mũndũ ũngĩ arwara homa ũyũ ndaracenjia kũrembũka nĩmo ngwĩtire kwĩ andũ nĩ ũndũ wa ĩrĩa njugire antigen antibody complexes. Hĩndĩ ĩyo homa ĩratonya kũrĩa ĩragerera-rĩ nĩ ĩratwara na thigari cia mbere iria irũaga na immune system. Ĩyo nĩyo ngwĩrire ĩkoragwo ĩ haha mucus-inĩ o haha raini-inĩ ya nja mucosal immunity na ĩyo nĩ ya IgA nĩgũkorwo na nyamũ icio ngũria ciĩtagwo macrophage. Nĩ kũrĩ cells iria irũaga mũno kũgeria kũgiria ĩingĩre no rĩu hĩndĩ ĩrĩa ya succeed nĩ kũgĩa na inflammatory response na mwĩrĩ no ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo hypersensitivity reaction. Tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩgeni kwagĩa na hypersensitivity reaction nĩ kĩonaga makĩombũka tondũ rĩu nĩ generate cells ingĩ twĩtaga leukotriene ingĩ twĩtaga tumor necrosis factor kwĩ tũnyamũ tũngĩ tũingĩ mũno mwĩrĩ ũgenerate ũkĩgeria kũfight. Ningĩ fever ĩngĩthiĩ igũrũ mũno mũndũ no ũmboke kanua ũkonagwo na mwana na ironda kanua na nĩ ũndũ wa nyamũ ĩno ũrĩa ĩragenerate a lot of antigen antibody complexes. Ti kĩndũ kĩrendeka thĩinĩ wa mwĩrĩ na thigari cia mwĩrĩ ciaku cia immunity nĩcio cirageria kũrũa nayo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mũndũ adevelopaga maũndũ macio. Ningĩ mũndũ angĩhĩtia aheo ndawa akorwo nĩ allergic to sulfur ta rĩu ũgwetete trimethoprim sulfamethoxazole no ũmboke kanua tondũ ena allergy to sulfur. Ona angĩ nĩ mombokaga mwĩrĩ wothe makĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo Stevens Johnson syndrome. Good. Ta twĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ nĩ ũkori waria ũhoro wĩgiĩ andũ marwara covid-rĩ nĩ maugaga andũ maikare kũndũ kwĩna mĩtĩ oxygen atĩ ĩkongerereka. No iguĩte ndeto icio? Oxygen ĩkoragwo kũndũ guothe kũrĩa ĩkoragwo within high altitude tondũ nĩ wonagwo na andũ arĩa mambataga irĩma-inĩ andũ arĩa mendete mũno hiking nĩ tũmeraga oxygen nĩ ĩthiaga thĩ o ũrĩa ũrambata kũrĩa igũrũ. Koguo exercise nĩyo ĩteithagia improve saturation ya oxygen ventilation perfusion ratio ĩka-improve. Tũtingiuga atĩ wathiĩ mĩtĩ-inĩ nĩguo atĩ oxygen ĩkuongerereka. Tondũ ũngĩkorwo mĩtĩ-inĩ na nĩ kũrĩa irĩma igũrũ-rĩ kũu bado still oxygen levels nĩgũkorwo irĩ. Okay. Matunda tondũ atĩ kwagĩa mathĩna ta maya mũndũ arĩa colored fruits. Nĩ ndona andũ magĩthondeka ndimũ na magagĩtukania na indo ingĩ nyingĩ. Ũrĩa njugire-rĩ icio nĩ rich in vitamin C
na vitamin C nä ĩteithagĩrĩria mũno na neno vitamin nĩ ũhoro wa improve mucosal immunity. Nĩ ĩteithagia mũno kũgiria germs itonye thĩinĩ wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kũmĩkua thigari iria ikaraga hau raini-inĩ ĩyo ndakwĩra IgA icio ndeta immunoglobulin A nĩ irahota gũkorwo nyingĩ na ikahota kũgitĩra mwana kana mũndũ virus ndĩgatonye, tondũ virus ĩno ndĩkoragwo very strong nĩ very weak, ĩgĩaga na hinya yakinya kũrĩa thakame-inĩ, no ĩhaha mucous membrane-inĩ ĩngĩhoterwo hau nĩ thigari ici, mũndũ ũcio na ndũngĩmenya egwathimũrwo hanini na itekĩmira hanini na mucus ũguo ĩroima maniũrũ nake no kũingata ĩraingata virus ĩyo, koguo nĩ ĩteithagĩrĩria. Thengi mũno ndagĩtarĩ, ta ndarĩrie kaũndũ keha ngoretwo ngĩũria mũno ndagĩtarĩ. Homa ya nda kana stomach flu nĩ homa yumaga maniũrũ ĩgathiĩ nda kana stomach flu nĩ thĩna wa nda? Ũcio nĩ thĩna wa nda. Ciana nĩ irwaraga viral infection ĩgathiĩ nginya nda ĩtagwo rotavirus, nĩkĩo maheagwo rotavirus vaccine. Nĩ kũrĩ types ya influenza cingĩrwaria mũndũ, no ĩtagwo influenza A, nĩ ĩrehaga homa ya nda na mũndũ akaharwo na agatahĩka, na nĩ ĩturagia ciĩga, mũndũ akaigua tarĩ ũrĩa mũndũ aiguaga na malaria, ũkaigua wĩna maumivu gũkũ irũngo-inĩ makari mũno na ũrugarĩ mũingĩ mũno, na nĩ ĩspreadaga na ihenya mũno, ĩno ĩtagwo influenza A. Na homa ĩyo virus ĩyo nĩ ĩnyitĩkaga na ihenya, koguo nĩ hakoragwo na thĩna wa gwetha chanjo yayo tondũ nĩ ĩrecenjia. Ũguo nĩ kuuga o mwaka andũ maheagwo chanjo tofauti, na homa ĩyo ĩngĩtũma nginya mũndũ aharwo nĩ rĩrĩ nene mũno, tũmĩtaga host rage. Ũguo nĩ kuuga no ĩkorwo thĩinĩ wa nyoni ĩrĩa twĩtaga bird flu, no ĩkorwo thĩinĩ wa ngũrwe tũmĩte swine flu, no ĩkorwo thĩinĩ wa nyau tũmĩte feline flu, no ĩno ya kawaida homa yumaga kwĩ mũndũ ĩgathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ, na nĩ ĩrehaga complication cia na ihenya tondũ ĩyo nĩ ĩtonyagia mahũri-inĩ kĩndũ gĩtagwo respiratory failure. Ũguo mũndũ ũcio nĩ ekũrikũra gũtwarwo kũndũ gwĩkĩrwo oxygen nginya ICU. So ĩno stomach flu no virus ici cikosagi homa ya kawaida no cio ithiaga ika affect nda? Nĩ yafectaga nda tondũ nĩ iragerera thakame-inĩ, ningĩ mwana ona ndahotaga kũruta makorora, koguo nĩ kũmeria arameria. Rĩu akameri virus icio nĩ cigũgĩthiĩ kũrĩa cikosi inflammation agĩe na infection again. Itingestagwo ikarĩo nĩ kĩrĩa nĩ acid cia kinya nda? Kaisiko ci strong atĩa? Kwĩ mũndũ ndũĩ no igua mũrimũ ũranyita mũndũ immunity thĩ. Mwana digestive system yake ti fully developed, koguo ndĩrĩ na acid ĩyo nyingĩ. Koguo kũ break mucosal barrier ya mwana ona raini-inĩ ya nda nĩ raithi mũno rotavirus na gũkosi diarrhea. Thank you ndagĩtarĩ. Kauma kaũndũ kamwe tu matwarĩrĩrie, na nĩ hauma na kaũndũ kangĩ tu matwarĩrĩrie ndagĩtarĩ kegiĩ kũng'orota. Homa nĩ tũmaga mũndũ ang'orote? Kũrĩ mang'orotaga ta nduthi. Kũng'orota respiratory grunting nĩguo tũmĩtaga na gĩthũngũ, ĩgĩaga nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ gũtuĩka hĩndĩ ĩyo wakoma rĩ, stage ya toro mũndũ akinyaga, toro ũrĩa tugaga nĩ very deep, ũkaruci ability ya rũrĩmĩ rwaku gũikara gũkũ kanua rũgacoka na thutha. Rũkeheta, rũkahiũka, rũgacoka na harĩa rũkahinga njĩra ya kũhihia, na mũno andũ aya atungu na makona ngingo nguhĩ, rũrĩmĩ nĩ rũmburokaga mũno hau, koguo mũndũ ũyũ ũkaigua no kũng'orota arang'orota, no ũngĩmũringithia okĩre agurumukaga oro rĩmwe no kona nĩ atiga kũng'orota, rũrĩmĩ rũgacoka cemba. Tondũ rũrĩmĩ rũu nĩ wacoka kanua na navu ĩyo nĩyo kĩra, tondũ nĩyo rĩrĩa akomete nĩyo ĩkũrutĩte control ya ruo ya muscles icio. Rũgacoka na harĩa thutha ĩkũbogotha. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrona mũndũ akĩbogotha toro na nĩ arang'orota, nĩ araria ona kwĩra ngĩ atĩ maikagia hati ti kwa oxygen kombo na ngĩ atĩ magokĩra makoha thabarĩ. Ũguo nĩ kuuga rĩmwe oxygen ĩyo nĩ intermittent, nĩ ĩrathiĩ thĩ hakiri ikaga gũkinyĩra oxygen ya kũigana, ĩkagĩa na hypoxia,
agacoka riu aguthuka oro rimwe tondu he kindu thiini wa mutwe ri he nyamu ĩyo ĩtagwo pneumotactic center na nĩ na center ya kumenya oxygen ĩgĩthiĩ thĩ kana respiratory center rĩu hĩndĩ yathiĩ ĩkĩanjia gũcenjia carbon dioxide levels nĩ irathiĩ igũrũ no nginya ĩkosi arousness na yũkĩrie mũndũ aguthuke na anjie kũbogotha kũu ũragweta na kĩningĩ ahihia wega yacokia oxygen ningĩ akanjia gũcũnga koguo andũ aitũ nĩ makorwo na thĩna ũcio wa kũng'orota especially andũ acio akuhĩ atungu na ngingo nguhĩ mũndũ angĩoha atĩ mũndũ athiĩ toro nĩ okĩraga akoha thabarĩ agatuĩka nya thabarĩ na arĩ o toro ũraigua andũ ta acio sleepwalking nĩ kwĩragwo kwĩ andũ ta acio a sleepwalking no yo no igua rĩu nĩ subconscious mind nĩ mũndũ ũcio ena state atĩ ti toro arĩ na ti awake handũ hau gatagatĩ-inĩ ona wanageria wĩ toro ũkomete kũgeria gũkĩra kana kwĩgarũra ũkaigua ndũrahota ũkaigua nĩ ũrenda piũ kũgarũrũka no ndũrahota hakiri imwe nĩ irakwĩra ũkĩre kana wĩke ũndũ no ingĩ irarega rĩu ũgakorwo wĩ in that state na andũ aingĩ mũno ũndũ ũcio nĩ ũmamakagia mũno rĩu no nginya ningĩ ũkome hanini ũcoke rĩu nĩguo ũkĩre rĩngĩ ta ũngĩheo gakimarĩ na ũikarĩte sitting room ũkĩonaga TV kana kamwaki he gatorogo ke mwago mũno ũngĩra gakima na ndoba kana iria imata tondũ nĩ nayo thakame ciftaga kũrĩa kĩra-inĩ kũrĩa mara-inĩ ũkagĩa na mesenteric circulation nene ĩkĩgeria kuoya irio iria ci kũrĩa nda ĩkanyihanyihia kũrĩa rũgongo koguo nĩ gũgũthiĩ ũguo ũguo tũrenda gũcũnga tondũ circulation yayo yacoka mesenteric handũ hekorwo kũrĩa mũtwe tondũ ũrageria kuoya irio ici nĩgetha itware ini-inĩ igathĩo na irio ingĩ ikĩigagwo thitoo rĩu hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio nĩ aiguaga ategũcũnga tondũ nĩ digestion iratake place na thakame ĩkorwo ĩcamĩtĩtwo ĩgathiĩ mũno kũu mesenteric circulation koguo hakiri iria arousness acio nĩ thiaga rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo irenda thakame ĩtake up irio icio akĩrĩa nĩgetha itonye system-inĩ ndagĩtarĩ ta tũtarĩri kaĩ digestion ya irio ĩkoragwo ĩhana atĩ tondũ he mũrata wakwa wanjĩraga atĩrĩrĩ atĩ angĩrĩa irio ũtukũ akoma nda yake nĩ ĩhiũhaga mũno karĩ wĩra ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere nda nĩ agĩrĩirwo nĩ oke tũmũrore tondũ kwĩ andũ acidity ĩno tũkũgwetaga kũrĩ andũ mangĩrĩa irio rĩ acoke arĩa andũ nĩ egwĩkoma magĩa na regurgitation irio icio ikanjia kwambata na gũkũ na acid ikanjia kwambata mũmero-inĩ wa esophagus akagĩa na nyamũ twĩtaga reflux acid reflux koguo no aiguage tarĩ ũrugarĩ araigua na kũu thĩinĩ na hĩndĩ ĩyo nĩ acid ĩrongerera na yũkĩte haha igũrũ rĩu ĩkahĩtũka rĩngĩ agakorwo ena gathĩna ka andũ aingĩ mũno nĩ tũramona magĩkorwo na gathĩna ka incompetence ya nyamũ ĩkoragwo haha esophagus-inĩ tũmĩtaga sphincter ĩrĩa ĩgiragia irio cirigagitĩte cicoke na gũkũ esophagus-inĩ rĩu gastroesophageal sphincter ĩgĩkorwo ona angĩ nĩ magĩaga na nyamũ ĩtagwo hiatus hernia pati ĩmwe ya nda irio yambatage na kũu na gũkũ rũgongo terenda gũka na gũkũ mahũri-inĩ na nĩ magĩaga na ruo rũingĩ na nĩ maiguaga ũrugarĩ ũcio aroiga ũguo nĩ agĩe nĩ gũka acekwo nĩ harĩ nyamũ ĩthimagwo ĩtagwo GD esophageal gastroduodenoscopy nĩ ĩkũrora esophagus ĩrore nda irio na ĩrore duodenum nĩgetha yonekana kwĩna problem thĩinĩ wa system ĩyo no ũcio anjĩraga ndĩraigua ruo no ndana igũrũ rĩ atĩ ĩkahiũha nginya ahutie na gatambaya kahehu ũguo gagatoga na igũrũ nĩguo nĩagĩrĩire nĩ gũka tũmenye nĩkĩ atige kũmĩka assumption tondũ ũcio ti ũndũ tuonaga mũno na andũ atĩ angĩkorwo nĩ mũndũ ũra-exercise kana ũgwĩkaga ũndũ rĩu agagĩstrain mwĩrĩ rĩ akabana a lot of fat na content ya kĩrĩa gĩkĩrĩ mwĩrĩ rĩu nĩgetha ũrugarĩ ũcio ũkĩambate rĩ ũrugarĩ guo mwenyewe kwĩyambatia hatarĩ na explanation nĩ agĩrĩire nĩ gũka tũrore tondũ ti exercise no irio tu arĩa he kĩndũ gĩtagwo narcolepsy nĩ ndũ ĩyo
Etagwo ndika ndikuthomaga ni nako narcolepsy ni ati uria mundu onaga muthenya ukora ni aturuka ni kuri gatoro kau gwetire gokaga tondu hakiri ni ciendaga kuresti na no nginya iresti between 6 to 8 hours every day. Yes. Nĩ thoni ũgĩka cirĩte ũguo kona nĩ mĩaka igana hakiri cikomaga thĩinĩ wa lifetime ya mũndũ. Actually ukomaga nuthu ya mũtũrĩre waku. Much of your life ĩkoragwo tondũ ona mũndũ mwana akomaga mathaa maingĩ ningĩ wakũra tondũ ũkanjagia kũũra ũgakoragwo na kĩndũ gĩtagwo insomnia. Ũkonaga mũndũ ngũkũ nĩ irakũga atarĩ arakoma ũrĩa arakũra nĩ athiaga akĩagaga toro na mwana nĩ arakoma nginya mathaa 18 nĩ ũndũ wa matarania kana gũtigua nĩ gũtarania no ũrĩa ciĩkaga hakiri nĩ icenjagia na ũrĩa mũndũ arakũra nĩ agĩaga na kĩtoo cerebral atrophy hakiri nĩ iria ikanyiha gũkĩra ũrĩa ciarĩ koguo ingĩnyiha na nĩ irendwo irute maũndũ maingĩ itingĩhota koguo mũndũ ũcio nĩ athiaga akadevelop tũmaũndũ tũu ũrona makĩria ũrĩa marakũra ũkona mũndũ ũcio nĩ araga toro no araga toro maũndũ marĩa araririkana ti maya short term araririkana maũndũ ma tene long term memory itanjira atiriri ndagĩtarĩ mũndũ abatiĩ gũkoma wiki ndathomire ati mundu agĩe nĩ gũkomia na roto freedom ati egarũra ũrĩa rĩgarũra rĩ ũrĩa wonaga mwana egarũranie gũkoma mũkore nĩ egarũrire o nĩ egarũrio tondũ wĩtoro rĩ wĩtoro mũndũ nĩ egarũraga nĩ ũmĩkaga a lot of movement nyingĩ mũno wĩtoro kwanza we muhunu we subconscious no na duko we aware wenda kuga tanjira ati gatoro no nginyagia ũre thĩ ati gatoro kega nĩ karĩa kariku biũ ũkorwo ndũreigua ati ndinaigua ũratugaga atĩrĩ hĩ niĩ kaĩ ũmũthĩ ndĩrakomio na ndiaiguĩte no tu ĩiroto tagu hota kũrota ũgĩitwo na nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩa kwaura mũndũ agakoma mũno gũkĩra rĩrĩa gũtarĩ na mbura ithuĩ nduonaga ona mwana ainĩrwo nĩ acũngaga na agakoma ona angĩkuo nĩ ngari nona nĩ acũngaga ona andũ aingĩ mangĩkuo nĩ ngari kana ona ndege makuo rĩ nĩ gũcũnga macũngaga ũguo nĩ harĩ karelationship kau ka environment na calmness ya mind nĩgetha hakiri cihote gũkoma andũ aya wona ũkiuga atĩ nĩ mararota mũno na ũkona maũndũ maingĩ ĩga nĩ mũndũ mũrwaru na tũtiramenya kana mũndũ ũcio ndũiga ũrang'orota wĩna sleep apnea syndrome kana mũndũ hihi andũ aya manyua indo ta icio tũgwetire njohi na indo ingĩ ta bangi na ingĩ cikĩhũthĩkaga ta kati acio nĩ magĩaga na disturbance ya sleep kana mũndũ wĩna ũraikara kũndũ kwĩna kĩndũ gĩtagwo highly expressed emotional environment kana kũndũ congested mũndũ harĩa arakoma marakoma marĩa andũ aingĩ na ti handũ maraiganĩra wega andũ acio nĩ tuonaga makĩgĩa na iroto icio ũragweta hallucination ũguo onao nĩ wega gũka thibitarĩ tũmarore ta rĩu ũngĩmakio mũthenya rĩ kana ũgĩa na kĩ experience kĩngĩũka ũtukũ wĩna thĩna nĩguo ndoiga ũngĩmakio ũrĩa tũroraga rĩ organic causes cia mũndũ ũtukũ kũgĩa na hallucination macio na kĩrĩa gĩta mĩrimũ rĩ ĩyo no nginya ĩrurwo au tondũ mũndũ angĩkorwo ena typhoid fever kana akorwo ena pneumonia nĩ ahahũkaga ona nĩ ndĩrona andũ makĩngora mũno thibitarĩ kũnjĩra nĩ ndĩrona mũndũ wakwa kana mũndũ fulani nĩ arahahũka kana ũkona ena guoya ũtarĩ wa kawaida mũndũ ũcio no akorwo na infection no akorwo BP yake nĩ ĩrathiĩ igũrũ no akorwo nĩ cukari ti well controlled rĩngĩ mũndũ mũkũrũ no akorwo na urinary tract infection yehithĩte na ndĩramenywo magĩanaga confusion na kaguoya ũkona ararora andũ agĩtigĩraga koguo mũndũ ũcio no nginya nĩ gũka thibitarĩ tũmũceke no mũndũ wothe ũgeragĩra experience ũguo yani treatment nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo post traumatic stress disorder PTSD na rĩu mũndũ ũcio no nginya mũmanĩji na njĩra njega nĩekagwo counseling nĩgetha guoyo tondũ nĩ kĩndũ atarĩ experience guoyo ũcio thire
ta njira te ndagitari hihi tondu ni tukorwo tugitiriha riu kuhana kuhana tugithie gutiriha twike atia ni mask tugwikira ni kwa kugeithania tuguikara atia wakonta twana kuria maicukuru matwaragwo na mbathi we niwe tuonora tuikaraga mikirire gitu guikare hana atia hari kwigita kwa ihinda riri no nginya tuikare na utheru tondu vini ici ciraenea riera-ini aerosols no riu mundu nigetha nyamu no anyite mundu no nginya akuhaniririe na mundu urathimura wina murimu mundu uramenye na homa na kimo gwake muci ni agirie gwathimura ucio ni agie ni gwikira mask nigetha ndakagwatie andu angi ona agie ni gukoma gitanda giake ike nigetha ndakakigwatie andu angi rumu yake aikare ii uhoro wa kuhũthĩra sanitizer naguo no agie ni kurorwo mundu akorwo nayo kana thabuni iria medicated soap ona wakibande thabuni no mwega no ũgagĩthamba moko wega na maĩ maratherera ũgathera na njanjo nĩ very important mũndũ amake sure mwana wake nĩ araheo njanjo tondũ mwana ũtahetwo njanjo angĩrwara mĩrimũ ĩyo twagweta either ĩyo pneumonia nĩ ĩkoragwo very severe angĩhĩtia arware influenza ĩgũkorwo very severe koguo mwana no nginya atwarwo aheo njanjo kuria hihi ndagitari mundu akikuona agikorutako niĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa thirikari ngoragwo Murang'a County kũrĩa Maragwa rumu namba 22 na nĩtũkenaga mũno nĩ wĩra mwega ũrĩa His Excellency Governor witũ araruta na mũkĩmenya twĩna conference nene mũno ya investment kũrĩa mwena wa Thika Green Murang'a County ĩgakorwo kuo mweri 13 na 14th June o mwaka ũyũ. Okay. Thank you muno ndagitari Stephen Ngige ni ndo guteka kwarania na ithuĩ na ukige na muthenya mwega na kwara utuku mwega muthenya mwega rucio na wagicemanio na andu arĩa ũragĩthondekwo akĩmageithia nĩ ngamageithia thank you asante ecio tago ndagitari Stephen Ngige ira nitũraiyĩte ndagĩka cia cio ithabethi tũraire ndagĩka mũthĩ nĩ kũmũcokeria ti gũikara na thirĩ ũyũ ũhoro wa mĩaka ĩrĩa ndĩrenda gũthiĩ ngĩeheragia thirĩ gaba kũnyihia mathirĩ twathiĩ tũkĩeheragia mathirĩ nĩguo tũgũkorwo tũgĩgũtiga moko-inĩ ma Joshua Ithabethi kahinda gatarĩ haraya nĩguo wanjĩra mũthenya wa rũciũ mũthenya wa rũciũ twĩ kũrĩa Engineer Town mũkawa-inĩ wa Skylax Annex nĩ tũgakorwo na atongoria ta Faith wa Gĩtaũ niwe mũmbunge mũtumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua Konya wa Thuku niwe mũmbunge wa kũu tũgathiĩ tondũ nĩ kĩna ngobu nĩ tũratanywo na speaker wa mbunge ya kaunti-inĩ ya gũka tũgakorwo na minister wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua wa ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ ngorore ndake aya twakorwo na CC wa maĩ na sanitation muthuri ũgwĩtwo Samuel Wachira na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri nĩ twakorwo na DCC Jasmine Musembi menye kũrĩa kaunti ya Nyandarua nĩ gũkoretwo na ũici mũno wa ng'ombe mũno makĩria kĩna ngobu na tũrabatara aikaria kũ macokerio ciũria ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri ũguo Jasmine Musembi no gacokia ciũria icio nake CC Wachira wa Mogori no gakorwo kĩaria kana gĩcokia ciũria cia mũingĩ handũ-inĩ ha gavana ndagĩtarĩ Kĩaria Badilisha na atongoria angĩ matakonfamĩte na nĩ njũĩ nĩ magoka mona mweke nĩgetha moke twaranĩrie na mũingĩ ũkĩnyotoke na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwainĩ o nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nĩ kũraira nĩ ngwarĩtie na mami na njĩra mbura nĩ yambĩte gũkĩa hanini kwĩna thikũ cigana na gũtaurĩte ndũĩ nĩ ũndũ wa mwanake nĩ gũgĩethaga higa gagĩkua kabuti ngwĩciria ndangĩaga ngari-inĩ ũguo kabuti na iburi icio itiendaga gũtuĩka mũndũ agĩthike na ngobu kaba ũcoke nacio ũrĩa ũgũkuĩte rĩu rĩ ũgĩ na wikendi njega tondũ rĩu mũthenya wa rũciũ tũgacemanio Monday Ngai atũkinyanĩria
ina ningi ucio no ndagika togo ndakiuga horo no njira morari horo wa AI rucio ni artificial intelligence niguo andũ aitũ na mũno mbeũ njĩthĩ nĩ ũĩ tu tekinoronjĩ tu nĩ twega mũno kwanja mũndũ agĩkorwo atigĩtie ta mĩaka 3 kũritaya wĩkara hau na ka laptop ĩni ũkũhorania tũmaũndũ tũhũthũ mũno tũrathiĩ na mbere rĩu thĩ tuĩkĩte gĩcagi nĩ gĩcagi naratangĩtia andũ bilioni 8 nĩ gĩathĩ kĩnene mũno kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere ta ta imagine ko kwĩna mũndũ wageragia kwendanĩria indo ng'enda-inĩ na bũrũri wa Tanzania tiga ũguo andũ maratinda makĩgucanĩria ũndũ ũcio nĩ mũhutie ĩni mũno na onakorwo hi president witũ nĩ araherire handũ-inĩ ha Kenya harĩ nĩ kũratuĩka nĩ ũndũ ũratubirie mũno ndũgũ gatagatĩ-inĩ ga ithuĩ na andũ a Tanzania na hihi nĩ kĩnyiria gĩgũikaikaraga gatagatĩ-inĩ ka rĩu raia tondũ ti thirikari ya Kenya na Tanzania cina thĩna rĩu nĩ raia nĩ a Kenya mena bara na thirikari ya Tanzania nao ũngĩronire mbunge ĩratũtindĩrĩire mũthenya mũgima no he mũtumia ũyũ ndanaria wega nĩarariri ũru mũno ũraugire atĩ mabatiĩ marumie mathakarũ wa bara ainũke ekĩrĩtwo mĩtũngi maniũrũ ya ngasi mũtumia ũcio ndanaria wega harĩ ũngĩ wĩtagwo mbunge etagwo Msukuma nĩarathekirie mũno augĩte atĩ ona atĩ narĩ korwo nĩ wararemwo borithi atĩ ũrĩa angĩrekire rĩ nĩ kũmoha na mathiĩ makarĩmi aca matinaria wega nĩ andũ marakarĩte na nĩ ona tondũ andũ aya maratũnyenya ũguo othe rĩ andũ aya Tanzania matirĩ nginya na facility cina kũrĩa irĩ in fact nũkũririkana ona mũthuri ũgwĩtwo Tundu Lissu ahũrwo rithathi 16 arigitĩirwo gũkũ Nairobi na kũrĩ ona ndeto ingĩ ihũrahũranagwo atĩ former president mũhurũku wĩra John Pombe Magufuli rĩrĩa arwarire gĩtiribũ gĩkĩ gĩa COVID arehirwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha arigitwo so tũrĩ ona kaũndũ tũngĩteithania matikone tarĩo mena ũteithio ũrĩa mũnene mũno mwena wa Kenya ũteithio ũrĩa tũngĩhera nĩ mutual no kũhana oro ũguo rĩ he gĩtĩ Tanzania maronire kia WHO nĩonire Professor Jinab namuonire ona nĩwe wanjĩraga haha rĩu rĩ harĩ kaũndũ marekire ndagĩrĩa gwetha akoragwo Professor Mohamed Janabi akwetwo head of physician to former president bũrũri wa Tanzania nokoragwo thibitarĩ nene ĩtagwo Muhimbili teno ngũcia teno itũ ya Kenyatta na kada ĩno rĩ Kenya World Health Organization Africa iruona ũrĩa internet ĩhũthagia maũndũ kamenya ũhoro wake au ihenya rĩu rĩ nĩ arathurirwo executive board appointed Professor Mohamed Jakub Janabi as the regional director of World Health Organization Africa region nĩ maronire gĩtĩ gĩkĩ nĩ maronire na nĩwamenya ndagũtiga no niĩ ndĩkoretwo ngĩrũmĩrĩra ciaca cia bũrũri ũcio nĩ cirũmagĩrĩra quietly kahoro ũguo no na ithuĩ rĩ gĩtũtie tuĩkĩte nĩ twaheo kĩrĩa regional headquarter ya Africa ĩrakwo haha KU Rifaro wathirĩte ciaca icio ciathire atĩa gũtuĩkire thirikari ya Kenya nĩ yaheanĩte mũgũnda WHO yake regional headquarters ya Africa nĩ kũrĩ tũmaũndũ rĩrĩ nĩ andũ matonyagia moko-inĩ maũndũ-inĩ maingĩ rĩu ndagĩtarĩ wakoretwo ndagĩtarĩ makĩria ma mĩaka 30
30 years. 30 years. Utawira thibitarĩ nene yao ĩtagwo Muhimbiri. It's like Vijeta Neteno Kenyatta National. Muhimbiri. Hau mbere. Hau ri. Nĩ marekire ũguo nĩ mara au no handũ maratũrũgire o kaũndũ we ndũngĩmenya what they did nĩ atĩ thirikari yoire tarĩ project ũrĩa tũreka na mũthuri ti baba and no na matina politicize ya baba irarĩ nĩ politicize mũno. And then it was very igioka o hindi no kwa bũrũri wa polarized na ũhoro wa siasa cia mirengo ini na ningĩ rĩrĩ he was very qualified tu agutindĩkwo ona organizations nyingĩ ndũikĩra gĩatũmi ithuĩ tũkweri nĩ kana ucio nĩ candidate ũrarĩ mwega kũneana handũ maugaga gĩtĩ kĩu kĩarĩ kĩnengerwo hihi former president Uhuru wa Kenyatta kana Jakaya Mrisho Kikwete na no ikorwo nĩ ũmwe wao waneirwo nĩ mangĩoire tondũ tukaga atĩrĩrĩ organization icio ikĩbanga ũrĩa ibangaga rĩndũ maũndũ rĩ nĩ makoragwo magĩathĩrĩra andũ marona ndũ magecire hihi mangĩtekwo through process koguo macio maũndũ maingĩ rĩu rĩ eke tũgĩthomithia gumia tũgĩtige mĩaro no kũrĩ Cohi wa Ithabethi Cohi wa Ithabethi nĩguo tũmũrĩhe ndamũrĩha na kiatenda kũrĩhwo thirĩ wake Cohi ndenda kũrĩhwo thirĩ tũgũthoma ithe gumia rĩa itũ Efeso 5:17 Efeso 5:17 nĩ ũndũ ũcio mũtigaikare ta andũ akĩĩgu no ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga mũtigaikare ta andũ akĩĩgu mũikarage moyo ũrĩa Mwathani ikaragai mũmenyete wega ũrĩa Mwathani endaga. Mũgĩe na ũtukũ mwega, tũcemanie mũthenya wa rũciũ kuma thaa 3 nginya thaa 5 mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ na tũkiuga nĩ AI as Ari adapters. Mũgĩe na ũtukũ mwega and good night. God bless you. Hena mwanake wĩtagwo Chege wa Wiri nĩ gũthiĩ na gũkũri na mũtungatĩri good. Tuonagie njĩra gĩ tũtaragaruka gĩrĩrie makinya
Kiheo kia muthenya ungi mweru tugikura mugithi uyu wa racuria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko kwamũkĩra rwĩmbo tiga gwĩtwo mũrungu rwa kana karu ciĩ thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash tiga gwĩtwo mũrungu otuanĩra cira tiga gwĩtwo mũrungu oduagĩra cira ũkamaka mũno wangora urũkĩte na Ngai ũkamaka mũno wangora urũkĩte na ndadi kwamũkĩra rwĩmbo tiga gwĩtwo mũrungu rwa kana karu ciĩ thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo.
Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana magũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩra na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masemonyo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masemonyo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*790#. Rimwe muturire ni uthiaga mugaru na matanya maitu na ti mahetia gukorwo te kuigwa wega rimwe. Ni wega kumenya dalili ciothe cia murimu wa meciria niguo kahota gwetha uteithio riria thina ucio wa kugumira. Ndumiriri ino wareherwo ni Royal Media Services. Ni tugwiciragia Aikaria gakoe nginya gikoe gatito o nginya gitito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũrũkairĩte. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nyandike rwĩmbo rũgeni ndagĩka teno angĩkorwo no ũhingũrĩre ngoro njiguage na nyonage wĩ hakuhĩ na niĩ tũkundage maĩ gĩthima kĩmwe kĩa wendo. No nyandĩke rwĩmbo rũgeni ndagĩka teno angĩkorwo no ũhingũrĩre ngoro njiguage na nyonage wĩ hakuhĩ na niĩ tũkundage maĩ gĩthima kĩmwe kĩa wendo. Okotuĩke patia wa Maria ehũgũranga kuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre. Okotuĩke patia wa Maria ehũgũranga kuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre. Maguonaga ũgĩkinyũkia nganyota maĩ ngeyũmĩrĩria matukũ no mariuga kaũndũ hena gĩkemwe kũhe igĩrĩ cia gũkũhutia mbogo cia wendo ciyũrĩtie ngoro ti kũhoya. Maguonaga ũgĩkinyũkia nganyota maĩ ngeyũmĩrĩria matukũ no mariuga kaũndũ ndagĩkemwe kũhe igĩrĩ cia gũkũhutia mbogo cia wendo ciyũrĩtie ngoro ti kũhoya. Ũkotuĩke patia wa Maria ehũgũranga kuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre. Ũkotuĩke patia wa Maria ehũgũranga kuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre. Nĩ kahora mũndũ witũ
Ninyomereirie matuko mieri orona miaka ndakuonia saini ndorespondaga na ndiũĩ gĩtũmi nĩndeitorora nayo nĩ indiketa ya mũico ngaragu ya wendo no ĩtũme wage bata wa maica Ninyomereirie matuko mieri orona miaka ndakuonia saini ndorespondaga na ndiũĩ gĩtũmi nĩndeitorora nayo nĩ indiketa ya mũico ngaragu ya wendo no ĩtũme wage bata wa maica Okotuĩke patria wa Maria ehũgũranga kuonaga onjekere mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre Okotuĩke patria wa Maria ehũgũranga kuonaga onjekere mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre Karwimbo kega gũtirĩ mũndũ thũire gũkaigua irio nduge wega ũmane atĩ mũndũ ndaiganagia maũthĩ maku gĩthomo mĩtugo nĩ ũrĩ mĩega ũkatũteithanie rwĩmbo rũgeni rwa maica mega Karwimbo kega gũtirĩ mũndũ thũire gũkaigua irio nduge wega ũmane atĩ mũndũ ndaiganagia maũthĩ maku gĩthomo mĩtugo nĩ ũrĩ mĩega ũkatũteithanie rwĩmbo rũgeni rwa maica mega ũkotuĩke patria wa Maria ehũgũranga kuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre ũkotuĩke patria wa Maria ehũgũranga kuonaga ũnjĩkĩre mĩaki ya mũtũrĩre ngoro yakwa ĩiganĩre Wajeniwe Shifta baba Wajeniwe Shifta baba Wajeniwe Shifta baba Nyoka bibito Oh yes, kaukaroka ati atwabetie na kowe. Oh yes, asante sana, thank you very much. Osho tumwitaga Shifta baba kana Shifta wa Maria rwimbo rwitagwo Pati ya wa Maria. Good morning, twambĩrĩrio guo. Oh yes, goko tikoge na mushi wa tuginotana ceceni yakuwe nawe, ceceni ĩrĩa ĩrathikĩrĩrio mũno gũkũ bũrũri-inĩ gĩtarũ gĩothe gĩa gatagatĩ. Niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe Fethi. Ndiagĩũka nĩndoka nĩ tondũ wa Rashuria Feel Good Friday. Friday nĩ ikinyire ĩno nĩ ya tarĩki 30 gũkũ tikoge nĩ kwa Inoro mushi wa tuginotana ngakũnyita ũgeni. Ndĩrehoka wĩ chonjo, ndĩrehoka maũndũ nĩ mega, ndĩrehoka maũndũ mothe me sawa. Asante sana. Njĩta General Shohi wa Ithe Fethi kũrĩa kwa SMS 22989 ũngĩnjikĩria yaku ndingĩaga. Ũngĩnjikĩria yaku SMS ndingĩkwaga gũgũtambũra, menya nĩ wingĩrĩte kuona nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa. Karibu sana, ĩtĩkĩra tũnyitanĩra. Rĩu twambĩrĩria ndagĩka ĩno gũtigana gwitũ nĩ o rĩrĩa thaa irĩkinya thaa cigana, o rĩrĩa ũrĩkĩigua nĩ twacemania nawe ciĩhanda wega kana twatigana nawe thaa cigana, thaa 10 waigua thaa 10 nĩ yahanda, waigua team thererũka nĩ yakinya haha ũmenye maũndũ mothe me sawa sawa. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni gũkũ tikoge nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa tuginotana. Wĩ thayũ, Ngai nĩ akũrorete, wĩ chonjo, maũndũ mothe nĩ mega. Angĩkorwo nĩ mega cokeria nyene ngatho mwĩre amina, umetutendea mema. Karibu sana kũrĩa Facebook, ũngĩtĩkĩra kũingĩra kũrĩa Facebook nĩ ũgũtuona Inoro FM Facebook fan page, nĩ ũkũnjarĩria kũu, ona no ũngenie mũno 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 ingĩigua nĩ wanjarĩria kũrĩa kũngĩ gwa 22989, ona ũngĩthiĩ kũrĩa YouTube twĩ live ona YouTube harĩa ha Inoro FM
tuko live koguo the twikuo na niä kä rä a gä kångenia makä ria nä njiguä te atä nä wanjarä wa njä ra nä wingä rä te mä tambo-inä nä getha rä u twambanä rie wega må thä ndä na ndereti ĩmwe thaka må no må no in fact nä gå gå kenia yes in fact må thenya wa må thä utafurahia bwana må thä nä å kå igua wega må no må no må no må no må no må no nä tondå wa maå ndå gå korwo me sawa sawa na ndenda å njarä rie wona å ngä njarä ria å njä re watå thikä rä ria mwena gani nä å ndå å cio nä å kå ngenia nä å ndå å cio nä gå korwo å ngenetie må no koguo tafadhali ä tä kä ra gå korwo å kä njarä ria harä a ha 22989 wona wanjarä ria hau ngoigua wega vio na nä ngå kena na igå rå woguo nä ngå menya wä randa na niä request å må thä nä Friday ndirathaka nacio ndirakå nengereria å rä a renda wenda ä no wenda ä rä a nä Friday nä feel good Friday koguo no nginya nawe å kä igue wega nä getha maå ndå makorwo me sawa karibu sana njeta General Shohi wa ithe fethi reke twambe tå tambå re andå a kå rä a Nyaikuru wambateire mainä oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Panema nyĩmbo citũ gatea kenyina gaterere aterere ndekinyeire na mwana wa rwendo akionga nyina nyinago atia naonge kaniaro vyomiro kwa ngenete nyinago naonge kaniaro vyomiro kwa ngenete Mheshimiwa Mike wa Miale subukia sana waigua ngĩaria gĩkũyũ gĩakwa ndũkarakare mũndũ nĩ arie rũthiomi rũrĩo nĩrio nĩ nyina nyinago atĩa naũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naũngĩ karia rũthiomi rwakwa ngenete Flux collection Biga look sana Ingiheana Ningotigia tonini twasiana Motito wakwa Ndukanage mete merungaru Inago Atia Naunge Kaniaro thiomiro kwa ngenete Nyinago Naunge Kaniaro thiomiro kwa ngenete Thakira rugongo no guthenguo tondu kiandani kia mwene mburi nyinago atia naonge kania rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naonge kania rũthiomi rwakwa ngenete Magi wa Ithĩra wa Mĩtumba Oi wa Maitũ Geruta kwaria gĩkũyũ kĩega na ũthiomi cianya kerutwo ndagĩrio mbeca nyinago atia naonge karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naonge karia rũthiomi rwakwa ngenete nyinago naonge karia rũthiomi rwakwa ngenete Zande nanga Nekapa maito Na unyo wake Kapa patema Kaega wake Kara Kara Kara
Njoki wa Ndegwa, sauti kubwa, Njoroge wa Ndondori, Windstorm Studios. Kwamukira rwimbo tiga gwitwo Murungu rwa Kana Karusi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Tiga gwitwa Murungu otuanĩra cira, tiga gwitwa Murungu onduagĩra cira, ũkamaka mũno wangora urũkĩte na Ngai, ũkamaka mũno wangora urũkĩte na ndadi. Kwamukira rwimbo tiga gwitwo Murungu rwa Kana Karusi thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*280#. Muthenya uriku tondu haha no handire kawa nigetha nie ndirikanage ngeciragia no unjite twaranirie ngeciragia no unjite twaranirie nie nawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi we meki haine wi wakwa na nie ndi waku Kumomuthi nginya tene na tene, kumomuthi nginya tene na tene. Ndakwenda tanyegeaga o harĩa ũrĩ ndakoragwo hakuhĩ onyone makana wanjarĩria na ũhutie naguo kontiganĩre Maria maremire koherethu gutire onjera yaguo uthaka waku manungitigithia uthaka waku manungitigithia nie nawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi we meki haine wi wakwa na nie ndi waku kumomuthi nginya tene na tene kumomuthi nginya tene na tene. Guya kora-inĩ ya mũndũ wendete ũngĩ ndariga goninge kwanjia atia ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare nie nawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi we meki haine wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kumomuthi nginya tene na tene kumomuthi nginya tene na tene. Wetu agona ndũranyona nginya ngeithi nĩtagũgũ
ngaiga guoya ngoro-inĩ ya mũndũ endete ũngĩ ndarigagwo ningĩkwanjia atĩa ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare ndonaga ta ingĩkwĩra ũnyarare Nyinawe nĩ ihinda ritũ wendo freshi wĩmĩkihaine wĩ wakwa na niĩ ndĩ waku kuma ũmũthĩ nginya tene na tene kuma ũmũthĩ nginya tene na tene Subukia Gladomsa Salimia Tabanako Maina wa Tupros Wega shosho muranga Tunaenda vizuri, turadhi wega vio, tuko chonjo, Kama witha wa Reinhardt tuko sawa kabisa. Thank you muno ni gwitikira guikara mitambo-ini, tuko pamoja, twi hamwe muno, turadhi wega tunaenda salama kabisa. Thank you muno. Thank you ni undu wa gwitikira gukorwo gitwarithania na ithuĩ. Thank you muno. Tony KE ariko arajeria kana ari kuria Ngong mitambo-ini muno aranjira maumbo iko sawa kabisa. Arenda rwimbo rwa mwari wa pastor wa Gathe wa Njeri, riu ni ruguka ndukamakero ri oro hau. Haya, niwe ukunjira ni ruri kurenda ni Friday, haina ma pressure, iko sawa kabisa. Niguo ko kanjira urenda ruri kunani ngakunengereria ndeto gakorwo ndeto imwe njega, ndeto gakorwo ithaka. Thank you 22989. Reke ndĩmĩrore by the way nyone no ũrĩkĩtie kũingĩra kuo kũrĩa gwa 22989. We mũingĩrĩte na haro andũ a Ngai. Mushiri ndagũthikĩrĩria ndĩu moja na ũngeithĩrie aruti othe a wĩra a Magic Butchery. Mũtikĩgeithĩkĩre andũ a kũrĩa Magic Butchery. Show iko fiti kabisa. Maina anakuhakikishia moja ya John D. Matthew please. Show iko sawa kabisa. Thank you muno. Mose wa Kamwagi niko ndani ya mitambo. Salimia mbogi yote ya Nduthi ya Kigajo na kudugwitagwo kia Mwagi na uacheze song ya wa Jane Brothers. Haya rero kasante sana Shohi nini gwendete muno shiri mundu gwito Steven Kago niko Cairo. Keep it up. Thakira rwa Demethio. Thank you muno Demethio too. Acio angĩ wana geithia Nduro wa Njogu Mũrĩithi Shema na Dr. wa Kang'ara ucio ni Michael Njogu wake. Very good, thank you very much. Nasikiza nikiwa Nyeri jetagwa Wajiko. Kuna mtu anisaidie na kazi hata kama ni ya shamba, niko na shida uye. Igiona Wajiko ni ngoko igiona mundu ukunyandikira SMS ya njira naguo ni sawa Wajiko. Shohi, kama waku makuria thufiri Nyahururu ndekuo cheza wimbo moja ya Bishop Ben Ngai akoma gathina iende my best half wa irimo ekuria Arishau Nyahururu. Tuko pamoja. Uhali gani Shohi? Mimi niko salama kabisa ndani ya Rashuria kama kawa kama dawa. Jetago 2W majority leader kuma watu kakieni. Nidakuona kuu nikuo ndathomeire geithania kuria kundu gugwitwo Darasha. Tuned in Kairo waku Kairo ndakuona. Thank you muno Njoroge Mtetezi, thank you very much. Hena mundu urajira haka higathubukia twikuo thiini muno. Tuko ndani ni David Kiaria wa thubukia. Thank you muno. Hello ndi choka jitagwo Mama Mboga ndi mushie wa utugina otana wo yorora thimo maito Mama Mboga na washukuru sana. Ucio ni mundu gwitwo etagwo atia uyu tumwitaga kaya kiaga kwandika ritwa riake uyu wa Kagumo Teachers Training College. Thank you. Haya kihara wa thubukia kianda sana arajira no pole anoe wagali onake ndamuonia. Ni dona Diana Jerry wa kuria rwa Katundin. Thank you Diana Jerry. Njoroge mugatundu wisa wera ndakuona Naivasha. Thank you very much. Una mudogo ito Saimo wa Kireine ndamuona Nyama ako tuned in kuria Muthurwa Market. Joke wa Iratu kira Karati na ndani kama kawa ucio ni mutambo-ini jitagwo Jabez wa kumotha ya Ben Githu wa kuma kuria Turimoro nake ndamuona. Ndienda gutigirira o nao
Nyoro wa Lincoln arajire mitambo-ini ona mundu gwitwo Peter Gashau. Peter Gashau geithania kuria Seattle, Washington. We love you. Uyu muthuri ni muthuri murata wakwa muno muno, ageithike na njira njega, geithike vizuri kabisa. Asante sana Peter Gashau, tugeithirie the veterans. Na ungiona mundu gwitwo Tom Kangethe kana uthio guo ukinyani ukuona mundu gwitwo Shege wa Step kana wone engineer Thimioni wa Muigai, andu acio no mageithie wega, na team yothe ya diaspora tunawapenda sana, nitumwendete muno na tukoragwo tuki-encourage ona inywe mugakorwo mugitwira muratuthikiriria mwipande gani eti uhoro mwega ucio ucio akiri uhoro mwega view riu hatiri undu tanganja we ni ugathie kurio kanyandikira 22989 ndumiriri yaku ndamiona hau ri kai hari undu ungi wona ndona ndumiriri yaku hau na ni ngakorwo ngikurora na ndigukurora uguo nguroraga wega nawe ukaigua wega eti uhoro munene ucio. Haya, sawa tikira kunjariria 22989. Yes, hena ndoiga na majiti ya rwimbo rwa Ndemethio ndeciria atiriri rwimbo ru no ruke wega rwimbo ru ndaikara uguo ndethurima ri ndethurima ndeciria no ruke wega. Toni ndoya na gwarige nagwo mutindo giuka woi wambaga guthatia ngo no kamande wake ai ngoimera ne yaku na wetawa muthoni ne nyama ndutire bathine ndari ya miango ira ndiaga nyumba njoroge ni wa irio ukonga neracetie nagatinia kiande kweri wa borigoro ndetia gato wa maogo ne thangio ndetoiria twariire gatonyo tikanyuma kiongo gitukaniria njoyu ngimenyoreirwo nĩ rĩkũ mũkũri no ngĩhitha bangi woikĩre mbainĩ kana ikĩndara mainĩ na nyita muthegi no cio ngimenya tiga ngiteire cia borithi ithiaga na thaa iria ndiaga nyumba njoroge ni wa irio rukuonga neracitie na gatinia kiande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũ wa maũndũ nĩ thengio ndeteire tũrĩire gatũnyũ tikanyuma kĩongo kuna hinga woi tikinyaga iraka woi kano maguta kange gana ndume ciare woi modogo thinga kana ekaro ithe monore yago ni kiria kĩnguo-inĩ ciake mũthori nĩ mũira iria ndĩaga nyũmba njoroge nĩ wa irio ũkuonga nĩaracitie na gatinia kĩande kwerirwo mbũri ngũrũ ndĩtiaga tũ wa maũgũ nĩ thengio ndeteire tũrĩire gatũnyũ tikanyuma kĩongo rũendo ndukanĩirio ta mũthoko iwaikamba wakabwera roririe njũgũ norĩa wakĩratũ nĩwonete ciĩronde nĩraiguire ta ngũkua mũhiki ũrĩa wanyu mũgũraga cuba igĩrĩ mũndũ akamũhikia
wa irio Ukwangana setie Nagatinia kiande Kweli wa boringoro Letia gato Wamaogo ne thangio Neteria twareire gatonyo Itika nyuma kiongo Ahora vale na musa Warido limerido na guako kumage guoko Motumia maraya Urona maiga Tondo wa Jesu Woya ndo de marekero Ni uinyereirie Ire ni haga nyumba Jaloge ni wa irio Ukwangane arasetie Nagatinia kiande Na kweli moringoro Ndetia gato Wamaogo ne thangio Neteria twareire gatonyo Itika nyuma kiongo Saya Shama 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 Kaya ukiwa jeni Kama motumia moyo keku Kokera ke akara Shama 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 Yes, roro kabega muno rwaiganania macambiki mothe ma Babashiko ruramatwara wega muno rwitagwo ni undukaneirie oi ndiũ nĩkĩ ndĩraigua tu mwĩrĩ ũgĩtia rũngĩ rwa ndemethi ndiramenya nĩkĩ mama no ndĩraigua biũ he kaũndũ kangĩ rũroka ũguo rũgetia kangĩ ka ndemethi kamwe one more arĩa maroya guoko igũrũ those of the same opinion say I we 22989 kura nĩ ciambĩrĩria kũingĩra kandemethio nĩ goke nĩko tunengere kangĩ gaithe wa Ciku weberete ingine kaĩ mwendete ithe wa Ciku atĩa by the way ai Wasiku narĩ korwo arĩ ũkua one ũrĩa wendo wake ũkoragwo wĩ igũrũ mareke ngwĩhe haya iguai skia tu unatiga gũthiĩ mũno thikĩrĩria intro Sako kainaina Utiragia kinya ndiro ya milioni Umbanekerera na mwambeiro hawai Kathakire muno takirimo Umbanekugwa wega gesanja mokai Wendo kimutia uimokiorea Makeria magwitaga kĩrimo kĩrĩa tondũ ngoro ciao itingĩhutia andũ na matingĩmũiga harĩa we ũmũigĩte umbenekerera na mwambĩiro hawai kathekire mũno ta kĩrimo kumbe nĩkũigua wega
gecanjamuka weno kimuhutia uimokia uria maithori mangona tari gwitwa kumbenani nonga utia mukio cio kumbenekerera na mwambeirwa wai athekire muno muno ta kirimo kumbenekuga wega gecanjamuka weno kimuhutia uimukio uria simairo ndamurora ngona tario mundorume ngacaria kĩngĩ mwendera magaga titherũ nĩ wahutirie mũkio ũrĩa kumbanĩkanĩra na mwambairwo wai athekire mũno mũno ta kĩrimũ kumbanĩkuga wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimũkio ũrĩa mwai wa mandera ingĩgwĩta rĩngĩ no ũrege gũka no ngĩũrĩrwo thimũ nĩ switi waku na nonaga marima methikarũndi kumanĩkĩrĩra na mwambĩirwo wai athekire mũno mũno ta kĩrimũ kumanĩkuga wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimũkio ũrĩa mũhutagio rũme ũgathira mũngĩkorwo methemwe mũkĩaria nake ũcio kinya tiga guoyo kĩarĩria kumanĩkĩrĩra na mwambĩirwo wai athekire mũno mũno ta kĩrimũ kumanĩkuga wega gĩcanjamũka wendo kĩmũhutia ũimũkio ũrĩa Oh yes, hakinya nĩ baba ciko ndĩona nginya angĩ makĩndũmĩra emoji cia kuoya moko igũrũ karigwo kaĩ mũndũ ũyũ ndaci kaĩ athire ndaci kaĩ mũndũ nginya wanyandĩkĩra kũnjĩra cohire kengwĩre warning ciothe cia ithe wa cikũ nĩ njega cio etagwo Steven Kaga wa kũrĩa Cairo. Asante sana mũrĩithi Cema rero ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Waiko Njogu ya Kĩbĩrĩgwe. Thank you very much. Ndegwa wa Nyahururu Nyamatamu Products onake nĩ ndamuona
ari haria OJ bushari-ini Membri kuria Ruiro. Thank you very much. Ningetaka kupeana pole kwa familia Ngoge wa Thiongo na Mungu ako pamoja na wao. Shetago Mose wa Kamwagi muthuri ucio arohuruka thayo hatiri undoge. Asante sana. Rune rwatu akamona muno. Maina akiwa Kalalu kuria Nanyuki, naomba ucheze 2-2. Yai urenda kuhurithia inyu andu a Ngai. Maina we Kalalu ndakuona uri urenda we. Ndakuona Agnes Boutique kuria kiria-ini ona ke mitambo-ini. Message ici ni irangenia. Wangari arajira Wangari anaweza fanya kazi ya nyumba hapa Nyahururu. If yes, waweza kuniconnect na yeye anze next month. Okay. Mwiritu ucio kujirite ndimucaririe wira. Please text namba yaku. Text namba yaku. Uguo gutumite message ri. Please text your number. Make your hau 22989. Na keyo wajira oguo ri, please onawe jikiria namba yaku. Ndigihota kumionera haha. Onawe jikiria namba yaku. Itakuwa sawa. Gotea madere wote wakinatwa Sako, Shoni Tom wa Korea Safari. Thank you very much. Peter wa Kumamoro arajira nitumie hiyo namba ya Shiko, niko na kazi huko. Okay. Onawe jikiria namba yaku. By the way, agikorwo we ni uraigwa ni wenda kumuteithia ni sawa. Ungejikire ndingihota kuona namba ya muiritu ucio na ndingihota kuona yaku. So unless ujikirie namba yaku ujire na itwa hivi niko na job inakaa hivi no nyende kuheshiko. Haya. Maundu megukorwo me sawa sawa. Riu ri ni thaa 7 netigitie ndagika 44 Kenya beji kaikurukia karwimbo kau nigetha tobe twarangie tondu umuthi ndenda twarie. Yes, leo nataka tufunguane roho. Na ndenda uhingure ngoro yaku biu, ndukahithe o kaundu ona kariku. Umuthi don't kuhide ona kaundu ona kariku. Ndenda twaranirie tondu ndenda thaa 7 ikihanda uguo. Muthi ni joy discussion ni thaka biu ona ni gugukenia. Hana kinya handu kaigwa kuma kihiko-ini giaku. Hana kinya handu kaigwa riu I'm giving up. By the way, ni ndi munogu na ni ndi munogu piu na ni ndikwenda kihiko na ndikwenda kugio na ndikwenda guikara guku. Hana kinya hindi either ni waumire kana ni hindi urenda kuma kana ni weciriria otherwise no ariirio ugicoka raini. But hana kinya hindi ukauga mimi am fed up. Mimi nimechoka. Ni ndigũikara kihiko-ini giki ringi ndikwenda. Riu ni nguthie. By the way, wanora kwa muthuri. Kajurie kiuria ki wanora kwa muthuri. Hana kinya handu ukora kwa muthuri ukauga ai. Nie ndingeikara na mundu uyu ringi nie ni ndathie. Hana kinya handu ta hau ukora kwa muthuri guo. Kana we muthuri hana kinya handu mutumia agathie gagutigira ciana kana agathie nacio. Gwaikarite atia gwakinyete atia gwathiete atia by the way, because ni ndenda twarie ndeto ici tondu na inyu mwituaga ringi ta maundu maya matamukoraga. Hana kinya mutumia waku akora. Hana kinya we mutumia ukauma ugathie ukauga ni giikare kihiko giki ndikwenda. Hihi ni waumire, hihi ni hindi uraumire, hihi ureciria kuma rucio, hihi ni wendaga kuma ukiaririo ugicoka. Gwakinyite ate kulikuwa kumenda aje by the way. Niki giathiete na mbere ugakinya handu ukauga ai mimi nimechoka. Sigana ni sigana. Ni ndathie na ni nguthie ringi ndige ciana. Ni nguthie ringi njikare. Haya, ndiakenda kuigwa by the way, niwe njetereire na namba yakwa no iri emwe ndicenjetie ro ya guku studio 0722 200 720 0722 200 720. Hana kinya handu ukanogio ni relationship ni kihiko. Ukauga ni ndaigania, this is enough, ndirenda itherũ riu ringi, ni ndaigania, I'm going.
niĩ ndikwenda kũgio rĩngĩ. Hana kinya handũ ta hau. Gwathiĩte atĩa nĩkĩ wekĩtwo nĩ mũthuri waku? We mũthuri nĩgetha mũtumia ambe ũrĩ athiĩ rĩ. No nĩ agĩcokire hihi agĩgĩcoka kana ndarĩ acoka rĩ. Gwathiĩte atĩa? Kulikuwa kumeenda namna gani? Gwathiĩte atĩa? (0722 200 ndenda niĩ twarie na by the way ndakwĩra ũmũthĩ ndĩrakũhe kamweke ũhingũre ngoro. Mũthuri nĩ njui ya njarĩ nayo kana mũtumia wa mũkorire nonge kulienda namna gani? 22989 wendo ndido kwankwĩra ndĩ sorry enjoy juma nenda kũhĩtĩirie enjoy wega ndiaraire mũciĩ na thimũ ciaku switi ndioyaga na thimũ ciaku switi ndioyaga. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũĩ ndĩ ũgĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui ya nja na ndarĩthĩka kuona saidi chiki. Tuma mũciĩ nĩndakũhenirie athiĩ gĩcagi ndeto nĩ mami reke ngwĩre macio marĩo mahendi ndathiĩte thika kuona mũiki ũngĩ ndathiĩte thika kuona mũiki ũngĩ. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũĩ ndĩ ũgĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui ya nja na ndarĩthĩka kuona saidi chiki. Machete wanana nake ũthiũ kwa ũthiũ kĩmuoya tũgĩthiĩ Liquid Cash kũu nĩũĩ gũtiendagio coro. Satan ndĩkwĩre nĩtwathũkirie Satan ndĩkwĩre nĩtwathũkirie. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũĩ ndĩ ũgĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui ya nja na ndarĩthĩka kuona saidi chiki. Twanyuire njohi kinya thaa inyanya tũkĩoya uba tũrorete gwake twakinya gwake switi ndũgũkĩonga mũthoni akiuga thĩga nĩ arua hau angĩreke ciana ikome. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũyũ ndĩ ũgĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui ya nja na ndarĩthĩka kuona saidi chiki. Ndaraire gwake switi na ngĩtinda tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji ndamwĩraga ũthoni ndũreke thiĩ nake akanjĩra gũkũ koimo Mandi nake akanjĩra gũkũ koimo Mandi. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na ndatwĩre ndĩna mwĩro ũĩ ndĩ ũgĩcagi na ndarĩthĩka kuona njui ya nja na ndarĩthĩka kuona saidi chiki. Shabaa ndaraire gwake switi na ngĩtinda tũkĩnyua cai na tũkĩrĩa ranji ndamwĩraga mũthoni ndũreke thiĩ nake akanjĩra gũkũ koimo Mandi nake akanjĩra ũkoimo Mandi. Mami nĩwe wathũkĩirie kamarĩ tondũ okire Nairobi na
mwere ena mwera oende ogesagi nandari thika kuona njui anja nandari thika kuona saidi chiki Odiga Mashete the king We Kororia Mheshimiwa MC Jero Gawaro hilo Guerrero hilo Odiga Mashete the king kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtitũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Samida Ini uri waheo ndeto ni mũndũ karika kuona totari ũndũ ũĩ uri wenderio guoya nĩ mũndũ kana ũhũro kona nĩ ũrimũ Kenya no nĩ kũrĩ andũ maragia mũno tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Ibogo nyingĩ gĩkũyũ-inĩ itirĩ thathi na ndeto nyingĩ nĩ ithũkagia gĩathĩ imwe nĩ wega gũkira gokerwo wayo gũthoma kaũndũ kageni horera gatamaina waya ng'ira-inĩ tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ harĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ ũngĩkona mũndũ ahorerete handũ rĩmwe akoragwo akĩũrĩra inegene
citure cicia mĩciĩ kana wĩra nawe nĩwe ũcio kana mũhahe rĩmwe tũiguagĩre thogatumia tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ ithe wa Nyawĩra no ndĩranora gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ bata wakĩo tigaga kũruta indo ciothe mahĩtia kaiyũmbire indo ciothe na gĩtũmi tonga na thĩni ithuothe tũrĩake kĩndũ kĩa bata thĩno no gĩtĩo tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Gatwero hena problem ũcoria muda na gũthikĩrĩria kaingĩ nĩ ndonaga tarĩ ũndũ ugaga ondecokera mũno ngĩrigwo kaĩ gũtarĩ ndeto ikũrigaga cia thirikari nginya cia mĩciĩ ene tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ nĩ ũrĩ waheo ndeto nĩ mũndũ karika kuona totarĩ ũndũ ũĩ ũrĩ wenderio guoya nĩ mũndũ tana ũhũro kona nĩ ũrimũ Kenya no nĩ kũrĩ andũ maragia mũno tũkĩgacemania nawe mũng'etho menya ndikoragwo njũkĩte cukuru ona ndingĩũrio nĩ arĩ ũndũ ingiuga kanua njohi-inĩ tiga mĩario mĩingĩ nĩ waragia mũno kanua njohi-inĩ Karani wa Shakers ũrĩ ũkuo ganĩria mũcete Kioi wa Murera vipi kaka Yangui Jeshi salimiana utawala Samido etagwo Samido. Wow, thank you very much. Rĩu nĩruo rwatũkinyĩria thaa mũgwanja. Rĩu nĩruo rwatũkinyĩria thaa mũgwanja na reke ngwĩre rĩu nĩ hĩndĩ nderetie gũtogota rĩu nĩ hĩndĩ nderetie gũkorwo ĩkĩcika wega. Ndĩrenda kũigua na menye wega atĩrĩrĩ. We waku tondũ he hĩndĩ ona ĩmwe mũtũrĩre-inĩ waku yanakinya ũkaigua nĩ wanoga biũ na kĩhiko gĩaku kana ũkaigua nĩ wanoga biũ na ndũgũ no kauga niĩ gũkũ nĩ ngũthiĩ niĩ gũkũ nĩ kuma nguma na ndikwenda nĩ ngũthiĩ hana kinya he mũndũ wanyandĩkĩra message aranjĩra atĩrĩrĩ wangu alienda miaka 10 akaniachia mtoto wa miezi 6 hakunyonya mimi nikamlea na maziwa ng'ombe halafu akakuja tena saa hii tunaongea ameenda tena juu ya kumkuta na bwana nitafutie mwingine ni nyaga kuma Embu huyo simtaki haya heogi wanyandĩkĩra njĩra mũndũ niĩ wakwa ndĩrenda kũmũtiga mũciĩ njethe kairĩtu njige aranjĩkire kiundu kiuruma cio nĩ kũria ekũndũ gwĩtagwo Kangarĩ kiundu kĩrĩkũ kuria
nä kä rä kå å rekirwo kuria nä kä å ndå kä rä kå kä u å rekirwo aya tarekei njigue tarekei by the way njigue he må ndå å ranjä ra mangä twaragia na mä heho wanaruo na narå menya cohi witå kaba rwimbo nä maina ekararu maina kaä wonete marä kå ndå tå tarä rie ithu anake tå rahikania nä getha he å ngä nginya wä haha wanyandä kä ra njä ra we cohi hiyo ndereti inanihusu lakini usinitaje ndikå må gweta nä ndä må ä no ndikå må gweta Navu wa Njoro nake nä ndamuona Navu wa Njoro mä tambo-inä na ngwĩcia Navu onake hihi nä arä akinya handå akenda kå ra må ciĩ Navu Navu ndingä må tetera ona harä athuri arä a othe bethe angä korwo hena athuri ma ndigae kwaria må no athuri arä a manyitagä rä ra Naikuru nä hä ndä ndarä one day ndarä kia cukuru ro guo ndandä kwo Naikuru nä må thuri å gwä two Navu wa Njoro nä harä må thuri å ngä watå tigä wetagwo må raya wa Tutu, may he rest in peace. Nä harä må thuri å koragwo kå rä a Naikuru wä tagwo Mwai wa 2NK. Yes, Mwai wa 2NK akoragwo harä a Crossroad na nä harä no ngä nä harä rä rä nä harä kä hara wa Ũtugi. Yes, må thuri å cio wa harä a kä hara wa Ũtugi athuri acio nä manyitagä rä ra må no twä na kanda data yakwa må no yetagwo Mũruna na kanda ĩngĩ yetagwo DJ Tash tũtingĩ ararä ire oguo marathimagwo må no no ingĩũrio njuge andũ arĩa njũĩ mangĩũra mũciĩ kwao na makene matũre marĩ akenu biũ Navu nĩ ũmwe Navu twarona o kamweke ga kũra mũciĩ ũguo ore ũguo Navu no atũre mũkenu na ageithĩke mũno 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 na Navu wona mũndũ ũgwĩtwo Mwai wa 2NK kĩhara wa Ũtugi na mũndũ nĩ ũcio ũngĩ hena mũndũ ũngĩ itararirikana kana etagwo Simon Ngure Simon Ngure nĩ mwandĩki witũ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa Nyandarũa andũ acio nĩ manyitĩrĩire mũno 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 he mũndũ ũngĩ ũranyandĩkĩra haha kanjĩra we mũthuri etagwo Engineer Simon Mũigai wa kũrĩa Minnesota kũrĩa Amerika aranjĩra na kusikiza itareke ngwĩre andũ nĩ moraga magatiga kĩhiko theka tu oro hau niĩ ndiroria na ũru thimioni witũ ndiroria nĩ hahana kinya ũkaigua rĩu niĩ rĩu gũkũ ngũrathiĩ na magũrũ ũyũ mũndũ ndikũmũtiga ona no korwo nĩ thaa ici ũreciria ũndũ ta ũcio no korwo nĩ thaa ici ũreciria gĩko ta kĩu nĩ ũreciria ai niĩ nĩ ngũthiĩ gũkũ ndingĩikara nĩkĩ gĩrathiĩ na mbere kũrathiĩ atĩa by the way nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere talk to me 0722 200 720 ĩyo thimũ nĩ ndakia ĩyo thimũ rĩu ĩyo nĩ ĩyo nĩ ndakia hello Inoro hello yes kwarwo atĩa we wĩ mwega Otile na orucho hii karibu sana ono Macharia Muiga Mũkũrinũ Macharia Muiga Mũkũrinũ karibu sana ũrĩ okuo ndio kuona thayũ mũingĩ na ũreri mũingĩ ta ndutura nĩ ũhoro mwega rĩu rĩ we wanakinya handũ kĩhiko ũkaigua rĩu niĩ nĩ rĩu o ũrĩa kũrĩthiĩ nĩ gũthiĩ nĩguo gwathiĩte ũguo njaragia rĩ ire mũndũ gwathire atĩa mũnene wakwa gwathire atĩrĩ ndauma kũrĩa ndaumire rĩ ngĩgũra gũkũ mũgũnda rĩ waikara gũkũ rĩ ngĩmũtuĩra kĩhana nyanya ĩya mũgũnda akĩona niĩ rĩ tondũ mĩaka ndakĩrĩ ona tũingĩ ngĩkũmũkĩra rĩ igũrũ ndĩrahota akĩona kamwana karika na mũriũ gakorire indo ciothe irĩ ndute nja na nĩetetie hunde kuue mĩrigo haiya
ndenda ikorie mbitike yo ri ngithura ngui ndimwira kuririra ona umuthi ukiuga ndikenda ungi ukiuga uguikara uguo ta mbogo ya nduiki ndaikarire uguo na nio ndiaga na nganywa na ngai akaheriri mwacaria mwiga mukoino ngeiririe coro mai. Thank you muno asante. Haya, okay, ndaigua he mundu uranyandikira kanjira atiriri kihiko gituragio ni Ngai ona wakwa ni orite o mwaka wa 2001 githikwa wagicoka. Okay, hello Inoro. Hello. Kwerwo atia wi mwega? Ni kwega muno muhia. Karibu sana muhia. Ate ke muhia? We nduri na andu? Ni urenda? Okay. Hello Inoro. Joy. We mwega. Di mwega viu vava witu. Nina ni dio ko dinga thayo wa Kristo. Niguo wega. Nyaroka ukihe muthenya ungi mweru. Amen. Uri. Hari mundu aigua urenda mundu. Na mundu ucio ni ndaigua tha nyingi. Tondu hari muiritu uri haha haitu na arenda mundu no ari na ihu twanyitana ndakuona haria gacira kari uragerera ni gaceke arari kataro no aigua aroka na ihu ria kuma na kuu aya mundu ni mukiria ni mwarabu ni mugikuyu ndikira magithiana kuu igwa akinjira ndimucaririe mundu iuri nani ndigikia gucariria mundu tocio ndo ni nguigua tha tondu ta imagine akomete ta cinyo gwake ri nyumba ri ti uru ikuo mundu ucio no mwire hari muiritu ena ihu na araumire kataro na rena ngari arina rori na ngari muiritu ucio imi ucio ri reke tutige kugerera gacira kau twagera ri tuku attract nginya mikora na niyo miingi by the way kwanja iguite rori anga na ngari anga na kiri we tiga kumaka mikora ndu yo na mikora tiga na tondu wariri uguo ndigwika unjitikirie tu niguo okay njitikirie njage gwika uguo tu tondu riu tha ici nderetie no nginya yahota gucenjia wigue ni atuika ya njethera mundu ndirenda mundu ucio karaini kau reke tutige kugera kireke tukigeithia andu eri mageithie tu ngeithie mundu witagwo kiama ucinaga mbembe ha uthaya haitu ni ndi wo thaya tagwo wa Flora wa Flora wo thaya Flora akuria o hare hakibaki reke ngeithie karoki na kihuri wa Elijah. Good. Thank you muno utuku mwega naetaguo asante sana. Hello Inoro. Hello Sahi. Yes, kwerwo atia Ben? Wega muno. Karibu sana. Asante. Kajiga terere. Kole. Gigi apone kia haraganire. Niki kia haraganire niki kihiko. Yaraganire ni undu umwe. Ndakwirite hindi ingi. Tacokera oro hanini njigue. Yaraganirie ni baika. Undu ariri. Hindi uria mutumia araraga na baika na ndwendaga. Ndietaga. Ni wacokire kuona ungi uretikira? Aca. Ai kai maraga atia kai wikaraga kwina heho nyingi. Beni reke nguthekerere. Yani wagire tu o uria agakurara na baika. Ni nyenda wa kanitha-ini. Ni ndi mundu wa kanitha. Aria
nyonaga nĩ ana gũkũnja. Oh, ndũrĩ wona kanitha-inĩ nĩ marakũrega? Aca kanitha-inĩ ndionaga. Wagakuona nĩkĩ na marĩ o kuo? Gwĩka nĩ kanitha ĩrĩa thomaga. Ndũgĩcenjie kanitha wone. Ata nĩguo gwĩka. Arabu ningĩ-rĩ, kiugo kĩmwe nĩ gĩkĩanĩnire kĩhiko gĩakwa rĩ. Iciugo igĩrĩ nĩ sentence ĩmwe yanĩnire kĩhiko gĩakwa. Ĩrĩkũ sentence ĩyo? Mũtumia ũcio ndarĩ nake augaga sio lazima. Ate? Sio lazima. Ndamwĩra he irio rĩ. Irio iria tũma mũndũ ahikanie nĩ irĩ. Irio iria mũndũ tũma acarie mũtumia. Augaga sio lazima. Nĩwona rĩu ngĩonanie na nĩ maũndũ macio nĩ lazima. Atiendaga gũthiĩ hoteri kũgũra atĩ gũcaria na kũu nja na ndĩna irio gwakwa. Rĩu ngĩona hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ mũndũ auga atĩ kĩhiko gĩtũragio nĩ Ngai no ti Ngai ũtũragia. No. Njuge Bibilia yugaga atĩrĩrĩ. Atĩ mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwakakaga mũciĩ wake. No mũtumia ũrĩa mũkĩĩgu atharagia mũciĩ wake na moko make. Nĩguo. Rĩu kĩhiko kĩrũgamagio nĩ mũtumia. Mũtumia nĩwe ũkoragwo na pati ĩrĩa nene ya kũrũgamia kĩhiko gĩake. No angĩenda gũkĩharagania nĩ ndagĩka na nuthu. Rĩu ũndũ ũcio mũno mũno Ngai onokorwo Ngai no akoragwo eho-rĩ. No ithuĩ nĩ tũrĩ pati itũ. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmire. Thank you Ben. Maũndũ macio-rĩ tũtikae gwathanĩra haha-rĩ. Mũndũ ũcio wahũra thimũ wakuma na kũu Othaya-rĩ. Wĩre njethe Facebook-inĩ njĩtagwo Ben Gĩthua Kĩno. Niĩ hau ndiraingĩrĩra. Thank you. Niĩ ndirenda ndereti ĩno ndĩgũthiĩ na nĩgetha mwĩtĩkie ndirenda ndereti ĩyo ya anga ndĩrenda mũndũ angake ĩyo ndirenda. Ĩyo no. Ĩyo ndirenda hata kidogo. Ĩyo ũrĩa ngĩthiĩ ndingĩhota gũcontrol. Saraniai na kũu. Muonana nĩ sawa. Na Ngai atũrie kĩhiko kĩu. Maisha no maya, tugakene maisha no maya aye. Gomisete mono maidia, goro meshire-ine makwano wetu. Njĩra harĩa kwenda tũthiĩ sherehe, tũthiĩ tugakene maisha no maya aye. Mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi nyiterera mbeo njĩthĩ biũ kazi poa mheshi. Nyondo ici ithambio na ihakwo maguta, nyondo ici ithambio na ihakwo maguta. Ndĩroka ngĩkwoyaga tũthiĩ sherehe, tũthiĩ tũgakene maica no maya aye. Kamangere, kwihubaga kuo karĩa kamangere, nĩtaici humburie, tũthiĩ tũgakene maica no maya aye. Mushina wa Mr. Water na Justin wa Gĩkomba Ndogo, maisha no maya. Ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ, mũgũnda wa ngoro yakwa ngĩkũhe, gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho, gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho aye. Maina wa Tubros, maisha no maya, kaba gũkena. Ũyũ nĩ mũthenya wa gwĩkenera, ũyũ nĩ mũthenya wa gwĩkenera, gũtinda horeire gĩthũri-inĩ gĩaku no
maisha no maya Philip Walin Image Adama Mobile Spares maisha no maya Nine joe ne wedete mugithi Wagiana gatumare borgo igoro Onyite johero tugererekanie Reke tukenere maisha no maya Mumunya monie no ya voto komodo Mumunya monie no ya voto komodo Didi mokodio misio desia wendo Geke no negeke maisha no maya Reke tukenere maisha no maya Onyite johero tugererekanie Geke no negeke maisha no maya Geke no negeke maisha no maya Reke tukenere maisha no maya Onyite johero tugererekanie Geke no negeke maisha no maya Geke no negeke maisha no maya Yoke gaitu maisha no maya Eri wa uchi maisha no maya Sega wa cookies Kapawekenera Sega wa silver mist Oh yeah, satiri uretagaja. Wewe hiyo iko sawa. Kabisa ni hega view. Thank you very much 22989 na goko tikogene kwa inoro. Reke gwire emudo wanjandikira ajira atiriri. Ati shohi niliachana na yeye cause hakuna wema angeona tukiwa na yeye. Hakuna kitu mzuri angeona tukiwa na yeye. Ate niliachana na yeye cause hakuna wema angeona, kila wakati makosa, hakuna maendeleo. Watoto wakifunga shule ndio huyo anawachukua anaenda kwao. Mtajipanga lini? Wewe. Haya, Melvin Kanya wako ule Nyeri. Ndigiona namba yaku koguo tafadhali ko ni urenda kundumira nigetha ngirore maundu macio. Okay, Melvin Kihanya, ndumira yaku. Melvin Kihanya, please send yours nigetha tukirore ndeto iyo. Okay, ona uyu ungi uranjira mwambia nitumie namba yake. Riu we njira yaku tondu riu ngukimwira atumeko. Okay. Haya. Ndiraoria atiriri. Gwathire atia? Kana ni uri wakinya handu? Ni uri wakinya handu? Ugakinya handu biu. Ukanogio ni mundu uria mukoragwo mwinake. Muhunjia Mwangi wa Macembe ni ndirakuona wi mitambo-ini. Ni hari hakinya handu ukaigwa biu ni wanoga? Ukaigwa biu mimi I'm done. Ni giki kihiko ndikwenda I'm out. Hello Inoro. Yes, kwero atia wewe mwega? Utie na uruo ni waweru wa Kirinyaga kugukagio. Karibu sana waweru wa Kirinyaga kagio. Ni ndi na uruti ati urori atia? Ni uri wakinya handu ukaigwa nie ni ndanoga. Ni kihiko. Edu yana torori oro andu gutigana. Ni. Menye kuria atigago na kuria atiganaga. Aya, we wari mwena uriku? Ni ndari uria atigirwo. Oh, wari wa gutigwo. Ni atia gwathire na mbere ta he horo? Agwete kaundu kau muthenya ungi. Gacokere ona hanini aiko ni uratwirite gacokere kidogo twire gwathiete atia. Wari thina wa gukorwo atiriri madam wakwa ndamuria kiuria aranjuria o kiuria. Ni ndaririkana ugituhe rugano ru. Koguo hau niho hakinyite nginya ukaigwa ru viu ni wa boe kana muturire. Yani hingo ciothe yani ugakorwo ati yani waria kiuria o kiuria kiri okoria we. Na ndagoire example ya kiuria kimwe niguo. Wanjirie ndaririkana ugitwira.
Rĩu bwana wareire thĩna na infact niĩ kuma hingo ĩyo kĩboe kabiũ rĩu nĩ ũthiaga ngari ũtarĩ ikanga tondũ rĩrĩ kũgĩka atĩa kĩũmĩrĩrie rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ingĩkwĩra no ngwĩrĩrie wĩyũmĩrĩrie no wĩyũmĩrĩrie tondũ ũgwĩka atĩa mwana witũ na nĩguo gũgĩikaire rĩu ngũikara ũguo tondũ no gũkĩrĩ na mathĩna ũrĩa ũrathiĩ gũkora ũraigua arenda maũndũ me igũrũ ũkarigwo rĩu what is it rĩu nĩ atĩa rĩu ũkarigwo kinya rĩu nĩ atĩa nĩguo haya sawa thengiũ mũno we hana kinya handũ ũkaigua rĩu niĩ nĩ ngwĩka atĩa niĩ rĩu hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ mimi sasa nitafanya nini nitatoka hana kinya handũ ta hau hello Inoro hello yes we mwega we ũcio nĩ maikondegwa kana waru na arĩ nĩ kũrĩ andũ moragaga kĩoneki ũgakora wĩngĩ mwena mũndũ nĩ kũra kũnyũrũria wĩra ũrĩa ũrutaga agĩkũragio kana ũcio nĩ wĩra haya rĩu nĩ ũkinyaga handũ onawe wambagĩrĩrie nginya kwĩrira ũkeyũragia rĩu nĩ kĩĩ gĩatũmire ngakinya ikinya rĩrĩ tũkorwo twĩ hamwe ũgakira ona ũkakiugaga kabona ũkĩrĩ wiki tondũ angĩkorwo kĩrĩa wĩra ũrĩa wendete mũgĩthiĩ nake ha rĩu hau no mũndũ akinyaga handũ akeyũria rĩu rĩ angĩkorwo wĩra ũrĩa ndĩraruta na nĩguo ũraheana gĩa kũrĩa nĩguo ũrarĩha nyũmba na nĩguo ũrarũgamĩrĩra nginya maũndũ mangĩ nginya cukuru no nĩ akũnyũrũria na auge tega rĩ ũkona wega ũrĩa mũico no kanoga ũkauga kabagwa gũikara ũguo we wanakinya hau kaĩ wanyũrũragio nĩ oragio kĩoneki na nĩ oru mũno acio ũkoraga rĩu ona ũngĩkorwo wĩ mũini kana ũrĩ kaũndũ wĩkaga mũndũ ũcio ndakoragwo akĩenda ũndũ ũcio ũreka akoragwo arĩ wa gũkwehenja rĩu na Njoroge wake huyo na Macharia Mũkũrinũ nĩ ndamũigua nĩ moke na mũndũ gwĩtwo Karabu nĩ moke tũkorwo twĩ hamwe thank you hello haya 0722200720 we wanakinya handũ ũkaigua rĩu gĩkĩ kĩhiko harĩa gĩkinyĩte niĩ no gũthiĩ ngũthiĩ ndingĩikara hapana siwezi kaa mimi wacha niende reke nyumagare hello Inoro hello wĩ mwega kũrathia atĩa wĩtagwo atĩa hello nĩ ndĩrakũigua wĩtagwo atĩa maitũ hello nĩ ũratũigua yes wĩtagwo atĩa Mĩrĩ karibu sana gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana rĩu nĩ ndahikĩtio nĩ mũndũ wakuithĩtie mũtumia ena ciana ithatũ na ndĩna ũmwe na mũirĩtu wakwa arĩ na mĩaka 22 nĩrona mũndũ ũcio akĩhikia nĩ ciana nini ngĩthiĩ kũmũrerera kwĩ ndahikĩte 2023 kĩndũ mweri wa kana ngĩgĩa nda after kũgĩa nda rĩ ndĩna mĩeri ĩna ngĩdiscover kaũndũ mũndũ nĩ aracenjia atĩ ũkĩdiscover nĩ aracenjia kaũndũ niĩ ngĩkira no thutha wa kahinda kanini rĩ ngiuma kwĩ hwaĩ-inĩ atĩ ũkiuma ngiuma nyũmba ngĩthiĩ na kũu nja tondũ ndiendaga kũmũria ũndũ no ndanotĩte he mũhiki marĩ nake andĩte ndandirikania nĩ anyuaga njohi na akoragwo na arũme aingĩ no iria niĩ rĩrĩa ndacokire rĩ nĩ arakarire mũno na akĩnengera 7,000 akĩnjĩra thiĩ thikũ ici rĩu aya na ndanamurie ciũria no noigua ndinamwĩra ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ ndayakinyia mĩeri 5 na nuthu rĩ akĩninga nda na arabu ndarĩ na thĩna nona ũciarĩrĩra mwana wa mĩaka 22 kũu nĩ wĩikarĩte mũno
ndari na thina ninga haha thĩ wa mũkone uri waigua ruo rwatumire ngire ithaa rĩmwe itakũmũria kĩũria kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ mwĩtoro mũndũ aretua nĩ toro arĩ no mũigarũrĩre ũrĩa mũndũ ũcio agarũrire naguo nĩ ndaiguire biũ mũndũ ũcio uma na target ĩrĩkũ ya gũkũringa niĩ rĩrĩa ndekire ndamũririe thutha rĩu kũigua nĩ ngũhota kwaria rĩ anjũria haya ndakũringa ngĩmwĩra kũringani thaa ici ũningire tene nĩ kũrema ngoremagwo nĩ kwaria gũikara rĩu ndakinyia kĩndũ mĩeri ĩrathiĩ tandatũ rĩ ndambĩrĩirie kumaga maĩ niĩ to hindi amwĩrire kĩrĩa gĩatũmaga thiĩ kiriniki ya ndagĩtarĩ mũnene tondũ rĩu nĩ ndaiguaga mauma na kana kau kanini kahĩrĩ gagĩcoka goka gakerĩte ũcio ũngĩ wa umeacariniwa na antigrade haya nĩ kũmũgweta madamu ũcio niĩ mũthenya ũmwe ngĩkoria atĩrĩrĩ ndigathambi uyo nani tondũ kũmenya na ndirĩ mũcinga ndoire atĩ nĩ kũraga mũndũ ndĩrora ũroraga akĩnjĩra alikuwa anakuja huku analala na baba ngĩmenya haya mbere-inĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtahikĩte thikĩrĩria tondũ ona nĩkĩrendetie gũthira ndeto nĩ nyingĩ ya mũndũ ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ no tondũ mũndũ ũcio acenjirie na ndahikia wĩra wakwa ngamũrerere ciana ũnjĩre ũkĩciarĩre ũkĩhinga wĩra waku ũkarerere mũndũ ciana ndiugaga ũguo tondũ nyina wao nĩ gũkuabĩte ona ni no nguona ndige wakwa nĩguo na ndiarĩ na ngoro-inĩ kũmũrerera ciana tondũ ndathiĩte kĩhiko-inĩ ndiathiĩte kũnyarirwo ngoro yakwa nĩ mũndũ niĩ thutha wa gũikara rĩ rĩu ndĩrathumbũra tũgĩthama kũrĩa twarĩ ndigũkwĩra nĩkũ kana iro tondũ nĩ mũndũrũme ndagĩa mwana kwĩ January mweri 2022 andigire na thikũ igĩrĩ na agĩthiĩ akĩirĩria ndũthikĩrĩrie andigire nyũmba ciana ciake nĩ irathiĩ cukuru njũkĩre na rũkenge na thikũ igĩrĩ nĩ ciana na ndiarĩ na thĩna no ruo rũrĩa ndarĩ naruo cohi ndarakaraga marakara ngaigua ngĩinaina mwĩrĩ kai woye thikĩrĩrie niĩ gũtaha maĩ thĩ kwambatia stairs ndambatirie na wiki igĩrĩ kai ũtigirwo maĩ mokaga Thursday maĩ moka Thursday we nĩrĩa arahanga nguo agathiĩ acoka gũkoretwo umĩte kwĩ mũhiki na ndiarĩ na thĩna na kũmbana narĩ korwo nĩombanire nahe thayũ tondũ ndaikarĩte kũu nĩ ũndũ wa ciana ciake nocio ndaciarĩ na niĩ ndiarĩ na thĩna na mwana ũrĩkũ kana ũrĩkũ na kũgĩa mwana tondũ na mbere njikarĩte mĩaka 20 ndiciarĩte ti kuga atĩ ndingĩaciarĩte na niĩ kĩrĩa kĩnduraga mũndũrũme ũcio anduthia moko-inĩ ma mami na baba ndĩ na mĩaka 38 niĩ njohi ndirakomborire nyũmba ndoka na gũkũ haiyai niĩ ndiahikĩte ndioĩ gũthũkia mwene nĩkĩ na niĩ ndioĩ yani nĩiguaga niĩ hakwa ndakomire na mũndũrũme ũmũthĩ na rũciũ nake ndakũhenia Ngai nĩ mũira arĩ matu-inĩ niĩ ndioĩ na baba na mami matingĩndutĩra ũira atĩ mananjũria ciũria ũraire kũ kana ũrarĩ kũ niĩ rĩu reke ngwĩre tũgĩika rĩu ndarĩa mwana rĩ aiga ndatigwo na wiki igĩrĩ na thikũ igĩrĩ na thikũ igĩrĩ ndagĩire mwana kwĩ Mandĩ agĩikara Mandĩ ngiuma thikũ ĩrĩ agĩikara waĩ na wetatũ we nagĩ akĩhihuria mbagi na hĩndĩ ĩyo nĩ mũhe rũtha wĩra-inĩ thikũ 8 nĩ kwathiĩ athiĩ kwĩ mũhiki niĩ maũndũ makĩambĩrĩria rĩu thutha wa wiki ĩmwe rĩ athiaga o Thursday kũrĩa twaumĩte nĩ ndarĩ na arata hĩndĩ mũndũ waragia na andũ aingĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ akĩnjĩra ngainya wĩra nĩ mũndũrũme arabangithio nĩ mũhiki athamĩra gũtige nyũmba na mwana wa ngweri ũcio ũmwe niĩ reke kwĩre cohi ũguo abangĩte nona rĩu niĩ Ngai nĩanjĩraga ndathiaga kanitha wa Catholic kwĩra nĩkũ kũ Nairobi na ndaharĩirie mwana abatithio rĩu rĩrĩa ndacĩirio atĩ nĩagũthama ndige nyũmba njene yangĩthama ndĩ kanitha nĩndakia gũthiĩ kanitha ndathiĩ kanitha rĩ njũririe Sandĩni tondũ ndathiĩ kanitha ngĩmwĩra niĩ kanitha ndĩraremio nĩ gũthiĩ kanitha no noigua ndirĩ ũndũ ndaũkĩraga ndarĩ ũndũ woĩ rĩu
aitanagia mwana kwĩ date date 2023 akĩndwara mũciĩ tũkĩinũka rĩu tuma gũkũ Nairobi tũgĩthiĩ yakĩnjiga atĩ stop witũ twathiĩrĩire gwa tatae reke ngwĩre tohi niĩ gũtirĩ ũndũ itoĩ na nĩndoĩ nginya kũrĩa makomaga na mũruti na nĩ ndenda hakwa nĩ ndeyaragia kwĩ my sister na baba ngamera kũringana na maũndũ marĩa aranjĩka-rĩ niĩ ndingĩkoma ngue-rĩ mũndũ ũyũ aikare na mwana wa aikare na mwana wake haya niĩ ndakĩnyinũkia mũciĩ anji baba akĩnjũria atĩrĩrĩ wĩigagĩrĩra mwanake ũyũ nĩkĩ na nĩguo arĩ mũhoreri ndamwĩrire baba ũmũthĩ nĩrĩo kũmenya mũndũ ũrĩa ngoragwo nake ndetirie taxi nginya mũkawa ũrĩa makomaga njĩra baba ingĩra handũ harĩkũ ingĩra hau twathire ona matianinie ndagĩka 10 matokĩte na mũhiki na makĩingĩra rũngũ na ndakũhenia Ngai na mũira ndaumire ngari kũmũria kĩũria kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ mũthenya ũyũ ndahaicire ngari ngĩcoka Nairobi tondũ ruo rũrĩa ndaiguaga ndĩna ruo ngoro-inĩ ndarĩ na ruo rũingĩ rwatũmaga ndĩre maithori cohi ũrĩ warĩra ũkahiha cuka maithori na kĩngira we ũrũigua mũndũ nĩ ruo ndacoka Nairobi okire kwĩ mweri 2 o mweri ũmwe mwaka wagarũrũka nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ Ngai wagĩire mũciĩ kũu twaumire ndanjokeirie no oka angorire toro nĩkĩo rĩu ndiagĩte mwana angorire toro ngunete ona ndokire kũndora atĩa kana atĩa no niĩ hakwa rĩu ndiakĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na ndiamũririe kĩũria niĩ okorwo kũrĩ ũndũ Ngai anjĩkĩte nĩahete ngirĩci ya gũkira na okorwo kĩndũ kĩega mũndũ ũngĩkona mũndũ harĩ ũndũ acenjia ndũgatinde ũkĩbicana wewe nyamaza na Ngai nĩagũtũma ũmenye tondũ niĩ harĩ ũndũ njũa niĩ Ngai nĩoĩ ngoro yaku na korwo ndarĩ mũndũ ũcio agĩkwĩka maũndũ macio mothe wĩna ciana ciake mũirĩtu arĩ secondary wĩna ciana ingĩ igĩrĩ nonyita nĩwagĩa mwana na kũgĩa mwana gũtiarĩ na thĩna na niĩ ndiarĩ na thĩna na mwana ũcio ona hanini aya rĩu nĩ gwakinyire handũ mweri-inĩ wa gatatũ maũndũ makĩimba na nĩanjĩkĩte wega niĩ mwana wakwa nĩandeoire kũrĩa athomagĩra Laikipia na mwana akwendaga kũrĩtangia akĩmũtwara thiteki na nĩnjokagia ngatho niĩ ndihana taki njokagia ngatho nĩgũkorwo nĩandwarĩire mwana thiteki na akamũrĩ na ndiugaga nĩanjĩkire ũru nĩanjĩkire kĩ rĩu niĩ kwĩ mweri wa gatatũ-rĩ nĩaregete yani ndiũĩ kana nĩ gũkĩaga kana nĩkĩ akĩrega kũrĩhĩra mwana balance ya cukuru nĩ mweri 3 mũgwanja wa gatatũ 2023 hĩndĩ ĩyo ndikĩrĩ mũciari wa mĩeri ĩigana ũna mĩeri 2 ndĩna mbeca ndĩna wĩra nĩtũthamire kũrĩa ndarĩ ndirĩ kĩndũ nĩarega kũrĩhĩra mwana nyũmba na mwana amũkĩrĩte half rent ya nyũmba niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ maithira akĩnjia nĩ mwana waku arĩ nja thikũ ya gatatũ Ngai na ndaranjĩra na nĩaroka nyũmba ndaiguire ũrĩigua ta ũngĩbanga ũteme mũndũ kana ũmarathe na tũhiũ no ndaumire nja ngĩarie na thimũ ya maithiratha akĩnjĩra wĩcirie ũhoro wa maica maku we nĩ gũkuora nĩguo maũndũ marĩa hĩtũkĩire niĩ cohida yani thuru maũndũ macio ndagarairie mwana ngĩoga niĩ mwana ambĩragĩra ngaigua ta ndingĩgũrũka nginya ngoma no ndiramwĩra atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ndĩragerera no ndaigua ruo rũnene mũno tondũ ndariga mũndũ ũyũ nĩkĩ gĩatũmire oke kũhĩngĩca mũtũrĩre-inĩ wakwa tondũ niĩ ndiathiĩte handũ kuga ndĩrenda mũndũ ũcio angorire wĩra-inĩ wakwa nĩguo na nĩ ndaigua ruo mũnene ngarigwo mũndũ ũyũ kana no atũmire mũtumia wake tondũ mũtumia na sorry to say mũtumia akomire na ndokĩrire kana nĩwe hihi wamũgire niĩ nĩguo ndacokire kũmenya rĩu ndũthikĩrĩrie niĩ ngĩka atĩ noigua rĩu mwana nĩahingĩrwo nyũmba agĩrirwo ũtukũ tondũ rĩu matatũmire kũrĩa ahikanĩtie agĩtũma mwanake waku agĩre mwana wakwa na akĩnjĩra wĩcirie ũhoro wa maica makwa mbotigane nakĩ na mwana nĩ ngũthũkia cukuru na niĩ maithira akĩra mwana na rĩu ngĩambĩrĩria rĩu niĩ ndaragia na maitha maita ta matano mũthenya tondũ ndonaga ndakira niĩ harĩa njerekeire biũ ndakomaga ũguo ngona ithandũkũ rĩakwa mbere hĩndĩ ĩyo mwana arakũra cohi mũndũrũme ndaruta ũhoro nani
ndangĩthambĩria indo ndangĩnjĩkĩra atĩa nĩ ũrĩa mũndũ agĩkwĩra umie nja wontigie mwana riũa ũkarigwo nĩ atĩa arakwĩra mũthenya ũmwe anjĩria ũnjĩre no wĩra mũndũ mwana wa mweri ũmwe ũmũhorerie thitima atĩ akome mwana wa mweri ũmwe nĩ mwana ũhutĩtie gũkapcha aca nĩ mũndũ rũmie ũcio ndaumire thibitarĩ akĩringa gĩtanda gĩake atĩ ngomage wega na mwana niĩ ũrĩ waigua ruo ndaiguaga ũrĩ waigua ruo ũkaigua ngoro yaku ta ĩragatia maithori niĩ ngĩkira na rĩu rĩ nĩgetha tũhe andũ angĩ kamweke rĩ mũrĩ onake kana nĩ waumire niĩ nĩ ndaumire na ndangĩmũtigĩra mwana wake tondũ ndonire ndĩragĩthiĩ na mwana kũna tondũ nĩ arakĩrwo ndirĩ mwega rĩ ndĩreke ndĩmwehere tondũ ona maicita nĩ ndigire mwana rĩ orire nĩ maicita atigire mwana athiĩ kũ atĩ nĩ ndĩronaga nĩ agũthiĩ no ndireciragia nĩ atiga nĩ ndatigagĩrwo ciringi 200 na hĩndĩ ĩyo ndĩramburinjita kĩndũ kĩngĩ ndagũraga bandi ya kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ gana ndege ya kuma hwaĩ-inĩ nginya kĩroko na mũndũ ndangĩkũria atĩrĩ nĩkĩ ũrahinyara kana nĩkĩ ũreka ndakomaga thaa 5 ngĩtama ndiendaga kũmenya tondũ ndamũtigĩire mwana wake na ngoro theru na tũgĩthiĩ tũgĩcira nginya Kasarani no rĩu wa mbere nĩndĩrakinya ikinya rĩa kwenda kũmenya kũrĩa mwana wakwa atwarire tondũ mwana wakwa arutirwo nyũmba nĩ mũirĩtu wa wĩra kũrĩa mamũtwarire pole sana na Ngai akũhe thayũ na mwana akĩonekane niĩ na nĩ ndagĩire thayũ we nĩ wotarĩ thaa ici tondũ mwana ndamũtigĩire nĩ aumagarĩirio nĩ mũirĩtu wa wĩra ũrĩa andĩkire na ũcio wamwĩrire waugire ndĩ mũũru rĩ ndĩmuona akoragwo wĩra kũrĩa akoragwo etindaga akĩruta ciana ciake na reke ngwĩre ahiki arĩa mombagwo mũndũ ũthũkagia mũciĩ wa mũndũ mũtumia agaturwo amenyage ndarĩ na mũnyakandi ĩno pole sana niĩ mũndũ ũcio athũkĩirie wĩra wakwa ngĩtiga wĩra wakwa wĩra ndathomithagia mwana wakwa imagine mwana arĩ yunivasĩtĩ ũkĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ ena cianda ithatũ ndiendaga gwĩciria sawa thank you mũno okay asante we kegwire okay ndiendaga gũtua cira no rĩmwe mũndũ nĩ athikagĩrĩrio kaigua ta mwena ũmwe rĩmwe convincing toraga convince fi mwena ũmwe mũndũ nĩ athikagĩrĩrio kaigua ta ũngĩmaka anyway nĩ thaa mũgwanja na ina ndagĩka 39 we nĩ marĩkũ ũgereire hello Inoro lady mrapati no kaso ino wawe wa Kirinyaga wawe wa Kirinyaga he ũhoro he karwĩmbo kaumagĩrĩria ithuĩ twatigirwo kainagwo gakarisi kainagwo atĩrĩrĩ babanjĩrire mũndũ mũkangi kandega kathenga kavora gĩocwa nĩ wĩngĩ nĩ rwao rũinĩtwo nũ Karis Newton Karis atĩ rwĩtagwo atĩa baba anjĩrire mũndũ mũka angĩkandega ũngĩtũhũrĩra kaunti wĩiguaga aya sawa thengio nĩ warona nĩ ngũrũcaria reke ndĩrũcarie baba anjĩrire mũndũ mũka angĩkandega okay sawa haya nĩ mũramaka nĩ menya rĩmwe thikagĩrĩria ndereti ũgathikĩrĩria ũguo nginya ũkamba ũkamaka ukaigua view nginya nĩ waigua pana ukaigua piu nĩ waigua to gũturwo to kũigua ruo on behalf ya mũndũ ũcio ciria nĩ rũrũ tũretie Wena moko wena akiri nwanginyoka ya indo wena moko wena
Nairobi werare metagerera ngarire na murume ikore yarekia gukora makerie murengo mutie magakinya gwatuko mambire kugorwa ugakomanaga na rume makigwa kutheka mamenya wena ciana mucie na imwe ti ciaku mamenya wena ciana mucie na imwe ni ciao ongewetheria mundu mukaka meme ugatindaga thibitari nundu wa maruru ongewetheria mundu mukaka meme ugatindaga thibitari nundu wa maruru kwa muthenya ugakua karioka kwa muthenya wakukona cira arekia kwaria ciao neci ena ciao moni nginyagia andu magegatiga kugura tumeme mukagua thikire kameme na ndari na irio kunyitanyitaga mburoba muthemba wa rimoti KBC igitura wira KBC igitura wira onesire la gozera gangara oya gangai mondo mokava na tangari omonire la gozera karero oya gangai mondo mokava na tangari wawatako gora mondo moka ukadio kadena wawatako gora mondo moka ukadio katonga wawatako gora mondo moka ukadio kadena wawatako gora mondo moka ukadio katonga mondo moka mwaro evinyoke mwana mondo moka mwaro umwegwetako kamarandie wamwegwanako engarero nenge mwana ba koukegumo umwonete ba eronyanje kanari nako kamokonga yase nanguthi kerenyaga kanari nako ngore kerenyaga kanari nako Oh yeah, so tumweta mundu gwitwo Kariza Newton Karisha rwimbo rwitagwo mundu mukava na ngari ngwiciria ru ni rwo tugugitagio na muthuri ucio na rwatukinyiria wega riu thaa ici thaa 8 itigitie ndagika 14. Yes, thaa 8 itigitie ndagika 14. Ogotikoge ni kwa Inoro ni muci wa Tugina Otana. Thengio muno asante ni undu wa gwitikira goikara mitambo-ini. Tunaenda vizuri kabisa, niki kiu giatumite ukaigua ni wanoga view na kihiko giaku niki kiu gia gigakinya handu ukaigua ni ndanoga view ndingenda guikara gikihiko-ini giki. Hello wi mwega muno karibu sana mundu no ucio turaria nake Mr. James Tikitison kuma Giporojo. Ate Jane Tikitison. Mr. James Tikitison. Oh, Sir James. Reuri. Giporojo. Na niĩ tariwo arĩ niĩ ũmũkuonete. Niki kariki kaitwa hutia ro nav. Ni niki kai kariki kirathi na mbere ka niki giathire na mbere. Yona nĩ kũra ndĩrora nĩ passport ĩrehete thĩna. Haya wehorera niki kirathi na mbere. Mũndũ ekwenda gũtigwo. Niki urakimutiga niki kayehitie. Ũyũ niki kirathi na mbere. Mĩtugo ĩrĩa nayo
Iriku ta tutaririe nigetha ona itu makihana uguo tukiure. Mundu nwe ndungigiaka gwakwa ta gwaku. Hau naho. Njira ni atia areka we. Ndigũkwĩra gwakinya hau rĩ. Nĩekwemenyera tondũ thaa ciothe rĩ. No maũndũ tũnini. Kaĩ arauma nja ya kĩhiko baba witũ? Ona kuo kũu no ũrona ta arathiĩ ũguo. No ndũrĩ ũramũnyita. No ndũrĩ ũramũnyita. Gũthoma katiba hau niki akauga cha. Haya, we mwĩkĩrĩre mĩkana ndũkahutie katiba. Nĩ ũrakĩona no baita arekĩra. Oi mwathani Ngai ithe witũ, pole. Rĩu gũcoka kuma hau rĩ. Nĩ tũmĩhang'o twa gũthiĩ. No pesa. Arenda gũthiĩ. Atĩ arenda gũthiĩ kũ? Kũndũ ũtaramenya. Rĩu athiĩ ta gũkũ rĩ. Ndũgakinyĩre icio nĩ ciake. Ena wĩyathi ena gĩbandĩ. Rĩu ũkona haha rĩ. Ũyũ ndiĩ nĩngũtiga njoke Ukraine. Pole sana. Mũhikanĩtie ihinda rĩigana atĩa? Kuma 2007. Kuma 2007. Koguo ĩyo nĩ mĩaka tũrauga kĩndũ 20 ĩrathi erekeire 20 nĩ kĩndũ 1918. No hĩndĩ ya violence nĩguo ndokĩte Kenya. Ndathiĩ na gũkũ guo Eldoret Kabarnet rĩ. Nĩkuo rĩu nĩ tũgĩthiĩ gũcakia arĩa magĩtigĩtwo IDP. Kũu nĩkuo rĩu ndacemuoneire. Rĩu kũmũgũrĩra mũgũnda gũtirĩ process areka. We no gũtũmĩra mbeca. Agĩcikirio rĩu nĩ mũthigari. Atĩ? Nĩaikirio nĩ mũthigari we no kũrĩa wega. Haya, koguo bado mwĩnake na ningĩ na mũthigari. Nĩ mũthigari. Rĩu we nĩwe afisa. Rĩu ndanyita. Yakendekĩrie hau rĩ. Pole sana ndugu yangu na rĩu rĩ. Rĩu ũngĩũra rĩ ciana ciaku nacio itikuona thĩna. Nĩ gũtigainĩra document ĩrĩa cirĩ processagĩrwo. Rĩu kĩrĩa gwĩka nĩ manager kwandĩka. Wa kũroraga indo ciaku. Cio nĩ mũndũ ũrũme ũrauga rĩu niona nĩ visa yagĩte. We arauga nĩ visa yagĩte. Haya, he mũndũ mũrata wakwa njĩra atĩrĩ mũthuri wakwa rĩ nĩ cambĩki witũ. Mũthuri wakwa twĩna ciana 6 kĩhiko kĩa mĩaka 35. Mwaka wa 2020 ombire kairĩtu kahikĩte igua kendĩmĩambĩrĩrie kenyambĩrĩrie ĩno rĩngĩ atĩ cohi mũthuri wakwa twĩna ciana 6 kĩhiko-inĩ na nĩ kĩhiko kĩa mĩaka 35. Mwaka wa 2020 ombire kairĩtu kahikĩte o haha itũra na ona magĩkorererwo gĩko-inĩ nĩ mũthuriwe akĩmũhaka na mbeca na warĩa maiguire ngũĩ rĩ makĩheo o mũndũ merĩ andũ 40. Rĩu rĩ nĩ karaciarire kĩhĩ nĩ mageretie kũruta ihu rĩkĩrema na nĩ amũrutithĩtie rĩngĩ last year ngĩigua. Ũnjĩre atĩrĩ cohi niĩ nake gũtirĩ ũtarĩ na mĩaka o kuma 60 ngwĩka atĩa na nĩguo ndũraga
ndikaire nginya ndikinyite nginya kuyaragiria ndi nyike na irumi cia kakakaka thieko na ndire mbeca kawira karia ndarutaga ni andigithirie ndikaheagwo micene onani no nyende gwetherwo wira kundu kwa andu akuru nyambe ngethe gikene tondu ni ngukua ni stress macoe. Oh yeah. Pole sana. Riu mwathani mundu toyo riu ri ungi riu menya maundu mangi nginya mundu ni ikaraga uguo karigo. Mundu ni ikaraga uguo nginya karigo. Mundu ni ikaraga uguo nginya kaigwa. Wene atia gwakinyite gwathiite atia? Hello Inoro. Hello, we mwega? Rafio. Karibu sana, witagwo atia? Mwangi wa Teto, karibu sana muciĩ ũyũ wa Ũtugi na Ũtana, njĩtagwo Cohi niĩ. Rĩu Mwangi rĩ nĩ atia gwathire Mwangi witũ? Niĩ nyuma na kaũndũ tofauti na ndereti yanyu. Kwenda kwa advice kana kwa advice kuma kũrĩ we. Ũhoro wĩgiĩ andũ acio marahũra thimũ rĩngĩ nĩ metherwo wĩra. Thikũ ici maũndũ nĩ mareka maũndũ maingĩ mũno na magateka advantage. Andũ methe wĩra kũrĩ andũ arĩa moyaine nao. Ndũgetĩkĩre kũheana namba cia mũirĩtu o wothe. Ona ndingĩtĩkĩra. Ona ndingĩtĩkĩra. Kĩrĩa njĩkaga rĩ, rĩu ta rĩu tondũ nĩ cioka rĩ, no njoire namba ya mũndũ ũcio rauga nĩ ekũheana wĩra na ndĩcioe ciĩ nyingĩ, ndũmĩre mũirĩtu ũcio we rĩ na wisdom yake rĩ, ahũra thimũ aigua nĩ kũndũ angĩgĩteithĩka rĩ, nĩ sawa. No wega kũmwadvise onake akorwo ehũgĩte ũguo. nĩ ngugĩte ona itanambĩrĩria tondũ yũkire kĩmahĩtia, actually ndĩbataire gũkorwo ĩrĩho. Handereti o mũndũ rĩ, uga atĩrĩ, atumia athuri nĩ twĩtagia tondũ atumia nĩ magaga taste nĩ tondũ witũ. Atĩ nĩ magĩaga stress nĩ ũndũ witũ arume? Makaga taste ya athuri ao. Okay, nĩ ũndũ wa mĩtugo itũ. Nĩ tondũ wa mĩtugo ya athuri. Tacio maraga namba ikari. No nginya tukeyonia ũtuonere koski kĩambĩrĩria kĩa maũndũ macio marĩkĩ. He kaũndũ kangĩkorwo gacũngĩrĩirie ndeto ĩyo nĩma? Niĩ na kaumanire na mũthuri. Mũthuri nĩwe wekĩte o kaũndũ gakarehe thĩna. Athuri na ithuĩ tũngĩenda atumia rĩ, tũmakiragĩrĩria tondũ nĩ tumĩte kũndũ tofauti. Nĩguo twacemanirie tũrĩ agima. Nĩguo onao no matwende. Niĩ kaũndũ kamwe ndageririe gwĩka mũtũrĩre-inĩ, ngĩona nĩ karorire mũtumia wakwa ũrĩa nyendete. No niĩ rĩu ngĩavoid gwĩkaga maũndũ macio na ngĩtigana namo. Na wendo nĩ ũthiaga ũcokereirie ũkahora na harĩa ũtacokire rĩu we nĩ ũtuĩke patient. Niĩ tũkĩoyagĩra Ngai mĩciĩ. Ndakena mũno nĩ ndereti yanyu. Thank you mũno mũno. Ndakena nĩ concern ĩyo yaku. Nĩ yangenia. Thank you very much. Thank you so much. Asante. 0722 200 720. Itigarĩtie ndagĩka cigana? Ndagĩka 3 thaa 8 ihanda. Good morning. Make it money.
Oh yes, rwĩmbo kamũno mũno hau rwa Elizabeth Nyambere rwĩtagwo tiga twĩtĩkĩtio rĩ muoyo. Very nice. Rũgĩtũkinyĩra rĩu thaa ici thaa 8 na ndagĩka 2 tũkwamba tũikĩrio ro hanini. Wona twaikĩria we nawe ũkorwo nĩ waingĩra kũrĩa gwa 22989 ũnyandĩkĩra ũnjĩre watũthikĩrĩria wĩ pande gani nĩgetha ndeto ĩkorwo ndeto njega gũkũ ti kũngĩ nĩ mũciĩ wa Tugina Otana. Good morning. Mugene motare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo tiga gwĩtwo mũrungu rwa kana karu cia thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 280 hash. Tiga gwĩtwo mũrungu ũtuanĩre cira. Tiga gwĩtwo mũrungu ũnduagĩra cira. Ũkamaka mũno wangora urũkĩte na Ngai. Ũkamaka mũno wangora urũkĩte na ndadi. Kwamũkĩra rwĩmbo tiga gwĩtwo mũrungu rwa kana karu cia thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masemonyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masemonyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 790 hash. Rĩmwe mũtũrĩre nĩ ũthiaga mũgarũ na matanya maitũ na ti mahĩtia gũkorwo ũtekũigua wega rĩmwe. Nĩ wega kũmenya dalili ciothe cia mũrimũ wa meciria nĩguo kahota gwetha ũteithio rĩrĩa thĩna ũcio wa kũgũmĩra. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro yene Inoro
muciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mburo kairĩte inoro ĩnĩ inoro nĩkuo muciĩ wothe ũrĩ inoro ndũtuagia tũhiũ. Naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nioro nginya kwa mwendwawe gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe. Ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũa ndimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrera. Kĩmani wa Digifarm no ũrathomithia arĩmi. Nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ witũ nĩ atũire ndaraga kũhika ti mũikũrũko ya andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru. Ndoraga thimũ-inĩ kana kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũa ndimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrera. Jude Maina nĩ waigua rĩrĩ kũhonire tũkĩremwo kwarĩrĩria ũkĩndigo tarĩ kwarĩrie no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbutwo atumia tũrĩ roju mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria. Thimũ-inĩ ngona mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũa ndimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrera. Christopher Warutere ũrĩa ũkĩrambirio Thika gĩthaka nĩmakonorirwo tigũkũra kayo taririkanaga ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkeninĩra manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ ũkarĩu twaranĩrie mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania. Ndoraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga
maisha tothaka simpo atumaga twadimaya ikethora ujokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahorera Team Joyce wa mama namwe ometu Yetawaroka Vera nevera Ocio tumwitaga Joyce wa mama rwimbo rwitagwo wendo nĩ ũrirũ na rwimbo nĩ rũthakathe wega rũu rwatũkinyirie wega thaa 8 rĩu ndĩrona ina ndagĩka 13. Good morning, thank you mũno na ngacokia ngatho nĩ worathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria we ũrathiĩ na mbere na gũtwamũkĩra. Thank you very much we ũtũcagũrĩire kana wĩcagũrĩire Inoro we ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you very much. Hatirĩ ũndũ ta nganja gũkũ ti kũngĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana nyĩmbo ta ici na maũndũ ta maya ũmamũkagĩra tu angĩkorwo wĩ mĩtambo-inĩ ĩno ya Inoro FM. Thank you very much. 22989 ririkana ndũmĩrĩri yaku no ĩrathiĩ na mbere na kũnginyĩra ndũmĩrĩri yaku kũrĩa rĩu ta ndona ya mũndũ gwĩtwo MC Bro Ebeneza yaku nĩ ndakuona aranjĩra mĩtambo-inĩ mũno kuma kũrĩa ũthĩrũ ngarahũrĩra mũturi wa mũiro. Okay, sawa haya Steve okay sawa staki nini akishohi niling'olewa meno na mikora kama kuna daktari wa meno. Ui, pole sana. Okay, pole sana ketuge tu pole sana. Doria tiriri nĩ harĩ handũ hana kinya mũtũrĩre-inĩ waku hagakinya hĩndĩ ukaigua vio niĩ nĩ nguma kĩhiko-inĩ gĩkĩ, yani ukaigua vio cama wa kĩhiko nĩ mũthiru hagakinya vio ukaigua vio nĩ ũrenda kĩhiko gĩkĩ gĩthire. Nĩ harĩ hakinya hĩndĩ ta ĩyo tanjarĩria. Hello Inoro. Hello, sorry. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Otirĩ na ũru. Wĩ mwega, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Wanjikũ. Wanjikũ, karibu sana. Rĩu ngĩkwĩra ciakwa nĩ nditũ. Tahe Wanjikũ ũcisamaraizĩte njigue nĩ atĩa ciraritũha? Niĩ ndaicire. Ndena mwana na kana kamwe. Mena mũthuri. Akĩngora ndĩ wĩra-inĩ wakwa warĩ mwega mũno. Aya tũgĩikarania akĩreherwo mamu wao tũikarage nake. Mũciari ciana ithatũ igĩkuaga. Aya ũkaheo kana gagakua. Ciana ithatũ igĩkuaga. Kuma hau rĩ. Ngĩkamathara wakirikia mũirĩtu ũcio. Wandĩkĩte wĩra. Ningĩ arahota kũmũraga rĩ. Rĩu rĩ ndatigire wĩra ũcio na warĩ mwega mũno waheaga mũico wa mweri igana rĩa thĩti. Ngiuma Kenya ngĩthiĩ ngĩũra. Ngai ũkĩrakara ũkiuga nĩ ndaigania rĩu nĩ ndathiĩ. Andũ a kũmũraga. Ũcio atigire wĩra athondekaga 150,000 Kenyan shillings akiuga handũ ha ngũrage tuwe hĩtĩrie Ngai. Handũ ha ngũrage hĩtĩrie Ngai we. Rekethie. Hello Inoro. Hello, wĩ mwega? Gũtirĩ na ũru wĩiga wethi. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Mose kuma Gaicanjĩrũkaga. Mose wa Gaicanjĩrũkaga, gwathire atĩa baba witũ? Awaitũ reke ngwĩre ma. Niona niĩ thaa ici nditũranĩtie na mũtumia nĩ maũndũ marĩa ndĩyoneire. Kaĩ gwathire atĩa hathũkĩire ha mwana witũ? Niĩ reke ngwĩre tondũ
no kirira okoya fale maundu uria marathi riu nie ni ndetwiragiria maundu makwa kahora ota muiritu ucio kwaragia hau gace uria kugaga ati ni athimerie muthuri wake okona uria arathihevu thutha wa kwĩyonera ũhoro rĩ niĩ nĩ ndakiraga ngera maitũ na ngera baba makanjĩra ĩhĩ ũmĩrĩrie tuĩ tokorwo nĩ ũgĩcenjia haiya monaga tegũcenjia rĩu tondũ nĩ anjiarĩire kana kamwe ndatuĩte mami rĩ niĩ ngĩgĩthiĩ na mbere na kwĩyũmĩria tondũ no kũhacũra ndahacũraga na ndiarĩ wĩra hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ ndaumaga ũtukũ ngatera ngari ya kahũa ngathiĩ gũtua kahũa haha Juja no rĩu hĩndĩ ĩyo ndeyoneire maica marĩa marathiĩ mũndũ ũcio tondũ nĩ ndamuonire ũrĩa aranjĩka rĩ gĩthiĩ na mbere na kwĩyũmĩrĩria rĩu maitũ ndanginya handũ ngĩturwo wĩra no ngana tondũ nĩ hotaga kwĩyethera rĩ ngĩthiĩ ngĩaria kũu ndaheo wĩra ngiuga akĩheo wĩra na ngĩandĩkwo thutha andũ aya mona nĩ magĩa mbeca rĩu nĩguo ambirie kũrehe maũndũ make biũ rĩu niĩ nambia gwĩtuĩrĩria maũndũ nĩguo ndamũnyitire kũu Mbacũ ũkĩmũnyita na mũndũrũme ũngĩ niĩ ndiakirire na ũhoro ngĩmũria ũyũ nũ akĩndakarĩra kĩrũkĩrĩ rũcinĩ rĩu nĩguo ndekirĩire ngiuga ndikwaria mũno ngĩthianga we nĩathire kũndũ na ndanjĩrire no nĩaikarire mũno agĩgoka tondũ kwarĩ rĩrĩa athire rũcinĩ okaga ũtukũ niĩ ngĩnyita mwana wakwa wa kairĩtu ngĩmwĩra oka ngĩgathambia magũrũ ngacoka ngĩgatwara kwa maitũ hau ngakĩheo irio tũkĩrĩa tũgĩcoka tũgĩkoma igua ũndũ ũcio nĩ waritũhĩra mũno niĩ karũcora ndarĩ nako hau ngiuma ngĩamba kiumĩra ploti ya gwitũ ngĩthiĩ ngĩkahitha hau tondũ mũtwarithia wa andũ thingĩtia njambe ngĩmĩra tarehe nginye handũ hetagwo Kagũndũ-inĩ rĩ ngĩkinya ngĩigua ngĩmũhũrĩra thimũ ndĩ Kagũndũ-inĩ akĩnjĩra nĩ atukĩrĩirwo nĩ athire kuona mwarĩ wa nyina thibitarĩ anga nĩ ekũrutagwo thakame ngĩyũria atĩrĩ kaĩ gũkũrathiĩ atĩa ngĩhũrĩra ngĩhũrĩra maitũ wao ũrĩa mũciarĩte akĩnjĩra gũtirĩ kĩndũ ta kĩu niĩ nĩguo ndecokeire na mũciĩ nĩguo niĩ tondũ naitũ na kwĩna barabara nĩguo ndekirĩire ngĩigua nduthi yarũgama agĩũka akĩhe maheni make ndingĩmwĩra kana nĩ hũrĩte thimũ kwao nĩguo ndemakĩire ũguo nĩguo ndokĩrire ngĩthiĩ ngĩarĩria mami akĩnjĩra we ndũgeke gĩko we tigana nake na niĩ ngĩthiĩ na mbere tondũ wa marakara ngĩhorera kuma ndehorera nĩguo gwakinyire ihinda tondũ ndeigagĩra tũbeca ngĩiga wĩra o brociti-inĩ cia gwitũ tũkĩruta wĩra mũno wega no ndagĩka ya mũico o mũndũ ũrĩa nĩ ndonire agĩũka kũnyua gathubu hau gakwa rĩu nĩguo
bara ya twarũire hau wĩra-inĩ akiuga kĩrĩa tũu twarũĩra wĩra-inĩ nĩguo twacokire ngĩoya mwana tũgĩthiĩ mũciĩ gĩthiĩ agĩta mami akiga twaria akiga niĩ ndikwaria tũgĩikara nyũmba gwakwa akiga ndikwaria ũgĩo nĩguo aigire ndegũkoma gwakwa athire gũkoma kwa mami nĩgetha tũrĩkie rĩ mũico kwarĩkĩrĩire atĩa nĩgetha tũhe andũ angĩ mũico niĩ nokĩrĩa kwakĩa rũcinĩ ndokĩrire ngĩthiĩ kwĩ mũrata wakwa rĩu nĩguo ndakorire oete mwana na akoya indo agĩthiĩ kwao na ndarĩ acoka oro mũthĩ ũyũ no wende acoke nĩ ũndũ mũngĩarĩrĩria ndacokire kũnoti nĩ mĩtĩ ahũthagĩrĩrwo no nake ndamenyaga ona akĩrutaga wĩra o hau itũra rĩa o hau mĩceni ya gwitũ na ndĩmuonaga na ndingĩmũria kĩũria ona no gũkirangiraga no rĩu mũndũ akĩrikĩria marakara rĩmwe endaga kũũria atĩrĩrĩ no wende andũ nĩ maranagĩria Hey, pole sana. Pole sana, tuhoe maundu magire. Tuhoe maundu magire tondu riu hatiri ati undu ungi. Eguo niguo muthurima. Thank you muno ntwakena. Wewe. Gutiri mundu utageragira. Gutiri andu matageragira. Mundu gwitwo muthoni wa kuma kuria Kang'usto ndengio muno ndakuona. Heuga wanyandikira njira wangu tulisumbuana akazoea kuniachia watoto, akazoea kuniachia watoto, ikabidi nihame alisha watoto na mimi nilipange shule, niliwaacha kwangu nikakoboa nyumba. Jitagwo Mwangi wa kuma Moro. Mundurume akaboeka akauma gwake agathie kwa mutumia, no agatiga mutumia muciĩ gwake agathie gukombora. So he general kwerwo atia ni kwega vio so ni Peter Muthomi wa Karinga. Ni Charo, I regret to my wife, I was loving her too big but she leave me without notes. Aidanganywa na mzee mmoja atawekewa kazi mzuri but nilikudanganywa tu. Eo ngwĩciria gĩthweri kĩu nĩ mwanyita ka gĩthũngũ kĩu o kĩrĩa kĩandĩkĩtwo mũirĩtu ũyũ atunyirwo mũka nĩ mũndũ mũtongu wahenetie mũtumia nĩ ekũmwandĩkithia wĩra. Eukai 0722-200-720. Hello Inoro. Hello, we mwega. Hello. Yes, we mwega. No ucio turaria nake. Maria na Shiro ya Joska. Shiro wa Joska, karibu sana. Joska ni kwega? Ikuholerete buno Mbure hana kura biũ. Nĩ gũka, ihinda rĩa kinya nĩ gũka. Rĩu rĩ ndakaraga ũrĩa njuragĩrwo Nairobi ngĩkinya gũkũ nĩ rũkũngũ. Ndũkamake nĩ gũkwagĩra. Rĩu tareke tũcoke rĩrĩ ndereti-inĩ tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ atĩ gwathire atĩa we nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkanoga? Niĩ ndanakinya handũ ngahenio nĩ mũrata nĩ kairĩtu ngerwo henie mũthee atĩ nĩ ndĩrarutire ihu. Rĩu mũkũhenia nĩ mũirĩtu kana nĩ kanda? Nĩ kairĩtu karana gatanjigĩtwo wega. Gagakũhenia wĩre mũthee. Wĩre rĩu baba wanyu kana mũthuri? Mũthee mwanake ũrĩa ũranyenda. Ũmwĩre nĩ ũrarutire nda? Ndateirwo guo. Tiga itherũ we. Johi. Ngai. Onirwo mbere ya guka wao. Kairĩtu kau kendaga kũhikio nĩ ũcio? Nĩ wĩiru nĩ ũrĩa kona tũikaire wega. Na rĩu rĩ gwacokire ndweteteire? Mũndũ nĩ agĩthiaga gwĩtetera.
Luno wana wariri. Thutha twa mĩaka 10 twacemanirie tondũ na ndarĩkania ndonire mbia mathara ũrĩ. Anjũragia rĩu ma tũngĩrĩha thaa ici ma. No rĩu rĩ ũgwĩka atĩ na nĩ gwathirie ũguo. Hei, pole sana. Pole sana, ndakuiguĩra tha nyingĩ mũno. No gũthiaga ũguo. Mĩciĩ ĩtegwo nĩ arata. Na kaya acio nĩ magwĩkire ũru ĩ. Magai, ndikĩrĩ kĩhiko-inĩ mĩaka mĩrĩa thaa ici irathiĩ 10 na hakuhĩ kĩbaũ. Na ngocio nĩ warĩrĩ baru rwakwa. Na rĩu rĩ? Rĩu ndwacokire gũcoka kĩharo rĩngĩ? Kĩharo nĩ ndacokire. Kĩharo ndacokire. No rĩu no ũrĩa wacoka nake rĩ. Ũrĩa wacoka nake rĩ. Akora rĩngĩ nĩ gathuri kene karenda maica. Akĩria maica akiuga maica no maya. Weko ningĩ no akĩaramia hakiri wao wathũkũmĩra wagĩa handũ haku ũkauga maica mathiĩ na mbere. Mũndũ nĩ aririkana ũguo akaigua ruo. Aigua mũndũ akĩhiko-inĩ mĩaka 10 na kĩndũ. Kauga tiga nĩ mũrata na nĩnjiugaga ũguo. Ndingĩiguaga ruo. Ciohire kengwĩre. Ngomatha tũkorwo twĩ sawa mũno tũkĩra. No mũndũ nĩ aiguaga ruo. Nĩ mũiguaga ruo. Waririkana nĩ ũngĩathondekire mũciĩ. No ahĩngĩcirwo nĩ mũndũ. Waikara ũguo wona mahĩtia marĩa wamĩkire. Wona mahĩtia marĩa wamĩkire na ũnini waku. Na hĩndĩ ĩyo meciria matingĩokire magwĩciria atĩ no wĩre mũndũ ũcio marĩ maheni. Ũkona mũrata ũyũ waku marĩ arakwĩra nĩ tũthiĩ kanivo, hĩndĩ ĩyo nĩyo yatigagia nĩ tũthiĩ kũ. Ũkona maica no maya, no reke ngwĩre rĩu mĩaka ĩyo ĩkinyaga. Ukambia kwĩrira. Ukambĩrĩria kwĩrira kũria rĩu gwathire atĩa kũndũ gũkũ. Kũria ndaje. Tondũ rĩu arĩa ndĩrona rĩu nĩ acohia andũ mena kwao. Mũndũ ũtarĩ na wĩra waku nĩ mũrĩ maica. Eguo. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Pole sana na Ngai akũiguĩre tha ĩ. Ũkĩria andũ othe mokĩre wega. Nĩguo ngwĩka. Asante sana, thank you. Haya. Akĩigua nginya atha rĩmwe. Ũcio teokire akĩrwo atĩrĩrĩ. Tĩhĩra mũthee nĩ warutire nda. Nake agĩka ũguo. Mũthee nake acomokera hau ndaigana gũcoka rĩu rĩ. Hello. Oi. Yes. Nikuregetie. Karibu sana. Rĩ. Ngadonire nĩ kwehani ndiũraga ngiuma nja wa Kenya. No gĩthiĩ. Watigire wĩra wa 150? Ndaũtigire ũguo. Gĩthiĩ oya kĩrĩ biacara. Athi ndĩraikara kũu ndĩracokire 2023. No nĩ njĩraga Ngai niĩ tũtikanacemani nake. Ndũngĩenda kũmuona? Asa. I forgive him, but I don't want to see him in it. Ya gũkua gwakwa. Pole sana. Niĩ ona ndiũ ingiuga atĩ no ngwĩrire pole tu. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ndirĩ ũndũ itamwĩkĩire ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Yokorwo kũrĩ mũndũ warĩ sincere. Nĩ ũkoretwo nĩ mũndũ wĩna indo ciaku. Ũkamwĩtĩkĩra ũguo. Andũ anyu makakwĩraga ũyũ nĩ mũkora tigana nake, no we ũkoiga no. We ũkeyũmĩrĩria ũyũ ngũikara nake nĩ wakwa. Hĩndĩ wa gũkora wĩna maũndũ maku mo. Rĩu niĩ na gũcoka gwakwa Kenya ndacokire nĩ ũndũ wa property ciakwa kũmenya nĩ ciraigwo ngĩcoka. 2023 nĩgetha njũke ndĩcindikaiywo. Ngai nĩ egũkũhe. Ĩtowe wakũhete wĩra ũcio? Nĩwe
ona riu I cannot replace it. Na kuria ndathire Africa tu no ni ndithite wira na ngona mbe. Nĩ Ngai mũnene. Yes. Thengiũ mũno niĩ ndagĩkena na Ngai agwĩke wega na agũtongorie. Amen. Na thengiũ nĩ womĩrĩria atumia aingĩ mũno. Ndũraga mũndũ tondũ mũndũ yani muoyo wa Ngai. Ũcio nĩ wa Ngai ona ningĩ rĩu ũcio nĩ cira mũnene mũno ti mwega. Wĩthire. Nĩguo nĩ ma. Ona ciahikirie matiagĩtũranirie. Onake no acokire agĩthiĩ. Nĩ atano kana. Haya, thengiũ mũno. Okay. Asante sana. Thank you. 0722 200 720 0722 200 720. Ndenda mũno kuigua mwena waku. Ndenda kuigua mwena waku tondũ rĩu rĩmwe mũndũ nĩ arigagwo nĩ atĩa. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Nĩ kwega kũhi. Karibu sana. Wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Naomi. Naomi, ta horia gathimũ kau gaku ka redio kana wehehere harĩa karĩ kidogo. Ona nĩ ndehoria. Good, nĩ ũhoro mwega. Rĩu rĩ gwathire atĩa maita? Rĩu niĩ ndarire na kanda ĩmwe. Tena mũno tũmĩaka tũthiangu. Na mũndũrũme ũcio nĩ atũmire ngue ngoro mũno. Nĩkĩ ekire? Tondũ nĩwe warĩ mwanaka wakwa wa mbere. Na agĩtũma kinya ndige cukuru. Haya, Na ndiatigire cukuru nĩ kũgĩa nda. Ndatigire cukuru tondũ ndathire gwake akĩhingira. Na ngĩkĩhika ũguo. Na tondũ okĩte wĩra Thĩka kũndũ gwatumagwo iratũ cia letha na mbagi. Agĩkĩhikia agĩkĩndwara kwa Ondia. Andwara kwa Ondia reke ngwĩre cũhĩ thĩna ũrĩa ndarĩrĩire Ndia. Ndarire thĩna ũtahana thĩna. Nĩkĩ na aciari makĩrĩ kuo kana ndanagũtwara kũrĩ aciari ake? Ndarĩ na nyina na ndarĩ arĩ mwana wa ndigwa nĩ maku. Na rĩu brothers ciake othe ona ũrĩa warĩ mũkũrũ wao ndangĩahotire kũmanyitithania tondũ nake ndaiguanaga bado na mũka. Rĩu ndakĩgĩa ndareke haro yanjia hau niĩ ndahũragwo rũcinĩ thaa thita na hwaĩ-inĩ. Nĩwe ũrakũhũra? Na arakũhũra agĩkũria kĩ? Hatirĩ ũguo tũhũ. Rĩu kwanza hĩndĩ ĩyo twaima na kũu Thĩka na twarĩ 1984. Twaima na kũu Thĩka rĩu na aciari akwa makĩendia mũgũnda ũrĩa warĩ Thĩka magĩũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Njoro. Kũrĩa Naikuru. Rĩu nona nĩ aciari akwa mathama mathiĩ Njoro kũndũ Njoro itarĩ ndathi. Na nĩ ndatwarwo Ndĩia kũndũ gwĩtagwo Thihiũ. Ndarĩra thĩna kũu cũhĩ. Wona mũthenya ũrĩa ndakirie gũthima buti itarĩ ndarĩria gwitũ itarĩ ndarĩria rĩu ndanjirie gũthima buti. Ndĩrĩ ona nda. Nĩguo. Na mwanake ũcio oka ekũhũra tũbia tũu tuothe ona kĩrĩa tũkũrugĩte ngaremwo kinya nĩ kũrĩa na ndĩrĩ ona nda hĩndĩ ĩyo. Haya, arakũhũra ũmũnengere tiga itherũ? Rĩu nawe nĩeremirwo ndarathikinya wĩra. Rĩu hĩndĩ yakinya ya kũgĩa mwana-rĩ, mwanake ũcio matiandwarire thibitarĩ ndeteirwo atumia akũrũ a itũũra. Reke cũhĩ njikario. Niĩ nĩndĩ ndagĩa mwana na ndarĩ kairĩtu ka mĩaka 19 20 hau ũguo. Niĩ ingĩakuĩrĩire nyũmba o bahati ya Ngai mwarĩ wa maitũ akĩnyitwo no kĩũndũ kĩrĩa kĩa ũthakame agĩũka kũnjeria kũndũ Macoĩ kũrĩa ndaikaraga Garrison Kahawa gwa tata. Ũcio nĩwe watũmire ndutwo nyũmba ngĩtwarwo Kenyatta mwana kinya thikũ ciakĩrire akĩmĩakinya nda. Nĩ gũkua ndakua ndathire ndwarĩtwo Thieta. Ngĩkĩgĩa mwana. Ndoka ona wiki igĩrĩ nĩ igũthira nĩ kũhũrwo nĩ mũndũ ũyũ. Akĩambĩrĩria ningĩ gũkũhũra ũtarĩ ũrahona? Ngĩanjia kũhũrwo no nĩ bahati ĩrĩa yarĩ ho-rĩ. Gwĩ tata mathiaga kanitha wa Juma wahikĩtio nĩ sister nĩ brother ya mami. Moimaga Limuru ngarariga magoka kanitha kũu Ndĩia.
na mwarĩ wa nyina na mwanake ũrĩa athomaga kanitha ũcio wa Juma rĩu nĩ mamenyanĩte rĩu andũ nĩ mamũragia atĩrĩ Ngai tondũ tũigua mwanake ũrĩa ũhikĩte kwa mbarĩ mũtumia ũrĩa kairĩtu karĩa kahikĩte kwa mbarĩ ya ng'ania nĩ kanyu kamũtarĩ bata na mwana wa nyuma na nĩguo atecagwo rĩu na nĩ mathia makera cũcũ ũrĩa ũciarĩte mami tondũ mami nĩte ngaragia rĩu niĩ ndakwĩra bũhĩ ndahũragwo mũthenya wa mĩthenya ndagĩa mwana nĩ ndahũrirwo mbara yarĩ nene mũkinya ona nĩ ndĩara maritho-inĩ ona nĩ Ngai watũmire ndikoine ritho mũtumia wĩho ma ndikũmũgweta mũtumia ũcio athiaga akahe kĩbarũa na ndarahe kĩbarũa cũhĩ ngarute kĩbarũa tondũ menye ndĩ wa gũtumwo ndakorwo ndaciara yani ndathiaga tu akanjĩra ndĩmũthambie indo mũtumia ũcio akahe igana rĩa 50 njĩra 1985 ũkĩheo igana rĩa 50 nĩ mũndũ ithe ndakũheo ũguo tondũ wa gũkũiguĩra tha nĩguo ndagĩire kana ga kahĩĩ ndaikara mũtumia ũcio nĩwe waheire kinya bĩa akĩnjĩra we nĩ ũgũkuĩra gũkũ mbarĩ ĩno nĩ tũmĩũĩ na we nĩ ũgũkuĩra gũkũ umagara we nĩ ũgũkuĩra gũkũ na wĩ kairĩtu kanini mũno agĩkĩhe bĩa ahe bĩa nĩ ndorire ngĩthiĩ mũthenya ũcio ndararire ngĩhũrwo mũtumia ũcio akĩnjĩra nĩgetha ndũkamenyeke nĩ ũrora ũkũiya tũkuo tũnini ũkarehaga gũkũ arabu rĩu mũthenya wa gũthiĩ ngakũingĩria ngari haha rũcinĩ tene handũ hau Ziggy Plot nĩguo ndagĩkire agĩkĩnyingĩria ngari ngĩthiĩ gwa cũcũ ngarariga rĩu cũcũ nĩwe waheire bĩa ya gũka gũkũ mũciĩ gwitũ Njoro no niĩ rĩu ona ndiĩriraga mũno cũhĩ tondũ kana kau andigĩire gakahĩĩ thaa ici twĩnawe nĩ mũtungatĩri wa ACK nĩ mũndũ mũnene nĩ anenehire mwamũre na aragĩthi kũhũra mĩaka 40 ithe atũraga kũ nĩ acaririe andũ ake thutha-inĩ ndũĩ makũraga mũndũ akambĩrĩria kũririkana nĩ arĩ na bamĩrĩ rĩu tondũ niĩ nĩ ndacokire ndoka gũkũ mũciĩ nĩ ndacokire ngĩkĩona ndigũikara gũkũ mũciĩ gwa aciari ngĩgetha mũtũrĩre rĩ ndacokire ndagurĩti rĩu nĩ ndakĩnyitaga mariboti make ngĩigua hikirie mũtumia wĩna ihĩa Ngai 3 imũkinya nĩ imũhũraga kinya nĩ imũhũraga ona nĩ mũrũ wa nyina wanjĩraga rĩu rĩ niĩ ona yani ndionaga tarĩ ũru tondũ mwana wakwa nĩ ndarerire na ngĩcoka ngĩgĩa tũngĩ twĩrĩ rĩu ngĩmareranĩria marĩ atatũ thutha wa gũikara ndagĩire kahĩĩ na kairĩtu na mwanake ũcio agĩthoma wega na ndangire kĩrĩa njokagĩria Ngai ngatho nakĩo nĩ atĩ niĩ mwana wakwa ndatũkirie mũndũ ũcio nĩ atuĩkire mũndũ mwega na gĩikara wega atuĩkire mũndũ mwega agĩthoma akĩrĩkia form 4 agĩthiĩ college agĩcoka agĩthiĩ college ya theology na agĩka ũhiki warĩ mũnene mũno na akĩhikania na ithe ona ndendaga ona mwanake nĩ arĩ athiĩ kũcemania na ithe kana ona ndoĩ ithe handũ ona nĩ amũĩ ona tarĩu nĩ aranjĩrĩte nĩ mararĩirie aya koguo nĩ amũcaririe na makĩaria mũthuri umĩte na kũu kwao kuwa na nduthi gũkũ gwitũ nĩwe wamwĩrire nĩwe mwanake ũrĩa wateire nĩ agimarire na nĩ ndĩ namba ciake nĩ ningĩ ndĩmũtwaraga rĩrĩa arathiĩ handũ agĩkĩheo namba cia mwana rĩu mwanake nĩ aranjĩrire nĩ mararĩirie no rĩu ngoria atĩrĩrĩ cũhĩ mũndũ ũcio mwana ewa tondũ ndaimire kũu mwana wa mwaka ũmwe na mĩeri ta ĩrĩ ũguo rĩ na mwana arathi kũnina mĩaka 40 na ndarĩ amũgũrĩra onake na ndarĩ amũrera rĩ ona ũtuĩka ndĩ mũkristiano na nĩ njũĩ kĩrathimo kĩa mũthuri nokĩo gĩkinyaga kwĩ mwana rĩ na ndĩraiguire mũthuri ũngĩ akiuga ũithe nĩ ũtunyanagwo no ũmami nĩguo ũtatunyanagwo na thiĩ hau angandĩgekaria nao rĩ mwana ũcio wakwa no athiĩ akahoe kĩrathimo kũu kwĩ mũthuri ũcio nĩguo rĩu niĩ ndĩyũraga rĩu kĩu rĩ nĩ kĩrĩra kĩritũ mũno no kĩrathimo gĩake rĩ kĩrĩ na ithe o ũcio tu o ũcio rĩ na rĩu njĩra ĩrĩa njega rĩ we ona mangĩaria ona mangĩthiĩ makinye nĩ mekwaria tondũ mũndũ nĩ agĩthiĩ nĩwe onake arĩ na saidi yake ya rũgano no athiĩ ona emwĩre ona etĩkĩre emwĩre niĩ ndarĩ mũndũ ũtarĩ mwega ndeto ici ciothe
Ora male kiugo othe na akamwira onania na munyaka wake ni wari kurimi ni munyaka wake atei. Nona koguo kwaria na kuiguana ri ona mangiaria tu ona age kumuteithia kana ki no you know yakione ni ndiki mwana na ni kiandekerire no kona kiria muno akona bata nakio no kuoherwo nona kurekerwo tu ona mwana njira ndiramwirithia atiri aretha atindwo no korwo ni thuti amugurire thuti na amugurire kiratu mwire ona agithie kumuona ri ona ndakanathie ari na uru ona hanini athie marie nwe ndegũgitura hau ni athie ni amuona na mera na riu baba ni ndoka ki nie kuhana no horo ucio thire baba ni acokagwo ni thayo na undu uria hi angikorwo muru naguo ngoro-ini ri ona da mwana kena muthuri ucio na ndari ndwakoragwo naguo muru tondu ona muru wa nyina ni anjiraga ati aikaraga akarira muno akeriga akuiga ndateithia andu aria mari akwa tondu nuona aya mokire kinya ni mamuhuraga na ni moigaga ati mangigatungana na uyu wakwa ni makamuraga riu nake to ndaragithie gucaria ati igai ria ithe ni mundu ukiri na indo ciake ri riu ona ndiramwiraga no acarie athuri mathie na kamamwite handu amugurire kiria aramugurira amuhe kiria aramuhe we arathimwe wehere ona monane uhoro ucio menyekane ni monana igukorwo na amwire baba ndire na thina iguikarite o no ni ndutaga wira ndi mutungatiri ndeto icio ciothe ona me uguo wothe kinya hindi yo hikini kinya muthenya wa hikini amenyire gugikwo hiki riu ri mwire ndakamake mwire onawe ndukaigue wina thina riu to ni mundu mugima nake ri reke monane na ithe iyo noyo njira iria njega tondu wina baba wanyu gutiri kindu kiega thino ta hindi iria wina baba wi muoyo na wega wakwa ni tondu njoine na Ngai ora thi ndamuikagia thi ngamwira uru wa baba ucio wao aca ucio wari wanyu na ithe riu uyu tigana nake ona ndingimwira riu athuri ni matoma atumia mathukie muturire tondu nona riu athukirie muturire wakwa handu ngiathire na mbere na cukuru agithukiria muturire niguo ni tamaka ni ndaigua na riu no ni no ngocaga Ngai tondu mwana wakwa ndagimutukirie na ndoire iundu icio cia uru ucio muingi mwana wakwa akurire wega agikorwo mundu mwathiki agikorwo mundu uramenya yani focus niguo nima ona kinya handu ngoiga na rikorwo ndoimite na twiri tuhani uguo Ngai nake ri akorwo na mibango yake andu makorwo na maundu maingi no Ngai no mwihokeku andu mekwenda momiririe no ningi gwakire mari kihiko ni kiega tondu Ngai wanjiriirie no kingikire turejo ni gacathi wa thuki uraruga ugathie uthiite ndugeterere kuragwo ndugeterere gukua akire guo thengio muno twakena ni gwitikira kwaria na ithui riu nduri kuhoya na witikire Ngai andu aria othe twathomaga nao ciitagwo Komo Primary School indu akimageithia ati Komo Primary yari ku yari Thika Munyu Thika kuria Munyu ni njui ni makuigua thank you very much urathimo muno Ngai agwike wega asante amen thank you very much tigitie ndagika cigana 15 tigitie ndagika 15 nigetha ihande wega thaa cigana thaa kenda waithaka wa Jeni munyendi wa tene ndutiga kuinama tondu twacemania na nduma wendi wakwa gukungukite ngwititwo ni wagura mari na Jaki ni arata akwa akue mari na Jaki ni arata akwa akue wadigire mwana ugithio kiika ukidigira gekana karukenge kariraga gakera kirama ona itakwenda maithori makaima ona itakwenda maithori makaima araja Kiambu ithika brother waenirie wathie kwiniro ati ni wetwo kwina kaundu guo kigia na kanja no kiuga ti uhoro macungiriro mathiaga ika macungiriro mathiaga ika madigire mwana ugithio kiika ukidigira gekana karukenge kariraga gakera kirama
ona itakwenda maithori makaima, ona itakwenda maithori makaima. Jakwa icons Iridia Sambo Korigo netha niĩ ndaririkana marĩa ngereire na kana gaka gakwa, nĩ ruo rũnene wĩndaririkana, wakandigĩire gatarĩkĩtie kuonga, wakandigĩire gatarĩkĩtie kuonga, wandigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩhika, ũkĩndigĩra gekana karũkenge, karĩraga gakera kirama, ona itakwenda maithori makaima, ona itakwenda maithori makaima. Moki contractor Oro na ikuru Diga kwe ora reke kwe ohoro Lukae kuona tadina bata nawe Kironda kinene kwere kiri goro Taririkana uria ema wajekire, taririkana uria ema wajekire. Wandigire mwana ũgĩthiĩ ũkĩhika, ũkĩndigĩra gekana karũkenge, karĩraga gakera kirama, ona itakwenda maithori makaima, ona itakwenda maithori makaima. Maina two bros ũrĩa ũgacocwo kĩgumo, na nyende kwĩra kĩrĩa kĩrĩ ngoro, na kugũrĩre matua marĩa ndatuire, ndingĩenda mwana menye nĩwe nyina, ona ndingĩenda gwĩtanio nawe rĩngĩ, ona ndingĩenda gwĩtanio nawe rĩngĩ. Wandigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩhika, ũkĩndigĩra gekana karũkenge, karĩraga gakera kirama, ona itakwenda maithori makaima, ona itakwenda maithori makaima. Mũrĩithi wa kwĩrwo ĩrĩria gatũ mahenirie wathiĩ kwĩinirwo, atĩ nĩwetwo kwĩna kaũndũ kuo, kĩgĩa na kanja no kiuga ti ũhoro, macũngĩrĩro wathiaga hika, macũngĩrĩro wathiaga hika. Wandigĩire mwana ũgĩthiĩ ũkĩhika, ũkĩndigĩra gekana karũkenge, karĩraga gakera kirama, ona itakwenda maithori makaima, ona itakwenda maithori makaima. Yesiana Ikuru Studio 56 Skiza rumba Ewa Murangani Mathia Jamu Oh yes, asante sana. Raunde rwa waithaka wa Jeni, rwa waithaka rwega vio, rwa waithaka wa Jeni, tunaendelea vizuri. Radhi wega vio goko tikogene kwa Inoro. Ni mushi watu ginaotana na thaa kende tigitie ndagika 10 ngũcirio na nguo ya thimũ ta igĩrĩ ũguo. Tukorwo tukĩrũgia ithaa, wana twarũga ithaa tondũ rĩu tũkũrũga ithaa nĩgetha tũingĩre ithaa rĩa kwarahũrana. Oh yes, nĩkĩ kĩu gĩatũmire we ũkinye handũ wambe nginya ũrigwo rĩu nĩ atĩa? Uge rĩu gĩkĩ kĩhiko, I don't think gĩkĩ nĩ kĩrabatara gũkorwo ngĩka atĩ. Nĩkĩ kĩu gĩa gũkinyiria hau? Hello Inoro, we mwega? Hello. Hello. Yes, we mwega? Hello, ndenda kũigua. Ucio ndaenda gũtwarĩria kana atĩa? 0722 200 720 0722 200 nĩkĩ kĩu kĩana gũkinyia handũ kauga rĩu gĩkĩ kĩhiko niĩ nĩ ngũthiĩ na ndikara, gĩkĩ ndikara, gĩkĩ ndigũikara, gĩkĩ nĩ gũthiĩ ngũthiĩ ona ndikwenda ũhoro ũngĩ, gĩkĩ ndikara rĩkĩ rĩu gĩkĩ. Hello Inoro. Sorry. Yes, wewe mwega? Mwega biũ. Karibu sana, wĩtagwo atĩa? Nĩnjĩtagwo Kim. Kim, karibu sana. Na ndaigua mwarĩ wa maitũ wa kũrĩa Njoro. Ĩĩ. Nĩakĩaria wega biũ, no ũmwĩre atĩrĩrĩ.
muthuri niwe Ngai wake wa ciana. Ngwĩciria nĩ twaria nake hau. Ngwĩciria ũhoro ũcio na nĩ waigua twaria. Hau nĩ ndaigua wega biũ. Rĩu waku rĩ nĩkĩ kĩu gĩatũmĩte wende ũkorwo kiuma kĩhiko-inĩ kana ũkarakara? Niĩ ona tina ũru. Ĩĩ. No he andũ twahĩngĩcanire handũ. Ĩĩ. Kwĩrwo nona gũikĩrio mĩario na ndoĩ kana nĩguo kũrĩ. Ĩĩ. Akĩndakarĩra. We nĩwe wakũrakarĩra? Andakarĩra, ndageria kũmwĩra arenda kũnjigua. Ĩĩ. Ngĩmwĩra rĩu rĩ ũkwenda atĩa? Akĩnjĩrire ekwenda gũikara eika. Ĩĩ. Ũngĩgĩka atĩa handũ ha maũndũ magoka kũhĩngĩcana rĩ? No ũmwehereire. Koguo we ũkĩamba kwehera? Niĩ nĩ ndamwehereire. Ĩĩ, ũkĩmũtiga gwaku? Ĩkũbidi. Ĩĩ. Handũ ha ũgoka wohwo rĩ. Ĩĩ. Kana wĩke kĩũndũ gĩtarĩ kĩega hihi? Handũ no ũrakare. Ĩĩ, mũndũ nĩ arakaraga nĩma. Na no ũmũgũthe rĩngĩ hena ũrĩa rĩngĩ nake aramenya. Ĩĩ. Kana he mũndũ ũramũhĩngĩca. Ĩĩ. Ũmũgũthe ũtekwenda. Ĩĩ. Niĩ nĩ kũmweherera ndamwehereire. Ehe. Yuga reke nyambe njeherere rĩu nĩwe ũthaithaga rĩ. Ĩĩ. Aya, wamwehereire ihinda rĩigana atĩa? Ĩĩ, tũkĩna kĩndũ mĩaka 2. Kuma rĩrĩa weherire? Ĩĩ. Aya, kaĩ nĩ ciana, nĩ mwarĩ na ciana? 2. Nĩ ũciroraga? Ona nĩo mokaga kũnjĩra njoke mũciĩ. Aya, ciana nĩcio ciũkaga gũkwĩra daddy urudi home? Ĩĩ. Ehe. Anjĩra coka mũciĩ kũu nĩ gwaku. Ĩĩ, mũtumia nĩguo akwĩraga kana nĩ ciana rĩu nĩ andũ anene? Akĩra andũ agima. Ĩĩ. Ĩĩ. Haiya. Ehe. Rĩu manjĩraga niĩ ndĩ gũkũ Nairobi niĩ. Ĩĩ. Makanjĩra daddy coka mũciĩ niĩ. Ĩĩ. Amera ndiĩ na ũru niĩ. Ndĩrĩũka mũciĩ to gwakwa. Ĩĩ nĩguo. No ngũka. Ĩĩ. Na moka ngamera thiũgĩithie mama. Koguo hatirĩ handũ niĩ ko ndĩmũkuĩte na ũru. Ĩĩ. Rĩu nĩ twarĩcemanĩtie. Ehe, nĩ mwĩrĩga gũcemania nake? Agĩconoka mũno. Handũ okire handũ ateciragia. Ĩĩ. Twacemania ngĩkĩmwĩra ndĩmũgeithie ona matieciragia no tũgeithanie. Ĩĩ. Ona nĩwe okire handũ itamuonete rĩ. Okire thutha anyumĩrĩire thutha ngĩũka anyitĩte mũtwe. Ĩĩ. Ehe. Akĩngeithia. Ĩĩ. Ngĩmwĩra kaĩ ũrĩkĩnyuma na thutha. Tũgĩkĩgeithania. Ĩĩ. Akĩnjĩra arĩ gũkũ. Ngĩmwĩra ndĩ gũkũ. Tũgĩkĩnyua gacai hamwe. Ngĩnjĩra nĩkĩ njiguaga ciana ikĩnjĩra. Ĩĩ. Kamera acio nĩ tuonanaga. Mwĩra nĩ ngũgĩũka. Ĩĩ. No rĩu mĩario itangĩkĩhota kwaria thaa ici haha. No wega. Ĩĩ. Haya, nĩ ndakĩigua na nĩ twakena na tũkũhoya maũndũ maku magĩthiĩ wega, Ngai amateithie. Ĩĩ. Na gũgĩkorwo kwĩna thayũ. No cio wa Njoro ndakĩigua no wa mũciĩ. Good. Kwanyu nĩ Njoro? Hau Igatoni. Harĩa Igatoni. Harĩa Igatoni nĩ ndĩhoĩ mũno. Hau Njokerio. Harĩa wĩ mũndũ wa Njokerio? Ĩĩ. Ndahona hau nĩ ndahamenya.
Kou nĩ njikarĩte wega kou nĩ ndĩkũĩ. Nĩ ũĩ area yo? Ni wega biũ. Njokerio kou kĩrĩa Gatũhĩ. Gũtirĩ ona rũĩ rwĩ hau twakeraga tũgĩthiĩ thukuru hau. Karũĩ kau nĩ kaihũraga kuwa ndaraca. Harĩa twakĩragĩra hau ũkĩingĩra Igatoni thĩiniĩ. Twakĩragĩra Igatoni thĩiniĩ. Ni rĩu hau. Thengiũ mũno nĩ twakena no kĩgĩe na mũthenya mwega. Thengiũ nĩ kwaria. Asante sana. Thank you. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega. Hello, wĩ mwega. Yes, wĩtagwo atĩa? Hello, nĩ tũrakũigua, wĩtagwo atĩa? Hello. Ngwĩciria tũkũcikinyia hau ũcio rĩ. Ndaigua tarĩ haraihu ta kidogo tũtaratwarithania. Rĩu rĩ mũkũnjĩtĩkĩria tu tũkinyie thimũ cia ndereti hau mũthenya wa ũmũthĩ, tũcikinyie oro hau, no ningĩ nĩ wega nĩ wega tũkorwo tũkĩingĩra ithaa rĩrĩa rĩngĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra ithaa rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo kwarahũrana. Nĩ thaa kenda ĩtigĩtie ndagĩka 2. Windstorm Studios. Indo ciothe nĩ ciothe na itikoima kuo, no cia gũkenia maitho tũrĩ muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, tũkainũkĩria raika matu-inĩ. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. North Carolina, USA. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka, kana wone ngĩhoya ũiganĩre. Na ũngĩigua ngĩhoya ndũngĩng'athũka, tũtingĩigana no mũndũ na make. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Samburu, ũrĩa kuo mũthamaki. Niĩ ndiaciarĩirwo thingira wa iregi, nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna. Kwĩhingo ndarĩaga kĩgwa ngakoma, ndahĩtĩria ũndathiĩ Cabachaina. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Eli wa uji, ũrĩa Kasarani maternity. Awole tikorĩrwo ahũrĩirwo, kana gĩthethererio ta gĩkĩngĩ. Tikuma takiuma ono koima tu, njĩra kana ngiuma wenda gũcoka. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Dama mobile spare parts. Jetekeria jekĩore ndĩriragĩria, nĩkĩo gĩtũmaga njũkĩre ngethe. Ndagĩa matatũ koiga atĩ ndinacora, kaba ingĩambire gwaka wendaga atĩa. Ũkĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Wanja
Asali Idea bora bora Chairman wa gari cia Karunga Nasera gĩcagi ndwendaga kũnjigua nĩmĩario kiugaga tarĩ kĩmone na kĩnyorori kĩingĩ andũ a Nairobi thĩna wathira mone kwĩyunanga ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ Wanja Asali Ekeria producer Jokumoro Nyako Ajeri Alia Wisdom Studio kwamũkĩra rwĩmbo tiga gwĩtwo mũrungu rwa kana karucie thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash tiga gwĩtwo mũrungu ũtuanĩre cira tiga gwĩtwo mũrungu ũnduagĩra cira ũkamaka mũno wangora urũkĩte na Ngai ũkamaka mũno wangora urũkĩte na ndadi kwamũkĩra rwĩmbo tiga gwĩtwo mũrungu rwa kana karucie thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 280 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto Rimwe mũtũrĩre nĩ ũthiaga mũgarũ na matanya maitũ na ti mahĩtia gũkorwo ũtekũigua wega rĩmwe nĩ wega kũmenya dalili ciothe cia mũrimũ wa meciria nĩguo kahota gwetha ũteithio rĩrĩa thĩna ũcio wakũgũmĩra ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Royal Media Services nĩ tũgwĩciragia O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe
na githomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana magũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigithĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngai nĩarathundũra mĩciria yagĩte thayũ. Ngai nĩarathundũra mũrimũ ũrwarĩte mũno. Ngai nĩarakũhonia ona nyũmba ĩyo hingĩirwo nĩararinga kĩama.
Oh yes, rwimbo rũu nĩ rwega biũ, nĩ rwa Tesa rwĩtagwo Kĩmera. Kĩmera gĩkĩ nĩ gĩakwa na nĩ ngwenda wĩrathĩre ndeto ĩyo kĩroko gĩkĩ, nĩ ngwenda wĩrathĩre atĩ Kĩmera nĩ gĩgũkwagĩrĩra. Nĩ thaa 9:12 kĩroko kĩega. Good morning. Rĩu nĩ kwarahũka, nĩ njũĩ ona nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka. Ngwĩraga ũngĩenda wega nĩ ũkarahũka tene, ũgetana ũkera Ngai, ũgetana ũkera Ngai na ũkamwĩra atĩrĩrĩ, Mwathani, maya nĩmo mabataro makwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũngĩona wega Jehova mahingie, ũngĩona arĩ wega, ũngĩona wega waku nĩ ũkuona maũndũ macio marĩ mega mahingie no meke wega. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithe Faith. Nĩ njũĩ no korwo nĩ hĩndĩ wokĩra, ithuĩ tũkoretwo tũrĩ o haha kuma rĩrĩa ihandire mũnyugĩ thaa thita, rĩu na nĩ ona nĩ kumĩra twerekeire kumĩra. No kamũira tũtanaumĩra rĩ, tũgĩkoragwo tũgĩthiĩ kũrĩa kwarahũrana. No nginya ngũhe kamweke warahũre andũ, ona ũngĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri harĩa ha 22989. Rĩu torĩa mũndũ ũgwĩtwo Lucy Watwa na Shushu Wendo rĩndĩ nĩ anjĩrire nĩ arahũkire tene, na ndamuona ũyũ na uma ndereti-inĩ itũ nĩ aranjĩra ndĩmũtambũre mĩtambo-inĩ nĩ arahũkire. Good morning, thengio mũno mũno mũno, hatirĩ ũndũ ũtangaja. Rĩu rĩ, ndũkĩingĩre kuo 22989 kana kũrĩa gwa Facebook Inoro FM, no Inoro FM Facebook fan page. Ndenda kuga atĩa Inoro? Hei wewe, mimi si mtu ya kwa Kailu, wewe hapana, ni Inoro. Inoro FM Facebook fan page, geraho nĩ ũgũtua na maũndũ me sawa sawa. 22989 nĩ thaa 9:14. Ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Gũtirĩ kiugo kĩa Jehova kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũhũ. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ, thira wĩtĩkio waku wega, wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka, gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire. Mũndũ toĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa. Thoma ũtaũkwo wega, ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ, randũra Ngai thirĩ waku. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Ũkĩmũririkanagia ũrĩa oigĩte kũringana na kiugo gĩake, na ngombo ĩrĩa yarokaga kũririkania mwathi wayo gathirĩkayo. We nderigithagia mũndũ ũrĩa oigĩte igũrũ rĩaku, korwo amenya ngoro yaku no ĩthererũke. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Irĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene,
Ninjoya kinjirira na ninjoya kiingia ndimwitaga kuga na gwika ngoro yakwa wihokage Ngai waku mutwe irahiro riaku nawe kanua gakwa ndukanariganirwo nĩ kũraha mawega make anakwĩrĩra na kahingia uma matuko-inĩ marĩa monini waku nginyagia gũkinyĩte nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩnjoya kĩnjĩrĩra na nĩnjoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩnjoya kĩnjĩrĩra na nĩnjoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Rũrũ rwĩmbo angĩkorwo nĩ ngathiĩ kanitha kiumia rũrũ no nginya tũkaina. By the way rũrũ nĩruo ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, rũrũ nĩ ngũkwĩra nĩ ngũthaka tũkĩrĩkĩrĩria show. Rũrũ nĩ rwa Samiro ngũrĩta gũikara ciĩranĩro-inĩ. Rũrũ rwĩmbo no nginya ndũmĩrĩri ĩrĩa yoka nĩ yakinya. Ngaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo gũtirĩ kiugo kĩa Jehova na kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũ ikaraga ciĩranĩro-inĩ ira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩerĩire aratake nĩndwĩrĩtie ngamenya marĩa njĩrĩire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua ire mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai mũgambo wake nĩndĩũĩ gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene nĩnjoya kĩnjĩrĩra na nĩnjoya kĩingia ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka no tarĩ wona Ngai akĩrathimana tũtimũĩ ĩni tũkĩmũĩ na tũkamũmenya tũkĩmũĩ na tũkamũmenya rĩu nĩ rwakenia Engineer Simon Muigai mũno onakorwo nĩ aranjũkĩrĩra nĩ kuga inolo ndinauga inolo we nĩkĩ ũratũma nyende gwĩthekerera Engineer geithania Minnesota tigana naniĩ we salimia na Minnesota sana wao watu waambie bwana waache kuningĩrĩra hivyo kidogo kidogo mimi ni Mũgĩkũyũ waigua matamuchi hapa kidogo inaleta chida ukamenya kidogo kidogo ni mani ni chida matamuchi kidogo inakuwa iko na shida. Thank you mono thank you nĩ gwĩtĩkĩra gũikarania nani na no tũragĩthiĩ wega tũthiĩte wega vio thank you mono tũthiĩte wega vio tunaenda vizuri kabisa thank you very much tunaenda vizuri 22989 Michael Njogu akĩbĩrĩgu agĩũkĩra ndakiona nĩ okerire na tũkũgocaga twĩ nake Michael Njogu akĩbĩrĩgu nĩ ndamuona arahũra Pastor Mase na Dr. Wakangara na OGW Michael Njogu akĩbĩrĩgu nĩwe waugogo ithe Fethi arahũra ya papa wa Gaceri na wa Almagogo na Bidani nĩ ng'ang'a wa Kamago ndĩ Naivasha thank you very much nĩ hĩndĩ ndĩrenda kwĩigĩrĩra njĩtagwo Cerere Kamatha koguo nĩ twatwarithanio ro wega Jambo Shohi kwerwo atia Jehova nĩ anjarahũra wega amen Ngai agĩka wega good morning ngarahũra Steve Dan akiwa Nakuru my mom and dad Delito Mekũrĩa Nyahururu my wife Mama Trevor arĩ kũrĩa Naikuru I'm Dr.
MC Mathai wa OJ Oljerak. Good. Eric thengio muno ndakuona locked in from Dagoretti South. Kirigo thengio muno ndakuona kumanya Kiambio na ndona mundu gwitwo kwa Manyagi arajira akondani kabisa. Good morning. Ndakuona miri wa Kanyanjara. Good morning. Andu ni mokerire we. Andu riu ni mokerire ona ni nguo ya thimu ndagika itari kuraya 22989 22989 Gitawa Talbo ndage guikia ritho muthuri geitheka muno no ke tugeithanirie kuria Talbo nigukorwo ngio ya thimu nigetha onawe ngeigue mwena waku nigetha maundu magikorwo mesawa no kiria kiega ni witikire gukorwo kinjariria 0722200720 ndenda muno ona kuigua kani ukiarahukire hatiri ati undu munene Maya matikaridhanie moyo wako akinya udaiguaga enda ya igoro ya mathena rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu ciothe nenyaga wega nĩwe thayũ wakwa we mwĩhoko wakwa na kĩrĩrĩro akinya ũngaiguaga kĩenda ya igũrũ ya mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu muthegi waku no shigite befanya koro yakwa akinya ukaiguaga kenda ya igoro ya mathena rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu ciondo ciakwa kwĩhokete na ndũrĩ waga kũnjĩkĩrĩra kĩndũ akinya ũngaiguaga kĩenda ya igũrũ ya mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu ciakwa ciothe na no gĩtĩo gĩakwa gĩothe kĩrĩ akinya ũngaiguaga kĩenda ya igũrũ ya mathĩna rekaga kanua gakwa gakoigaga baba ndungata yaku nĩ ngenu
wambateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoro-nĩnie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Hallelujah ndũkanandiganĩrie Caution Records hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo na ngĩrĩkia kwĩmenya aciari akwa manyonirie we ũtuĩke Ngai wakwa ngĩgwĩtĩkia itarĩ ndakuona ngĩgũtungatĩra na ngoro ĩmwe ũmũthĩ ndokuona ihoya rĩmwe tha ciaku irotũũra igũrũ rĩakwa ũmũthĩ ndoka ngũthaithe Ngai ndũkanareke ngaconoka ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoro-nĩnie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro Ngai ndahoya ũgakorwo ho mĩario yao ũkamĩtua tũhũ yũmbũke nethirĩre rĩera-inĩ ĩkano nĩ ũtheri wa mũthenya kana handũ ha kwĩnyitĩrĩra wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya Ngai wakwa ndũkanandiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoro-nĩnie tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane ndũkanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩire na thutha ndirĩ Ngai ũngĩ tiga we nowe wiki we nĩ wĩkĩraga nguraro ningĩ ũgacoka ũgacihonia ndũkananjĩkĩre nguraro torĩa wekĩrithirie Ayubu ndũkanahe mũcukani rũtha ahutie mwĩrĩ wakwa
maithori ndana uthaithana mo ndukanareke matuike Ngai wakwa ndukanarie thũ ciakwa itikonanane arĩa moko-inĩ ndukanaire ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai wakwa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndukanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tondũ Ngai nĩ ndagwĩthurĩire ũtuĩke mwathi wa ngoro yakwa ndirĩ ndainamĩrĩra Ngai ng'eni na ndirĩ ndĩ ngainamĩrĩra gĩtũre ũrũmbũyanagia naniĩ gĩtũre ũheithagia gĩtĩo Ngai wa maithe maitũ ndagũtua ta ihenya rĩa kamũtĩ njiarwa ciothe ikoima nda-inĩ yakwa inengererio tene na Ngai wa Isiraeli Ngai wakwa thũ ciakwa itikonanĩikara ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ndamũtĩa ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane ndukanakĩhingĩre matũ atĩ wage kũnjigua Ngai wa ma nowe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie Ngai wa ma ndirĩ na Ngai ũngĩ nowe wiki njũthĩrĩirie. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno ũcio etagwo Shiro Ann, rwĩmbo rwĩtagwo ndũkanandiganĩrie kĩroko kĩega. Ũguo nĩguo tũrahoya Ngai ũtũiguĩre tha Mwathani ndũkanatũtiganĩrie ũtuĩke wega ũthiĩ ũgĩtũrathimaga ũngĩtũtiga tũkwerekera kũ Mwathani. Good morning, ndenda kũigua kana warahũkire niĩ ndenda kũigua kana warahũkire. Hello nĩ njarahũkĩte harũ nĩ garũthi ndũngũ ndĩkamwe Ban Forest ndĩ carũthi ndũngũ ndĩkamwe Ban Forest ũrenda twarahũre ũcarũthi ndenda twarahũre barĩa gacĩme kamũyũ barĩa ndembu me kũrĩa Gatũmbĩro Nyĩrĩ na barĩa thitaime kĩna ngũbu harĩa Bushi na mũndũ wothe ũranjigua Ngai amũrathime na Ngai agũtũrie matukũ maingĩ. Asante. Hello kwerwo atĩa wĩ mwega? Ũcio nĩ Mose kuma Gaicajirũ ndĩrenda kwarahũra gĩcemu wa Njeri na mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Gaicajirũ akaiga haya kuna ndemere maroke mathiĩ wĩra. Sawa thank you. Hello Inoro. Hello kwerwo atĩa? Ũtĩa na ũrutohie ũcio ti mũirũ wa menya mwĩrĩ akwĩragwo gĩtwo mĩgũrũ kuma Kĩrati na Mwea. Kabisa twarahũre mũirũ twarahũre mũthiĩ maĩ mamwe gwĩtwo Njeri mwena wa Mũrang'a wa Ngeci nĩwe ũnyandĩkĩte na arutwo othe a Mũkau secondary nĩ mathikagĩrĩria mũno ni na ithaa mũnene. Asante sana, thengio mũno. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai arĩ haha. Tito sorry kwerwo atĩa mũnene? Kwagĩrĩte mũno tũtikĩra thaĩ mũingĩ gũkũ Marigiti na nĩguo ũrabatarĩkana nĩguo na tũgũthikĩrĩirie mũno twarahũre ũũ reke twarahũra Kamano wa Kĩrere ndiamenya kũrĩa ũrĩire wa Matongo arĩ nyonjo na Njĩye Mengere Njoroge akiuga thuri ĩrĩ acio ĩrĩ ndiamenya kũrĩa mathiĩte Wagacari wa ũrĩ magona theuri engineer Wajini wa Gĩthĩga na Waburanjo wa Marĩ wa Kĩkopere ya papa arĩ mũgarũ na Paulo Ngũĩ wa Kĩbaũ-inĩ othe nginya Monginda na Gĩthenya wa Hiroti na mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu
na pastor witu Gatiba ndiramenya nake kuria athiite ni athire muno by the way no wadirikania kana kuigua kirite uguo ni Gatiba ni arahurire ira ni ira kaniyo aranjira ni lose mami wao aya pole. Gatiba ni anjirire uguo na thengio ni kumuririkana to ndingiaririkana nema tondå ndä må micaga må no rä rä a tutaramuga mä bango-inä koguo må ndå wä na thimå yake no akä må kinyä nä aruzire mami wao pole ciakwa nä igä kinye. Asante sana, thengio må no. Tå kä menya nä atä good, thank you. Thank you Tito, ona nä kå ndirikania ni ndikå ririkanaga Pastor Gatiba nä arahå rä ire I think nä ira nä cambäki witå aracuria må no na anjä ra mamu wao nä arapacire koguo condolences kå rä må ndå å gwä two Pastor Gatiba, condolences kå rä andå anyu na othe poleni sana, poleni sana. Hello Inoro. Hello. Yes, we mwega? Ni sahi muno. Karibu sana Gĩbaũ-inĩ nĩ kwega? Karibu sana. Nanyate Pastor Gatiba ndaigua horo ũcio waheana atĩ mamu wao nĩarahurũkire kĩgĩa na pole tũkũnyitanĩra nĩguo njoke njĩra mũndũ gwĩtwo Kamano wa kũrĩa Kĩrere wa Bidani wari mũkimisi wa Mũrĩu mũndũ gwĩtwo Jini wa Gĩthĩga Megi na Dedani wa Mũkũngi njĩra wa kũrĩa wĩtagwo Kĩhuyo-rĩ na mũndũ gwĩtwo John Gĩthenyeri othe na mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Beni na Ngogo wa Thano wa Karibaribi na Paneroine na Kristi magĩe na mũthenya mwega. Thank you. Asante. Hello Inoro. Kwerwo atia Mwangi medicine? Urenda twarahũre u Mwangi? Nĩguo asante sana. Hello. Kwerwo atia Beni? Tereganya wa Moro. Koro rĩngĩ Beni gĩthũgũ tũrĩ Moro. Twarahũre u Kejara hore Pastor Nano Mayani ko itagwo Francis Ndirango. Koragwo handũ hetagwo Kĩrangi hakuhĩ na St. Bridan Secondary School. Family yothe ya Councilor Elijah Kenyanjui me harĩa Sagaitim. Mũhu wake moria mũkorombothi. Boya wa iria emirima mitatu mũrĩmo wa gatatũ. Yeye mũndũ gwĩtwo Yeye Menge mũrĩmo totally Moro. Joni Gĩthenye hiro titi Boroa na Kanyoro ati Boroa. Wa Kamano wa Kĩrere. Ndirango wa Famko Kĩrĩnyaga. Na rĩu na mũhunjia Munyere wa Mbarire Kabatini Center na Ikuru. Acio angĩ othe hamwe na Peter Gĩthĩne kũrĩa country bus na Tito Acai wa Marigiti othe magĩe na mũthenya mwega nĩ Beni gĩthukuma tũrĩ Moro. Asante. Hello. Kwerwo atia wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Saidi na ũru. Nũ tũraria nake? Ũraria na Serere Kamatha. Karibu Serere, urenda twarahũre u Serere? Twarahũre mũndũ gwĩtwo wa Jini wa Gĩthĩga. Yes ya papa. Beni wa tũrĩ Moro. Mũndũ gwĩtwo ithe wa Gaceri wa Oromagogo. Ema Kamũrang'a na Ema wa Mũnyũ. Kuria wa Kamũcege othe makĩgĩa na mũthenya mwega na ũgĩtindie wega. Asante. Hello. Sawa no tũrathiĩ wega, tũthiĩte wega mũno nĩ ithaa rĩega rĩrĩ.
Uciane ithaa rĩega angĩkorwo ndũrĩ ũrarahũka nĩ wega warahũke oro rĩu nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me sawa sawa. Mũthĩ nĩ Friday koguo no wĩigua mboekete no ndũgakĩmake. Good morning, thaa 9:42. Ndũrĩ Ngai wa kĩriganĩro nĩũririkanaga mawega na rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩũrĩhaga wega igagũtiga Ngai nĩũrĩhaga wega igakua ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega tondũ rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩũrĩhaga wega Ngai nĩũrĩhaga wega Ngai wĩ mũrĩhi wega. Ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega tondũ rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩũrĩhaga wega Ngai nĩũrĩhaga wega Ngai wĩ mũrĩhi wega. Ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega tondũ rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩũrĩhaga wega Ngai nĩũrĩhaga wega Ngai wĩ mũrĩhi wega. Ngoro atĩ ndige gwĩkaga wega tondũ rĩrĩa watua kũrĩha Ngai nĩũrĩhaga wega Ngai nĩũrĩhaga wega Ngai wĩ mũrĩhi wega.
Woikoroke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Anoyo seseni eri hakuhe nawe. Inoro yene Inoro osie wothe ori Inoro ndotuhagia tuhiũ nĩtwakũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro yene Inoro osie wothe ori Inoro ndotuhagia tuhiũ. Now
Oh yes, ocio tumwitaga mundu gwitwo Grace Mwai, rwimbo rwitagwo hariwe. Hau no ho tutungienda tondu riu ri no amenya hatiri undu ungi. Jehova angihota gutuikara oro hau atwende tuiguire tha athie agituikaga wega. Maundu no makorwo me mega riu ri hatiri undu ungi. Riu tha ici ni tha 10 tigitie ndagika 6 na ni kumira ithaa riega riakwa ria gukorwo ngikiumira no itana kiumira ni ngwirire kiugo gitu kiraumira haha kiugo gitu kia muthenya wa umuthe kirauma rwimbo-ini ruru unjitekerie tu ndiruhute unjitekerie ni nguru thakite no unjitekerie tu o riki tu nigetha nguririkanie kiugo gitu kia muthenya wa umuthe iko hapa tu karaciraniro-ini cia Ngai. Ciĩranĩro cia Jehova nĩ ingaga na ningĩ nĩ cia kwĩhokwo. Gũtirĩ kiugo kĩa Jehova ona kĩmwanaria gĩkamũcokerera tũhũ. Ikaraga ciĩranĩro-inĩ, thira wĩtĩkio waku wega wone akĩhingia marĩa erĩire arata ake. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Gĩthomaga kiugo kĩa Jehova ũkĩmenye wega ũrĩa Ngai wakwa kwĩrĩire. Mũndũ ũtoĩ mũndũ wĩna thirĩ wake angĩkĩmũrandũra atĩa. Thoma ũtaũkwo wega, ciĩranĩro ituĩkaga thirĩ, randũra Ngai thirĩ waku. Ndwĩrĩtie ngamenya marĩa njereire ndĩ muoyo na ningĩ ndakua. Ndirĩ mũgeni ciĩranĩro-inĩ cia Ngai, mũgambo wake nĩ ndĩũĩ. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene, nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩhingia. Ndĩmwĩtaga kuga na gwĩka. Rĩu rwĩmbo nĩ ngũrũthakĩte ithaa rĩngĩ na ndauga kiugo kĩriuma hau. Nanyita wakarura. Oh yes. Atĩ nĩ njũĩ Ngai ũrĩa ekaga na nĩ njũĩ mũgambo wake. Nĩ njũĩ akĩnjĩrĩra na nĩ njũĩ akĩndathima. Wow. Gũtirĩ ng'ondu ĩtoĩ mwene. Wow. Ikara ciĩranĩro-inĩ cia Ngai. Amina. Anyita. Amen. Hero boro ngiroinĩtwo nĩ kandenge ĩtagwo Haron JN koragwo mũkũrinũ ruga atĩrĩrĩ o rĩrĩa rĩa mbere no rĩa mbere rĩrĩa waturirie maru the first day okĩmwĩra ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna ndio no ũrĩa akũiguire. Wow. No hĩndĩ ĩyo tu wamũhoire na ngoro yaku na no ũkorwo rĩngĩ ona ndwahingire maitho no kũhoya ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ rĩu ta ithuothe Ngai nĩ ngwenda ngarĩkĩrĩria kwa Inoro ohoririe tua no hĩndĩ ĩyo nako warĩ kamũndũ kanini no hĩndĩ ĩyo no ũrĩa ahingirie aiguire gũkũ kũngĩ akoragwo etereire ihinda rĩake rĩringane. No gĩkorwo nĩ aiguire tene we no ko aiguire wĩ tu tondũ naga ndĩ 80 kana form 1 80 kana form 1 ngĩigua Fidelis agĩthoma mohoro ukiuga rĩu Ngai nĩ ngenda ngarĩkĩrĩria gũkũ rĩu rĩ kata kĩrĩ kĩetagwo Ngai. Oh yes. Takĩrĩ kĩetagwo Ngai koguo kiugo gĩakwa mũthenya wa mũthĩ ikara ciĩranĩro-inĩ ciao cia Ngai. Amen. Na ndũkamake we weterere nĩ iguire na nĩ iguĩte akorwo nĩ kũhara uharite we weterere nĩ iguire no rĩa mbere o rĩrĩa wamũkaire ũkĩmwĩra Mwathani niĩ kaĩ thĩna ũyũ ndikũwenda o hĩndĩ ĩyo nĩ aiguire etereire ihinda rĩaku na rĩake rĩringane. Amen.
maundu makome sawa sawa riu ri ni njitekeria nyumagare daumagarare riu na inyu kuonana o ringi ni ri ni Jumaine kiroko gia tene next by the way ni next month koguo tugie na hadafu tukiingira mwaka uri nuthu ino enge ya mwaka ndramenya ni end month maundu maria mahapenaga end month mo ndirauga tugerie kuma avoid tuikare ta andu. Amen. Riu karibu sana. Thank you. Uge na ihinda riega. Thank you. Ngai agwike wega. Amen. Akurathime. Akuongerere hinya. Na maundu mothe magikorwo me sawa sawa. Amen. Riu tha ici ri ngirora tha ndirona tari 10 ya tigaria o sekondi. Ndukirekenie nyumirie githemba kiu. Itihega. Karibu kwa heri gena muthenya mwega. Thank you very much. Na Ngai na muthikiriria agikurore oro wega agwike wega athie akurathimite tuonane nawe hindi wengi ni rucio by the way thutha wa mugithi. Have a good day. Ngai agwike wega. Ino ni irenda kunyonia uria yugaga. Good. Noro Mugene motare Mirongo keda na nyanya gaturumo keda Inoro kwamukira rwimbo tiga gwitwo murungu rwa kana karucie thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 *280 hash tiga gwitwa murungu otuanira cira tiga gwitwa murungu onduagira cira ukamaka muno wangora urukite na Ngai ukamaka muno wangora urukite na ndadi kwamukira rwimbo tiga gwitwo murungu rwa kana karucie thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 *280 hash O ruciinĩ gwathera tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega kuri mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũta tabarĩra ya kũhagaria tukurehagira maundu megie uthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital uteti utonga wa bũrũri ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo kumaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere ithaa rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma ndirikandi kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ kwambĩrĩria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia muthenya waku ũyũ nĩ muthenya mwerũ muthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria muthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shirũ Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 411 hash Ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko
gutire kayuki ingekaera kana ndimurutire magongona ndirio tukigwa kiriro giakwa atagire ndigathinekane kwamukira rwimbo ndukanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza tumai turia ndanyuire muthenya uria ndang'arĩire rũng'ũrĩ-inĩ gĩcoka gĩaku nĩkĩo kĩagathũranirie icoki rĩrĩa rĩandũirie ũkombo-inĩ mũingĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya uria ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga ndakinya gwaku ndaikarire kĩhingo-inĩ no wendo waku nĩ wanyitire mĩgwate ngĩkuhĩrĩria matũ makwa magĩkũigua na ngĩguithĩka nĩ wagĩrĩire ngoro ĩno rita rĩa mbere we wahĩmbĩirie na moko no nĩ niĩ ndaregeire gĩthũri-inĩ gĩaku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga o harĩa ngoro yacayagĩra nĩ ruo no hoyokire kuonana na wendo waku ndacemanirie no tugi waku rũcinĩ ngĩriganĩrwo nĩ ũtukũ wa mĩnyamaro wanyũnganirie tũcunjũke nyũmba rĩngĩ kĩndeithie ndore ũtugi-inĩ waku thĩinĩ nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga mũndũ werũ-inĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ atangĩoya ona gũtuĩka ndoĩ kũmũitĩrĩra kũ no reke njuge mũnyaka nĩ Ngai rĩakwa ndatururire ngĩkora njara-inĩ ciaku ingĩgĩtũra gwaku ndirĩ na hathara we wanguire tha rĩrĩa ndaikĩtio na kĩano nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga wetĩkĩrire gũtambũrũkia mathagu no kĩhumbĩra ndũre njaraga gwaku ndwairirio ngoro nĩ ironda na nguraro iria ndagurarĩirio imamo-inĩ ciarĩ atendi wĩ mũrigiti na mwahi wa matiangio nĩkĩo ndehĩka ngũtũra ndĩ mũira waku nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku muthenya ũrĩa ndatururĩire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga nĩngenaga nĩ ũrĩa ndoimĩrĩire gwaku
ithenya ria ndatururire werũ-inĩ nĩnjũĩ njĩra no ĩtware mũndũ kũingĩ no nginya ciakwa cikĩnjerekeria gwaku Ngai mũcamo mwega ũtacambicũkaga. Asante sana, thank you so much. Rĩbũrũtha kamuno makĩria ndaimirĩire gwaku rwa mũndũ gwĩtwo Ngethe Steve rũgũtukinyire wega cihandĩte wega thaa 10:08 gũkwarĩ kwa Inoro FM. Tũkaiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa we warahũkĩte hamwe na ithuĩ, nĩ ngatho nĩ tondũ wa Kristo wa Ngai gũtũrokeria mũthenya ũngĩ mwerũ atũringaringa atũnengereria mĩhũmũ yake na reka niĩ nawe tũkorwo tũrĩ ithabu-inĩ rĩa arĩa makĩrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngumo, ngatho, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciake. Rũcinĩ rũrũ rwega nĩ tuoka arĩ mũthenya wa Friday kiumia gĩkĩ gĩothe. Ngai witũ nĩ atũmenyereire kiumia gĩkĩ gĩothe, nĩ akoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ atũrathimĩte, nĩ tumagarĩte na ngari ithondeketwo na moko ma andũ na tũgacoka nĩ twĩkĩte o maũndũ marĩa manekwo nĩ andũ arĩa angĩ na magĩkua, no ithuĩ tũkĩrĩ muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, na koguo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmwĩra nĩ thengio Ngai. Thengio nĩ tondũ wa gũtũrehe kiumia gĩkĩ gĩothe. Mũthenya wa rũciũ nĩguo tũgakorwo tũkĩinĩkĩrĩria mweri ũyũ. Thengio Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Thengio nĩ gũtutua matigari maku. Thengio nĩ tondũ ona wa mĩeri ĩrĩa ĩtigarĩte ya mwaka ũyũ nĩ tũĩ nĩ ũgũtũmenyerera, nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka wega, nĩ tũĩ ũhoro wa rũciũ wothe wĩ moko-inĩ maku, na nĩkĩo tũrakwĩhokera mũno makĩria tũkĩmenyaga we gũtirĩ hĩndĩ ũkareka twage kuona mũthenya wa rũciũ o nginyagia rĩrĩa Mwathani ũkenda matukũ maitũ makorwo mahana nĩ makũnjo. Nĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ, mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ ũrairie mwaki na rũcinĩ rũrũ rwega no twĩrathĩre maũndũ mwega. Rũcinĩ rũrũ rwega no twĩrire Ngai atĩ we wĩ hamwe na ithuĩ, we nĩ ũgũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa mothe twĩrirĩirie nĩ megũkorwo makĩhinga. We nĩ ũgũtũma maũndũ marĩa mothe twĩrirĩirie makorwo magĩkinyanĩra. We nĩwe mũkinyanĩria wa iroto cia andũ na cioneki. Niĩ njĩtagwo wa Karura wa Nyũtũ. Thank you so much. Na ni rũcinĩ rwega getwa Njĩrũ wa Fausto kũrĩa tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ gũgĩtwarahũra na gũtũhe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrathimo twamũkĩra, kwerũhĩrio nĩ twerũhĩrio kĩrathimo. No twetereire thaa 9 citũ cituĩke cia gũkinya, na no twetereire Ngai atuĩke wa gũtũtereba na gũtũtwarithia nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩkinyanĩra. Na kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwĩraga gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũtuĩte itua, agatua na itua atĩ we arĩhokaga o Ngai. Gũkena nĩ mũndũ ũrĩa ũigaga mwĩhoko wake harĩ Ngai, tondũ mũndũ ũyũ nĩ arĩikaraga hĩndĩ ciothe maũndũ make marĩ mega na maũndũ make makiumagwo thutha nĩ thayũ, maũndũ make makiumagwo thutha nĩ mawega. Koguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgĩkaĩra Ngai, rũcinĩ rwega ũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai, ikara ũkĩmenyaga ti wĩra wa tũhũ, ikaraga ũkĩmenyaga ati ndũkũnoga tũhũ, aca, tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga mahoya na agacokia. Ngai witũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi mahinda marĩ mothe, na gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene no athiĩte na mbere na gũgĩikarĩra, no athiĩte na mbere na kuga kũgĩa na gũkagĩa, no athiĩte na mbere na kũhingũra mĩrango ĩrĩa arona yagĩrĩire kũhingũrwo, mĩrango ĩrĩa yagĩrĩire kũhingũka, mĩrango ĩrĩa yagĩrĩire kũhingwo Jehova akamĩhinga, na tũgagĩcokia ngatho tondũ nginya tawa wake no ũthiĩte na mbere na gũtũmũrĩkĩra njĩra citũ. Karibu sana mũthikĩrĩria rũcinĩ rwega, geithĩka harĩa hothe ũrĩ thaa 10 na ndagĩka 11 mũthĩ tarĩki 30 mweri wa May 2025 thĩinĩ wa Thererũka Intercessory Friday mũthenya wa ũmũthĩ. Ũratwamũkĩra wĩja wa bũrũri, we ũratwamũkĩra wĩ wĩra-inĩ, we ũratwamũkĩra rũcinĩ rwega o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ na bũrũri witũ wa 254. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Gũkũ nĩ Inoro FM, niĩ rũcinĩ rwega ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, ngĩtaranĩrio hamwe na matigari make ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngetwo wa Njĩrũ wa Fausto, na karibu sana tutherũke mathaa maya merĩ kũrĩa ndiramenya atĩ Ngai witũ nĩ agũtuĩka wa gũtwarĩria, Ngai witũ nĩ agũtuĩka wa gũtũhe mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ. We ũrĩtwo nĩ hinya, Ngai arotuĩka wa gũkuongerera hinya. We kwa ihinda rĩrĩ ũracakaya, Ngai arotuĩka mũrata waku wa hakuhĩ wa gũkũgiria maithori na arũthi na mbere na gũkũnyita guoko thĩinĩ wa maũndũ mothe ũreka, na tũkamwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa wikendi ĩno ya kũhinga mweri ũyũ wa May 2025. Wa thĩ no na igũrũ nĩ njũĩ wandakĩria matĩna maingĩ, no kwĩhĩndĩ ndarĩraga kĩhũ
ulio kale egide wale udithie egide wale umenyidania tene unyenda ndataro rĩa ndatuire nyune gũthimo egide Ngai wale udithie nikuhamurithio no kumbe riria ndageragira macio ndario meciria-inĩ maku ndwanjeretie egithe wari undeithie egithe wari umenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩa ndatuire nyune gũthimo egithe Ngai wari undeithie nathirikia muno na nganyũrũrio ngĩũragio kayũgo karĩ ũkĩndeithie ndataragĩrwo mĩthenya ona mĩaka ongĩrora gũkanainĩ ngabatĩra ĩgithe warĩ ũndeithie ĩgithe warĩ ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩa ndatuire nyune gũthimo Ngai wale undeithie itherũ Jehova wewe wa kwĩhokwo na nĩkĩo kwĩhokaga itarĩ nganja urekete nyone wega waku mũingĩ ũratũro kumagio mĩndĩ na mĩndĩ ĩgithe wari ũndeithie ĩgithe wari ũmenyithania atĩ nĩ ũnyenda ndataro rĩa ndatuire nyune gũthimo ĩgithe Ngai wari ũndeithie ĩgithe wari ũndeithie tene unyenda ndataro rĩa ndatuire nyune gũthimo egithe Ngai wari ũndeithie Asante sana Evangelist Bernard Gatuthu egithe wari undeithio guo egithe wari wonanie wi hamwe nanie na niguo ndanatura nyururagio na niguo ndanatura thinekanagio rwimbo ruthaka muno makiriro gutukinyire wega ciandite wega thaa 10 na ndagika 16 gutiri rwimbo rungenagia muno ta nyimbo iria cieraga Ngai egithe Ngai ni weiguaga egithe Ngai wari undeithio guo tondu rimwe na rimwe thiini wa miturire itu ni tukinyaga handu tukona Ngai tataiguaga tukona Ngai tatari hamwe na ithu tukona Ngai tatatocokagia mahoya maitu ogithe wari undeithio ndahoya kuri Ngai ati muthikiriria wa Inooro FM muthenya umwe ukarahuka woine rwimbo ruu wire Ngai egithio nani wari undeithio guo egithio nani wari unjike wega guo egithio nani Ngai wari uhingurire mirango mingi guo Ngai witu arokuhe kiu andu meciragia ndungigia thiini wa Kristo Jesu. Thank you so much. Tugethereruka wega Intercessory Friday ya muthenya wa umuthi ni turera Ngai witu ni wega na ithwe tutigokehana ciana cia Israeli rucini rwa umuthi aria magikinya makirutwo kuria Misiri magitwikire makiriganirwo hinya wake makiriganirwo ni uhoti wake makiriganirwo ni maita maria mothe atwikite wa kumahonokia maita maria mothe amarutire moko-ini mathu ciao kuria matwikite ngombo kwa ihinda ria miaka mingi ithwe rucini rwega tutikuriganirwo ithwe ni tukuririkana uria Ngai anatuhonokia ni tukuririkana maita maria mothe Ngai anatunyita
kũnyita guoko, maita maria mothe wanaririra Ngai agoka agakuhonia wi murwaru, maita maria wanakaira Ngai wina mathire agoka agakũnyitirira agaguteithia no kahota kuriha mathire macio, maita maria wanahoya Jehova atuike wa kurathima muciĩ waku, kuhe muciĩ waku thayo, kuhe muciĩ waku ikirathimo, nake Ngai agatuika wa gukuigwa, akaigwa gukaya gwaku na agacokia. Ithuĩ nĩ tũkũririkana gũgicokia mahoya rucini rwa umuthi maya macoketio tondu nima we are living testimonies ati Ngai nĩ acokagia mahoya. Ithuĩ rucini rwega tugakiuga nĩ thengio. Kana we uri umwe wa aria mariganĩire gucokia ngatho, aria mariganĩirwo nĩ kuria marutĩtwo, ngehoka muthikĩrĩria wakwa ndũkĩhana ũũ, na rucini rwega wina kindu gĩgwĩtwo personal relationship na Ngai ya kukorwo kimwira. Thengio Ngai nĩ maria ũnjĩkĩire, ona thengio Ngai nĩ maria ũkũnjĩkĩra ũmũthĩ. Thengio Jehova nĩ ũndũ wa maria ndĩharĩrĩirie kwamũkĩra mũthenya wa rũciũ, maria ndiramũkĩra thĩinĩ wa Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku, tondũ nĩ ndiramamũkĩra ona korwo nĩ mũthenya wa rũciũ. Karibu sana tũgethererũka wega Intercessory Friday, we waingĩra ithaa rĩrĩ ikereka ritũ rĩa mbere rĩrĩ, twĩnyerekie mbere ya Ngai, twĩnyerekie mbere ya Jehova. Nĩ maingĩ muno tũngĩmwĩra rucini rwega, no mũini ainire na agĩkiuga atĩ we Ngai we ũtoragio kĩũria, niĩ tu nĩ ngũiganĩra na ciugo ciaku, nĩ ngũiganĩra na ciĩranĩro ciaku Ngai, tuĩka wa kũrurumũkia ngoro yakwa. Karibu sana ikereka ritũ rĩa mbere, nĩ njĩtagwo Wanjĩrũ wa Fausto. Good morning. Na thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ nĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ twambe tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya, twambe tũhoye Ngai, na mũno makĩria tũkĩigua kiugo kĩrĩa Ngai witũ atuharĩrĩirie kũhĩtũkĩra ndungata yake, tondũ ndarĩ hĩndĩ ara metha gũtarĩ na mũrĩo. Na koguo ndagĩka-inĩ ĩno ngũkorwo ngĩethana na mũtungatĩri Reverend Naomi Joel. Good morning mũtungatĩri. Amen. Morning ndungata Ngai wakarura nyitũ. Karibu sana gũkũ kwa Inoro. Geithia Wanjĩrũ twĩ nake gũkũ studio. Geithĩka mũtungatĩri, ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno Wanjĩrũ wa Fausto, mwana ta mena mũtungatĩri wakarura nyitũ. Gũtirĩ na ũru, nĩ kwega, mwathani agocwo. Mwathani akumio mũno. Karibu sana rũcinĩ. Asante sana, nĩ ngatho njacokea tondũ wa kanya gaka. Reke nyingĩrĩte ngwamba gũthoma kiugo njoke hoe ngĩtambũrũkagia nĩ niĩ. Amen. Thiĩ na mbere mũtungatĩri. Amen, thengiũ mũno. Nĩ ndakena mũno kahinda gaka na mũthenya wa ũmũthĩ tondũ akanya gaka mwatuĩka kũhe, ndina gĩkeno mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na gũtarĩ gũte mathaa tũkũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai na nĩgetha tũcoke tũrigĩrĩrie na kũhoya. Na nĩ thengio mũno wathikĩrĩria akwa kũrĩa guothe mũrathikĩrĩria mwĩ thĩinĩ wa bũrũri na nja ya bũrũri. Reke tũhoye tũgũtome kiugo kĩa Ngai. Nĩ thengio mũno Jesũ nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ atuĩka gũtũhe Ngai, nĩ wega nĩ gũtũhe mĩhũmũ, nĩ wega nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ wa gũtũũra. Nĩ thengio mũno Ngai nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Baba, nĩ ndahoya Ngai waranĩrie hamwe na ithuĩ rũcinĩ rũu rwa ũmũthĩ o ũrĩa ũngĩenda, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ndacokia ngatho na ndahoya. Kiugo gitũ kĩrauma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 12. Ndenda kwaria o hanini mũno ũhoro wa comfort zone, coming out of your comfort zone. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, kuma handũ hau ũkoragwo ikarĩte, hau iguaga wĩiganĩrĩte. Comfort zone nĩ handũ harĩa mũndũ aiguaga nĩ akinyire, nĩ iguaga nĩ njiganĩrĩte, wĩiguaga wĩ secure wĩ hau. Na niĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ndoka kwĩra mũthikĩrĩria wakwa, Ngai nĩ arenda tume thĩinĩ wa comfort zone ĩyo, handũ hau ũtũrĩte. Na kiugo gĩakwa kĩroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis kana Kĩambĩrĩria hau 12, na Kĩambĩrĩria hau 11 gĩũka gũthiĩ hau 11 rĩ ĩgĩũka gũthirĩrĩra rĩ, nĩ tũrona atĩ nĩ harĩ na mũndũ etagwo Tera, na Tera arĩ ithe wa Ibrahimu, na nĩ arĩ ithe wa Nahori, na arĩ ithe wa Harani. Koguo maciarĩirwo me ciana ithatũ. Na mũthenya ũmwe mũthuri ũyũ gwĩtwo Tera akĩra ciana ciake Ibrahimu, akĩmwĩta Ibrahimu, nĩ ndĩrenda tume itũra rĩrĩ mwĩna mũtumia waku. Nahori rĩ nĩ akuĩte na nĩwe warĩ last born, na makamũthika kũrĩa gũkũ matũraga Uru. Koguo akĩra Ibrahimu na Abrahamu, hĩndĩ ĩtagwo Abrahamu, na mũtumia wake, nĩ tume itũra rĩrĩ kana bũrũri ũyũ tũthiĩ bũrũri ũngĩ, na akĩkua gacũcũ gake getagwo Loti. Tũtiguaga handũ mathire na ũyũ wake wetagwo Nahori.
na riria mathire akimera turaima guku tuthie bururi wa Kanani no riria mathire makinya bururi wa makinya bururi wa Harani magikara kioke gigwati ati magikara hau na maikara hau magitura miaka mingi muno koguo ri magikara hau na matiumire hau magitura hau miaka mingi muno ginya Tera agikuira bururi-ini ucio wa Harani na agithikwo na kio kiroiga atiriri riria arikirie guthikwo ri Ngai ri akiariria ndungata yake Abrahamu hindio etagwo Abrahamu riu tuthie 12 akira Abrahamu atiriri Abrahamu ni ndirenda ume bururi uyu ndi kana ni wina Biblia mutungatiri wa karura hau uthomera 12 tugukorwo tugithoma thiini wa Genesis 12 muhari wa kaigana o hau kwambiririe imwe. Alright, thiini wa Genesis ni kiambiriria 12 kwambiriria muhari wa mbere maandiko makaiga atiriri na riri mwathani akira Abrahamu atiriri uma bururi wanyu utige mucii wa thoguo ona andu anyu uthi bururi uria ngukuonia abadeke tori kitu kuturuga hu atakira Abrahamu uma bururi wanyu na bururi wa thoguo uthie nginya kuria ngukwira mwathani twagoco na Abrahamu ri Ngai akimwariria hindi yo mbere yo ndaiguite thauti ya Ngai aiguaga thauti ya baba wao na baba wao kana ithe ni amerie ni tume tuthi Kanani no matiakinyire Kanani magikinya Harani na magitura hau na nginya baba wao agikua na makimuthika na riria mamuthikire Ngai akiariria Ibrahimu riari rita ria mbere ria Ngai ria Ibrahimu kuigua thauti ya Ngai akimwira uma kogo ni Ngai atoi na ni Ngai ringi atari igua tondu mbere ni igwa thauti ya ithe no riu ni igwa thauti ya Ngai tondu riu hau ni ari mucanganyikire papa wanyu ni akua no araroraga iguru ndui kuma hau guguthia atia riu ukurora ni urikwiraga na tarege mundu hau thini wa comfort zone wakinyire ukiuganie ni muthuri wakwa ni akuire riu ti no ndungigika ona ndahota guthie na mbere ungiri muthuri wake ni orire kana ni ma separate muthuri wake ni amutigire athuri matiuraga muthuri wake ni amutigire na riu hau aturaga riraga ni atigirwo ni muthuri ndathiaga na mbere aturaga na iroru gutiri undu ahotaga na riu ri uguo ni Ibrahimu ari station-ini yo ya kurigo guika atia nuri njiraga nuri ndongoragia na riu baba ni akua o hindi Ngai akimwariria na ni ndirariria muthikiriria uranjigua uturite hau handu comfort zone-ini no ikinyire no ikarire hau ni mwakwirirwo gutiri undu wiciragia tu ni ihoru na kiriro nawe wi hau rigwambiririe wira nduthiaga na mbere ni ciana ni cia gwikirire ihoru tariki angi ni kunywa joy angi ni durance umageretie ni uremetwo na ni ndakura muthingi ni arakwariria oturi ari Ibrahimu Abrahamu akimera uma uthie ukuga uma utige mucii wa thoguo ni kuga atia ati umakara utige maundu macio that is coming out of comfort zone ukuma thiini wa handu hau uturaga wethikiire kuma thiini wa handu hau uturaga oriraga niguo Ngai aratira rucini ruru rwa umuthi ni ihinda ria kuma kana were wanjiririe kawira gatithiaga na mbere uturaga hau tu gatithiaga mbere gathiaga gatiri atia ni kuria na kunywa gutiri undu ungi nducivaga Ngai ni aratwira rucini ruru ni tume comfort zone ni tiga guoya ambiririe ungi tuturagwo umwongere mari no unambiririe wira ungi na Ngai aurathime kwenda andu manageria mawira ukageria uyu ukarega ukahinga ukageria ungi no muthe urikire ageririe ni kambuni nene biu mathani twagoco koguo ndoka kumiriria mundu ndimwire atiriri Ngai aratura rucini ruru muthe torendire Ibrahimu umagara utige bururi wa thoguo nawe umagara uma comfort zone-ini yo uturaga igwaga wecekiwa Ngai ni arenda gukurathima na ndekurathima comfort zone-ini yo akimwira atia ati no utigane na andu anyu ni kuga atia maundu macio ukoragwo ati tiga gukururania na andu akiro thie wika ndugakururania na andu na ni ndoka kura mundu rucini ruru muthe atiriri tiga gukururania na maundu tariki kwi maundu turaga ukuaga nimo maturaga matumaga uture handu hamwe nduthiaga na mbere ni kuri andu ukoragwo kuite kuri ruo wina ruo Ngai rucini ruru aragwa tigana na maundu macio uma comfort zone-ini uma handu hau ha gwithikira uma hau wiguaga ta wiganire no muthuri ni agutigire no kigwa no wiganire ndoka kura mundu uma wetwikio to Ibrahimu Abrahamu ekire riria Ngai amwirie umagara no tige bururi wa thoguo nyumba ya thoguo no tige andu anyu aumagarire akiamutumia wake na mwana wa brother yake makiumagara magithie na Ngai akimera atiri woi magara-ri ni ngukwika atia ni ngukurathima ungithoma hau ithatu mutungatite ukirikiria harauga atia
tungithoma muhari wa ithatu mariko makiga atiriri atanjiriria hau waigire mariko makiga atiriri nigukuhe njiarwa nyingi na ningagutua ruriri runene ningakurathima na ndume ritwa riaku rigie igweta nigetha utuike kirathimo. Asante. Ati nigukuhe njiarwa nyingi Ngai narenda tuma thini wa comfort zone uma handu hiwe gato wakinyire kama katika gukinya muthikiriria wakwa Ngai ena irathimo nyingi muno ni kuga ati Ibrahimu oire ikinya ria witikio na kuombe Ngai gwathikira Ngai macho ni mundu meri Ibrahimu ekire oire ikinya ria witikio na agiathikira Ngai na ni ugo ni kuga akiuma thini wa comfort zone akitikia Ngai atoi na akithikira Ngai atoi Ngai akimwira wona waimagara netire waino wajigwa ningakuhe njiarwa nyingi na ni mazere muririo gutondu Ibrahimu ndari na mwana ari wa 75 years na ndari na mwana mutumia wake ari thata koguo Ngai amuheaga mwihoko waimagara wajigwa wajitikio ria ndirakwira ningakuhe njiarwa nyingi na niguo Ngai ekire thutha ucio Ibrahimu amwitikia na makiumagara na mutumia wake ni tuonaga Ibrahimu ni arathimirwo na njiarwa nene no muthio twitanagia na kirathimo gia Ibrahimu mwathani agocwo uguo niguo Ngai arenda ena irathimo nyingi muno akuigeire mbere tiga guoya wakuria ndaumari guguthia atia ndathi gwetha wira guguthia atia ndiara kora rucini ruru wendirariria uma niguo Ngai araiga ona korwo ndi no ndwikaga umuthigeria ona kwendia tuthuiti ona kuruga mandathi umagara njiriria hau hanyu ekonwira ucio ndakwanjiriria ndukaigwitigira umagara thini wa ritwa ria Jesu ni tondu mbere yaku kwina irathimo nyingi na ningi akimwira atiri ni ugatuika ruriri runene ati ni agatuika ruriri runene njiarwa icio ni igatuika ruriri runene Ngai niarenda gugutua mundu munene niarenda gukurathima na irathimo nene umaga rucini ruru rwa umuthi na ngirikia akiuga ati ni gukurathima na ndume ritwa riaku rigie igweta uguo ni kuga atia ni akugutithia igwe na igweta ri ni gugutithia Ngai akira Ibrahimu ni ngagutithia umuthi ungi nenda gututithia ni tume comfort zone ni icio turi Ngai atutithie na njira nene na turathime na irathimo nyingi ndingihota kuga ciothe ni tondu wa mathaa ungienda kumenya irathimo iria Ibrahimu arathimirwo nacio ri thoma weika Deuteronomy 28 wanjiririe ho ithatu ni ukuona irathimo iria Ngai arathimire nacio Ibrahimu nyingi na icio irathimo ni citu twaigua mwathani na twamutia na ntondu wa mathari ndikwenda guthie na mbere ndida gutigana kio iki muthikiriria wakwa umagara umuthi uma comfort zone ni tiga kwithikira ringi tiga kurira ringi oya ikinya ria witikio na wathikire thauti ino ya Ngai irakwaririe umagare wiki uria turaga withiragire nake Ngai akurathime na gwike maundu manene twamurazime muno na ciana ciaku ahete witikio cihoere ndugakwuge nini ndanogire ndakire muco acha giana witikio uhoe na Ngai nginya kugarura ciana ciaku ni kugarura mutumia waku ni kugarura muthuri waku thiini wa ritwa ria Jesu Ngai twamurazime na mwike wega ni ndakurehera kio kia Ngai rucini ruru umuthi njitagwo mutungatiri Reverend Naomi Joel tuhunjagia mwena wa Theta Ward Matagi thiini wa center itagwo Ebenezer Center na kanitha wa Powerhouse Church International na nie hujagia derungu rwa ndungata ya Ngai itagwo Bishop Jerry Megwe na niwe muthuri wakwa na nitwina kenda mugeithia muno thiini wa ritwa ria Jesu na twirungu rwa ndungata cia Ngai metagwo Archbishop Biken Kere na Elizabeth Mayor Elizabeth Kangethe mario kuria bururi munene wa Radani ni ndakena muno ni tondu wa kanyaga kana ndageithia andu arĩa maratuthikiria me bururi-ini na nja ya bururi Ngai witũ ameke wega reke ituhoe mwathani ni turoiga ni thengio ni tondu wega na wi mutugi ni thengio muno Ngai ni tondu kagia Jesu ni thengio tondu rucini ruru mwathani ni watwariria na ndetikia he mundu wariria rucini ruru umuthi ati Ngai tume thiini wa comfort zone ni tondu ni wenda guturathima no ndwi turathima twi thiini wa comfort zone twi au Ngai twikarite papa ni wenda tumagare na twi witikio na tugwathikire na nigetha ngituike wa guturathima ni ndawa ya rucini ruru Ngai mutumia ucio muthuri ucio Ngai uturi twithikirite handu mwanake ucio Jesu na muiretu wikarite thikirite matuku maingi Ngai Jehova akiriraga ni tondu wa mathina na maundu maria mamume
tumite thutha na kona takinyire mwisho Ngai tore Abraham onete ni akinya mwisho ithia kwa Ngai no giuko ukimwariria ni ndamahoera Jesu ndahoya Ngai rucini roto no amariria muthamaki mwega ndikimoya ikinya ria witikio Ngai muimagare muthamaki na muimagara mwathani Jehova Ngai wakwa marathime no meke wega Ngai urugati no arathimire Abraham Ngai wakwa Ngai na maundu manene na ciana nyingi iria ciatwikire ruriri runene rwa Israeli mwathani na irathimo ingi nyingi rucini ruru mwathani ni ndahoya rathime athikiriria kwa muthamaki mwega na irathimo nyingi cia magegania cia thayo na gikeno na miaka mingi ya ciraniro Ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni thengio muno papa ntondu wa muthenya uyu ni wega ni gutwa muthenya ungitindania na ithuĩ Ngai rathima maguru maitu tukiumagara tutikomagara na tucoke uguo Ngai indi andu aku Ngai macoke makiuga ni makuonete ni thengio muno ni tondu wa ndungata yaku wakarura wanyu tumagani mena wa njiro wa Fausta Ngai ni tondu wa kahinda gaka mahe marathime Jesu no meke wega ni tondu Ngai mwega ona inoro bata ni tiothe Ngai marathime no meke wega ni tondu Ngai mwega ngumono gocira gucokerera Jesu mwega na ni thiini wa ritwa ria Jesu owe mukundu witu na muhonokia witu twahoya twetikia na twacokia ngatho Amen. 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 Thengi muno ndungata ya Ngai. Thank you so much ndungata ya Ngai. Ngai akurathime na gwike wega. Amen. Twacokia ngatho gia na muthenya mwega. Thengi muno ndacokia ngatho ni tondu akanyaga gwike wega muno na thina ndeka kumuhingura mirango ya irathimo. Amen. Amen, amen, and amen. Tumana Reverend Naomi Joel rucini ruru rwega na turotumagare tutige guoya.
githiwe ngai witu ni wiguaga githiwe ngai witu ni wonaga orogwatarire turagerera maruo-ini orogwatarire turagerera maundu maria twangihota gutariria githiwe no ukoragwo wi hamwe na ithui rwimbo ruthaka muno makiria rwimbo rwa gutunengereria mwihoko rucini ruru rwega ati ngai witu no onaga ngai witu no aiguaga ngai witu akoragwo hamwe na ithui ona hindi utareciria ni arakuona ngai witu no agikoragwo hamwe nawe ona ndagika-ini no arakuona we urarigwo niki gitumite ngai maundu maya mahanikire githiwe ngai ni waiguaga na ngwiraga hindi riothe waigua mundu akiuria ngai githiwe ngai ni waiguaga ni kuga ni kuri hindi aiguaga ta ngai ataiguaga ni kuri hindi onaga ta ngai atonaga ona ni njui ona ithimi turi itu tona kinya handu hau na tugeciria ngai ndatuiguaga tugeciria ngai ndatuonaga tugeciria ngai ni nda gutuherithia no ndikiri harucini gukwira ati ngai ni aiguaga na nionaga na ihinda riake ria kinya okaga agatuika wega ni undu wa ugoci wa ritwa riake kiria turabatara gwika ni kumwitikia na twarikia kumwitikia tumwitikie ringi ona ringi nie njitagwo Kadro Wanyoto muciĩ wa tuginotana na riu thaa 11 tigaritio ndagika 20 tu muthikiriria guku Inoro FM 98.9 asante sana guku Nairobi matura maria marigicĩire muikari wa Nyeri 97.8 FM mugitwamukira rucini rwega ngai witu arokurathima arokuhe weekend njega kiumia ni atuhe kuma muthenya wa Monday umuthi turagikenerera Friday thiini wa thereruka intercessory Friday tugakira ngai witu ni thengio ni undu wa guoko gwaku kuri wira-ini ni ma Jehova ni arutite wira Jehova ni atuhithite akatugitira na agatumenyerera na niturerwo muthenya wa umuthi ugituma ndumiriri kuria gwa 22989 nitukuhota kumiamukira. Thank you so much we uratuma ndumiriri yaku nguhi ya ngeithi cia rucini ya gutira ni warahukite wi mugima ni warahukite o wega asante sana. Ona we uraingira na njira ya WhatsApp ngai akurathime na beo ni 0722 200-720 makiria tukariria muikari wa kuria diaspora ni akuhota gukorwa kinyitanira na ithui atugakira muikari wa Nyandarua County ni muthenya wa umuthi turi kuria mukawa-ini wa Skylax Annex town-ini ya engineer mwena wake na gofu kuu ni kwa tukureheire utauku muthenya uyu mwega ni kurigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God ni wega muthikiriria ungiyumiria unyitanire na andiki aitu a mohoro tondu Fidelis Wang'ang'a Jeff Moga wa Waithira na Simon Gure mari mucioyo makiaraniria na atongoria athure maafitha a ugitiri na wathani wa matura onawe muthikiriria witu na ahuri a biashara ririkana ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuko tukwiraga Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe gutire kundu tutakinyaga muciĩ wa tuginotana. Thank you. Thaa 11 witigarite ndagika 18 ngatho Pastor Gatifa urauga wi mitambo-ini na poleni sana ni mukwireirwo ndaikie maitho mwena wakwa ngona mundu gwitwo Mama Ken kuma kure mwana wa Barito arauga arahura wa Kang'ara OGW na Ruth wa Ebenezer thengiũ muno makiria arahura Pastor Mercy na Dr. wa Kang'ara OGW etagwo Michael Jogu wa Kiberigwe kure mwana wa Kirinyaga Gotia wa Kang'ara OGW etagwo Tony wa Tuktuk Salimia Kigoshi na Dr. wa Kang'ara Mary akuga ekuria mwena wa Kirinyaga arahura Reverend David Mwangi na Dr. wa Kang'ara etagwo Kanyithe Dancer hey Madam Karushi geithia Madam Wajiru Meja Samuel wa Ng'ombe kure mwena wa Tito Nyeri pole kuri Pastor Gatifa ni gutigwo ni mami wao etagwo Pemwa Science na ariothe mathite na bena gutwandikira ngauga ni ngatho muno makiria ngai wamwe aromurathima Mzee Mwangi Jogo. God bless you so much. Mwana waku Wajiru ndukana wina igirikana ithatũ. Okay, kaige koragwo ngiambiriria mucio uyu wa 22989 umuthireke nyambiriria na WhatsApp ni undu wa kumuthikiriria ndugakiurie kario ithu tugikoragwo tukiriganire apana mkulima kuma kuria mucio wa Murungaru. Good morning. Thengio muno Njoroge Kaimenyi kuma mucio wa Jua Kali onawe uragikiuga turathimwo ni Ngai na iguru ria maundu mothe Ngai ni mwega na ekaga maundu manene. Amina Eldanjiri barikiwa sana na tugaikuhoera mahinda mega thayo muthenya mwega na Friday njega. Michael Jogu wa Kiberigwe Kirinyaga asante sana we ututumagira message exactly thaa 10 cia rucini. Ni wagithi Wajiru Nageithika ni Pastor Isaac Mwangi wa kanitha wa KAG Tayari Church Kuria mwena wa Molo. Asante.
mũrĩithi ona mũcinukia tondũ nĩ ũmenyaga mũcayo wa ng'ondu tegera ngoro yakwa matũ tondũ nĩ ndatuĩkire orũru rwaku nawe ũgĩtĩkĩra kũndeithia ndeithagia werũ-inĩ ũrĩa wĩ nyeki nduru maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko mbere yaku gũtirĩ kiugo kũremwo wĩtagwo kĩhoti wa mothe mũgwetereri ndarĩ hĩndĩ yakerira mũgũthaithĩ ndagaconoka nĩkĩo ndatira maitho makwa na igũrũ kũrĩa ũteithio wakwa umaga gĩtũmi ndĩ mũndũ na gũtirĩ kĩndũ na kĩingĩhota gwĩcarĩria mũndũ angĩkĩũrĩra kwĩ ithe oime ũthiũ-inĩ waku mwathani guoko gwaku gwatambũrũka kwĩ hinya kũgĩraga mũndũ kwa ngoma kĩnyũmbĩre ngoro ya gũgwĩtigĩra we watharire muoyo wakwa ndarĩte orĩrĩ kwa ngoma na ngakinya ũkĩnjohora mĩnyororo ũndũragia muoyo ũtanarĩkia na niĩ ngome mbĩrĩra-inĩ ndahoya ũtwaranage na niĩ nĩguo ndikagere njĩra ya rĩũrĩro njiguithie roho waku ũru ndeithia kũhutatĩra ũmũndũ athĩnjathĩkage nĩ kiugo gĩaku na nĩkĩo wĩtagwo arĩa marĩ muoyo tondũ ndĩ muoyo thikĩrĩria ndahoya ũtũre ũnyitĩte guoko tha ciaku itũre igũrũ rĩakwa tondũ thĩ ona korwo no ĩnjagĩrĩre ndĩna mandiĩ mĩtũra mũno manyũmba manene ngĩa ndũru cia mbũri na ng'ombe indo ciothe njega cionekage gwakwa Ngai ũtarĩ o ndiganĩire oerethwo igire gũtirĩ ũngĩhota kũrĩa na gũkena ũtarĩ ho kĩndathimĩre wĩra wa moko makwa ndeithĩke na ngũtungatĩre mothe ndagũthaitha tũra ũndirĩire gĩthithi ũnjehererie thũ cia gĩkeno gĩakwa mũtũrĩre wakwa ũgacĩre na mũthĩ waku wa kwĩrĩria wakĩa ũgacaĩra ngoro yakwa nĩ tondũ ndianaga kaũndũ ndaneka Ngai wakwa gagĩgũkenia
Revorotha kamuno makiria etagwo muigai wa Njoroge Rubruega muno makiria muthenya wa uru ngigakinya ngai ukaririkana kaundu kamwe tu shaire ngoro yakwa amudianaga kaundu ndaneka gagukenia Revorotha kamuno makiria na ndimwe wa ndore mendete nyimbo cia muigai wa Njoroge muno makiria and especially TBT ciana hau gatene muno makiria rucini ruru riega tukiroka kugoca ngai tukiroka kumwira ati muthenya wa uru ngigakinya ugatuhitha na ugaturirikana kana ukaririkana mawega twaneka na nĩ njĩraga andũ kaingĩ na kaingĩ ũkĩraga ngai aririkane kawega waneka tũra wĩkaga wega gĩaga na kawega kau wĩkaga ndũkanere ngai aririkane wega ageria kũrora age nĩ njitagwo wa kũrora wanyu tũciandĩte wega thaa 10:49 Muciĩ wa Tuginotana. Thank you so much. Na tũrĩ hakuhĩ gũkorwo tũgĩtiri haki ikereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere thereruka Intercessory Friday. Thengiũ mũno mũno mũrata witũ ũgwĩtwo Peter Gashawa asante kũrĩa mũciĩ wa USA mwena wa Seattle. Thengiũ mũthuri twendete wĩtagwo Mzee Mwangi Jogo asante kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai arotuĩka wa gũgwĩka wega. Njenga wa Kenya Power onawe warahũkaga tene ũgakorwo ũkĩhingũrĩra radio yaku Inoro FM barikiwa sana sana. Tukakiamukira ngeithisha patron ndagitari murithi wa Kang'ara rucini rwa umuthi asante sana. Simon Maina baba koi wako ria gatitonyere ni ngatho ndumiriri yaku no irathie na mbere na gukigira guku gwa 2989 gutukinyira wega kugerera WhatsApp number ite ya 0722200720 kahinda gatari haraya no tugukorwo tugikuhe mweke muthikiriria witu nigetha ukigeithia muthikiriria umwe ugeithie eri kimwendithĩria weekend njega no kiririkane next week tuko na ka holiday next week tukire na muthenya umwe mwega wa gukorwo tugikiuga ni kaholide na kono kanini no tugugicokeria ngai ngatho ni gukorwo na ithuĩ mweri uyu wothe wa May muthia tariki 30 rucio ti 31st tigukitiri haturagitiri ha May kogo tugithererũka next week itakuwa mwezi mpya wakorwo ri mweri wa gatandatu ritwa ria mwathani rirogoco ritwa ria ngai rirotuika ria gukumio ni ndũrĩrĩ ciothe tene na tene rucini rwega thini wa thereruka program gagikugeithia o ringi ni njitagwo Wanjiru wa Fausto. Oh yes, na tuko tukiamukira thimu igire ona kana ithatu peke yake nigetha tuko tukigwa kiugo kia muthenya wa umuthi na ndagika oro igire kana ithatu rucini ruru rwega be warahukite we witikirite gukorwo wi hamwe na ithuĩ tukorwo tukiamukira ndumiriri yaku na thimu igire ukorwo kiarahura andu eri kana atatu. Good morning. Shiro kwega vio, how are you? Ndio na kauru na pitagere na ndea kandre basi keiria wa karura ai ndageithika muno makirie mwana witu jara ore patron murithi wa Kang'ara jaba makutano maina wa magoro na mwarimu jago ni othe maikara inoro-ini. Asante tidhayo tukorwo tukiamukira thimu oro igire tu kana ithatu cia muthia rucini ruru rwega nigetha tukorwo tukiingira thiini wa ikereka ria kuigwa kiugo gitu muthenya wa umuthi wa mwira cihandite wega thaa 11. Good morning. Ai shoni akoro kiumagara. Good morning Inoro. Good morning. Ni kwega muno uhoro waku wa kamano? Uhoro wakwa ni mwega Wanjiru witũ. Warahukirio wega? Wega biũ ngeitheria madamu hau tu wa Karura. Ndageithika muno mwana witũ. Tukamwenda muno na tugakena ni ũndũ wanyu. Asante. Mũtũtwarithagia wega Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen. Eke njaragũre patron Dr. James mũrithi wa Kang'ara ICCOGW na mũtumia wake. Ongimenyaga wega ni akuhete kiugo kiria urituthomera Jeff magiuka kuingira niguo ya kirathime muthuri ucio na tukihe pastor Gatiba wa Gitau pole na tigitwo ni mami wao na ndira ngwafa mkwake arahuke na Mzee Mwangi Jogo othe tondu ni ndimendete tukoragwo tunyitĩire thereruka show Ngai amarathime na meke wega. Asante sana geithania kwanyu muciĩ. Thank you so much. Nĩ ngatho ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhũrĩra thimũ kĩroko gĩkĩ kĩega arĩ thaa 10:53 rũcinĩ rũrũ rwega. Kristo wa Ngai atũrokeria na tũkorwo tukiugua kiugo gĩake mũthenya wa ũmũthĩ na kiugo gĩake nĩ kiugo twanaigua mũno makĩria na nĩ kiugo twanahunjĩrio mũno makĩria thĩinĩ wa Isaia 38 kumagika muhari ka mbere mariko makaiga atiriri mahinda-inĩ oro macio ri Hezekia akirwara agikuhiriria gukua nake munabii Isaia mũrũ wa Amozu agĩthi kumurora akimwira atiriri mwathani araiga wigae tondu nduhona ni ugukua. Ciugo ici ni ciugo ndirathomaga na ngeyuria riria we waigua riboti njuru ni atia wikaga riria wakorwo ni riboti tari njega riria wakorwo ni maundu utekwirigireire riria wakorwo kiheo riboti ni ndagitari utekwirigireire
bekaga atia. Uyu ni mundu ugwitwo munabii wa Ngai, munabii ugwitwo Isaia murwa Amozu. Riria ndungata munabii wa Ngai aria maita maingi gakoragwo gari kanwa ka Ngai, na nioka na niakora mundu ugwitwo Hezekia amwira riu we Hezekia Ngai araiga wigae amu riu kurwara guko gwaku ndwihona, no ni nguti ya Ngai muno makiria tondu muthuri uyu ugwitwo Hezekia niekire kaundu karia gatumaga amenye ati gutire riboti itangihota gucenjio. Mandiko mauga Hezekia kuigua uguo akihugura akirora na ruthingo-ini akihoya Mwathani. Hezekia ndambire kwira mundu ucio gwitwo Isaia, I rebuke you. Hezekia ndanjirie kwira Isaia ati thie uthethanirira kwi Ngai, we ni amenyire wega muno makiria ucio Ngai watumana ni Ngai muigua tha, ucio Ngai uraiga ndiharirerie nie ni njui no anjiguire tha, akimwira atirire akira Ngai ati Mwathani ndaguthaitha ririkana ati nduire ndi mwihokeku hariwe gutungatagira na ngoro yakwa yothe ona ngekaga maundu magukenia. Nake Hezekia akirira muno, Mwathani agicoka akira Isaia ringi atiriri thie coka wire Hezekia nie Mwathani o nie Ngai wa thoguo Daudi ni ndaigua ihoya riaku na ndona maithori maku nigukuongerera miaka ingi 15 na ni ugutura muoyo. Ritwa ria ithe witu rirogocwo. Rucini rwa muthenya wa umuthi tu ningwenda ngurio kiuria muthikiriria wa Inooro FM riria wakorwo ni riboti njeru, ni tondu riboti njeru ni citukoraga rimwe na rimwe ni wamukagira riboti ya ndafutwo wira, ni wamukagira riboti ya mundu wanyu ni murwaru na hihi arwara murimu hihi uri utahonagwo kana mirimu iria ikoragwo ikimakia andu ni atia wikaga. Rucini rwa muthenya wa umuthi ningwenda nguririkanie tutungataga Ngai wa matha maingi, tutungataga Ngai wa ihinda ria keri, tutungataga Ngai uhotaga gucenjia riboti, tutungataga Ngai uhotaga kwandika marua mangi makuga tuture muoyo. Hezekia itua riake ni rirokite na ria kuga ati we ndegutura muoyo, no Ngai oro ucio tu niwe arahagukire kuri we aramuthaitha. Ningwenda nguririkanie andu thiini wa mandiko aria hihi manakorwo makinyite muthia na magikaira Ngai nake Ngai akimaigwa. Ningwenda nguririkanie uhoro wigie Samson. Mandiko maigaga hindi ria amunyirwo maitho ni acokire akihoya Ngai akimwira amuhe ihinda ria keri nigetha erihirie kuri thu ciake. Mandiko maugaga oragire thu nyingi riria atari na maitho makiria moria ari na maitho. Uguo ni kuga Ngai witu ni Ngai wa matha maingi na ni Ngai wa kahinda ga keri na ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya. Na githetiwe uratumite Jona athie mere itura ria Nineve nire gukorwo rikininwo na marikia kumukaira ri Ngai araigua tha. Ona rucini rwa muthenya wa umuthi ndiuwe ni riboti iriku yo gukorete, no ni ngwenda uhuguke kuri Ngai witu. Ni ngwenda nguririkanie Ngai witu ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya. Ni ngwenda nguririkanie Ngai witu hoka ni gututwira matua ona angikorwo atwite emurakaru twamuthaitha na ngoro hehenjeku ni aiguaga na agacokia mahoya. Muthuri uyu arera Ngai ririkana ndanakorwo ndi mwihokeku hariwe ni ngwiyuragia umuthi ukorwo wihokeku waku thimo mbere-ini ya Ngai ri hari kaundu ungiuga ni wihokekete umuthi ukorwo ciiko ciaku ciarorwo ri umuthi uturaga Ngai ririkana kawega ndaneka ni uri kawega waneka ni uri wega wikaga kana we uturaga wikaga andu uru na no wega ningi ugikorwo na kindu gya guthithira Ngai na nikio njiraga mundu haria hothe wathi ikaga wega tondu wega ucio waku waya gugakuhonokia. Koguo rucini rwa muthenya wa umuthi ni ngwenda riboti yo yothe ungikorwo wamukirite kana ukwamukira uguke hari Ngai witu oro uyu muigua tha, oro uyu wiguaga na agacokia mahoya na ni njui wona wamukaira no ekuigua na no egucokia mahoya maku. Kiugo gitu kia muthenya wa umuthi kiuma thiini wa Isaia 38 kumagia muhari wa mbere nginyagia muhari wa gatano. Nithenekete ihinda iraya miaka 12 baba ngamenũkaga nginya mũrata ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa gũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigwe nginya ũrĩ gĩcore kĩa nguo yaku gũgiginyana na andũ aya hinge matũ ndikamaigwe nginya ũrĩ gĩcore kĩa nguo yaku. Tunenana
okanga iria inelele gaino kafafa kuete koro oni amorugu di karo kerosio ogi nyana na doya higa mato di kama igwe ginya ginya ore usiage shore kya kuoya ogi nyana na doya higa mato di kama igwe ginya ginya ore usiage shore kya kuoya Koine kia hekaru Oya ngoteithi onyone ya kuria Nakenda riune cia kinya Nitware rege na magonu mako. Asante sana Milka Jabir ushirikite kwihanda wega thaa 11 mathaa mega muno makiria magukoro tukirugia ithaa nitugucoka tucokererie ndugathi kuraya na rwimbo rwa Masemunyu ithimu-ini yaku tesikiza tune hura star 812 star 790 hash kwamukira rwimbo ni ngugugosha na rwimbo rwa Masemunyu ithimu-ini yaku tesikiza tune hura star 812 star 790 hash kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. kwamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tesikiza tune hura star 860 star 411 hash Kwa itiko nemetheko Rokana iria koro nendie Tadukara wande wanga yomwe Direka yoke ike kaera Kanande morutere magongona Dirio kyoke ikua kerero gyakwa Adagire diga dinekane kwamukira rwimbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku tesikiza tune hura star 860 star 411 hash O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtaga. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Thirikari ya kaunti
kwamukira rwimbo ndukana ndiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkana iria ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andagĩre ndigathinĩkane. kwamukira rwimbo ndukana ndiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash Mato ni kama igwe Ginya uone Usiage shore kia kuoya Ngogigi nyana na ndoaya Higa mato ni kama igwe Ginya uone Usiage shore kia kuoya Thank you so much Melka Jambi rwimbo gicore guginyana na andu aya ginya hutie gicori kia nguo yaku rugutukinyire wega ciandite wega thaa 11 ikahitukia oro ndagika 7 gukware kwa Inooro FM tukuga ni ngatho ni tondu wa wewe tikirite ko aroka hamwe na ithuĩ ni tondu wa wewe tikirite gututumira ndumiriri nguhi ni tondu wa wewe uratwira wi mitambo-ini mundu gwito Rachel Jega kuma kure mwena wa Iraq Baghdad. Thank you so much ni gutwenda thank you muno makiria ni gukoragwo mitambo-ini mundu gwito Muga all the way from UK. God bless you so much my brother ona we wa gutwenda na gututhikagiriria mutungatiri twendete muno makiria Pastor Elijah kuma kure mwena wa Texas onawe ni ndakuona kugana warathimwo ni kiugo kia Hezekia agiwa mwaro kurathima na rogwika maundu mamagegania na mautugi aria othe mathite na mbere na gutwandikira atungatiri aria othe merungu rwa mugambo witu rucini ruru rwega tukaiga Ngai wa mwaro murathima muno makiria Reverend Gatemi wa AIPCA kuma kure mwena wa wiyumiririe parish ukajira heanira pole ciakwa kure chairman wa kanitha witu wa Emmanuel Mr. Maina ni gutigwo ni muiritu wake pole sana Reverend Gatemi Maina na ni pole sana kuri chairman wanyu mundu gwito Baraka Mwai kuma kure mwena wa Laikipia University ukajira ona weri ni warahukire oro wega ni ngatho ni gukorwo wi mitambo-ini arathe mathite na bena twandikira mundu gwitwo William Kafugi urajira mitambo-ini Serafina Kenya Juni ndakuona Mama Ken kuma kure mwena wa Baricho ni ndakuona ari othe mekure mwena wa Inooro FM Facebook page agiwa mwarotora amwikite maundu mamagegania ona kuu ni njui no gucera kahinda gatari kuraya nigetha ngoro gitambura andu maiganona kwa ihinda riri Muciĩ wa Tuginotana.
Tugithii na mbere thaa 11 riu na ndagika 8 ikere karito ria keri riri muthikiriria. Thank you so much gatho cia mwanya ni undu wa gukorwo ukinyitana na ithu kuma thaa 10 cia rucini kuma riria shohi wa Ithabethia gitirihire tabarira ya Racuria. God bless you sana. Thank you ni undu wa murata witu uria uragikiuga we ni arahukite na ndakiri na uru mitambo ni miega ni uratwamukira wega kiumia kiu giothe giathereruka twakorwo tukinyitana nawe undu ucio tutingi ukua oguo na uhuthu undu ucio tutingi wona tari undu wa kawaida aca nima ni thatu igwirirwo rucini rwa umuthi utugi wa Ngai ugakorwo uri na ithwe wega wa Ngai ugakorwo gituma thutha na thengi muno mama Ken wa Varisho we waingira kura gwa 22989 kumariria tugikihingurire SMS shitu gitawar magogo na gaceri geithika Steve Kago kuma kuria Cairo. Asante sana tukiri na gatho kuma kuri mundu gwita Mureithi Shema guka digital wake amutwira kura mushi wa Kirinyaga ugagitwendithiria muthenya wa kirathimo weekend njega ni drona ona wenya Kiambi Elbagon mwikari wa mushushio amukira ageithi cia murata witu witagwo Ngukumanyagi amukira ageithi cia Philip Kama wa kura Zimmerman one can stage Charles wa Gas wa kura Kigumo County ya Murang'a be blessed Pato Kiongozi oro wa kura gwitagwo Kimunye mwena wa Kirinyaga. Man Njiro babake Claire ni urite muno murata witu no turehoka ukiri mwega na uthiete na mbere na kuhujia wega wa Ngai na tha ciake no man Kimani we haria sagana tumsifu pamoja. Amina umebarikiwa ni maana imebarikiwa shani chaplain Maina Jage wa Korea Eldoret gatho cia mwanya muno muhujia wa Mashebe thengio muno Mwagi muhujia Mwagi wa Mashebe urakiuga we mitambo-ini no gakigeithia shabiki wothe hariari. Asante sana Tony wa tuk Korea Karatina ya kurathime na gwike wega nituguthi na mbere na kwihugurira message yaku muthikiriria na tugithi na mbere na gugithererũka wega o mothe Intercessory Friday ketukwariria tu hanini muikari wa Korea gwetagwo engineer ni tondu ni tukwenda onawe utuike wa kwiyumiria ni tukwenda onawe utuike wa kurugama na gukiuga maundu maria mungienda macenjio na maundu maria matarathie wega Bushi watu ginotana ni tondu tabarira ya utauku matura-ini turi kwanyu umuthi aturi mukawa-ini wa Skylax Annex town-ini ya engineer kuria Kinangofu na ni kurigania na kanitha wa Kenya Assemblies of God itikira kunyitanira na andiki aitu a mohoro tutongoretio ni Fidelis Wang'ang'a Jeff Muga wa Waithira na Simon Gure na ni magukorwo makiaraniria na atongoria athure na undu umwe na maabitha a ugitiri na awathani wa matura na nginyagia ahuri a biashara na onawe muthikiriria witu ni wagia gukorwo uri hau tondu we uri katikati uhoro-ini uyu na ni kwambiriria thinashara cia hwaine nginyagia thaa 3 cia utuko tukwiraga Inoro FM turi ceceni hakuhi nawe nima ni tutigaragia view tugakorwo tugigukuhiriria o ta uria atwahota ni thaa 11 riu ina ndagika 11 Bushi watu ginotana Koro wewe tio mundo muthaka ungemia gucaria mothio wone mundu mweru wina uthio munyoroku utari thundo wina magego meru mekuenia na njiri njiru yake mira nathaka niyo tombaga mugaga karia tari muthaka koro thaka ni koro urerie Ngai nenda muthaka nathaka niyo tombaga mugaga karia tari muthaka koro thaka ni koro urerie Ngai nenda muthaka mundurume agetha mutumia ethaga uria muthaka agetha muthaka karora nguo na ngini magagirira no uthaka manduri nguo-ini uthaka ukoragwo ngoro na thaka niyo tomaga uthaka karia tari muthaka koro thaka ni koro urerie Ngai nenda muthaka na thaka niyo tomaga uthaka karia tari muthaka koro thaka ni koro urerie Ngai nenda muthaka moigaga mundurume wembia ni muthaka we mututi
mundu rumio gwaka ya ngoroba ucio ni mundu niendikerwo na ringi mundu ndikuiyaga ngoro thaka niri ngai na ngoro thaka niyo tumaga mundu thaka riatari muthaka ngoro thaka ni ngoro ureri ngai nenda ngoro thaka na mimi nasema hapana todo na kuwa ingemwagirira dakiga na gorodhaka ni makile yangu gorodhaka ni ya goro na gorodhaka ni atomaga gorodhaka ni atari modaka gorodhaka ni goro ureri kaine da gorodhaka na gorodhaka ni atomaga gorodhaka ni atari modaka gorodhaka ni goro ureri kaine da gorodhaka wero wa mundu na kunyoroka na magego mekuhenia na mwiri mwega ukwagirirwo niguo mithemba yothe ucio tiguo uthaka wa mundu ngoro thaka niyo uthaka no ngoro thaka niyo tumaga mundu thaka yatari muthaka ngoro thaka ni ngoro ureri ngai nenda ngoro thaka na mitugo ucomirie ngoro ingiaga gutia mwathani ndekima kindu kiega uthaka uria ukoragwo ngoro niukirite wa mwiri na ngoro thaka niyo itumaga mundu thaka riatari muthaka ngoro thaka ni ngoro ureri ngai nenda ngoro thaka na ngoro thaka niyo itumaga mundu thaka riatari muthaka ngoro thaka ni ngoro ureri ngai nenda ngoro thaka ngoro thaka ni ngoro yotugi ngoro thaka ni tiaga ngoro thaka yo ndirikinyiria ngoro thaka igitio ngoro thaka ni ngoro ya wendo igena ngai na ndwake no ngoro thaka niyo tumaga mundu thaka riatari muthaka ngoro thaka ni ngoro ureri ngai nenda ngoro thaka no ngoro thaka niyo tumaga mundu thaka riatari muthaka ngoro thaka ni ngoro ureri ngai nenda ngoro thaka no ngoro thaka niyo tumaga mundu thaka riatari muthaka ngoro thaka ni ngoro ureri ngai nenda ngoro thaka no ngoro thaka niyo tumaga mundu thaka riatari muthaka ngoro thaka ni ngoro ureri ngai nenda ngoro thaka. Asante sana etego John Ndunguru brother kamuno makiri rubruwe kamuno makiri ati ngoro thaka niyo itumaga mundu athakari ona atari muthaka brother kamuno makiri na ngoro thaka ndirigaga gutiri kindu kiuru tocamaniti na mundu muthaka ugeciria ni mwega ugacoka gukora ena ngoro njuru na gutiri kindu gia bata totwirire mundu na cira na marakara ugeciria ni ari ngoro njuru ugacoka ugakora ni ari ngoro thaka na rekoro tutwairuta gukoragwo twina ngoro thaka ngoro itukitie ngai ngoro ciendete andu ngoro ciyukitie andu ngoro thaka ni itumaga mundu athakare no ni mundu muthaka no ngoro yake igacenjia na rekoro ngai watumbira ngoro njega na ngoro thaka na nikio Daudi amenyire hitho iyo akira ngai nyumbira ngoro ingi nyumbira ngoro theru nyumbira ngoro njega nyumbira ngoro igugwitigira na to ngoro rimwe na rimwe irathimo citu ikoragwo ikirugamio ni maundu maria tukoragwo twigiire ngoro na rekoro twetikira tuguthakaria ngoro citu na twirage ngai agatuteithagia tondu ithu turi ahuthu ithu no twike maundu maria matagiriire ni undu wa uhuthu wa mwiri no
no riria Kristo aingirira riria Ngai aingirira kamwira heaga ngoro thakatu heaga ngoro igwitikirika mbere-ini yaku na mbere ya andu tondu we ndutuaga cira kuringana na uria andu monaga maita maingi andu matutuagira cira kuringana na uria matuonaga ona no wone mundu wicirie hihi ni muthingu ukore ti muthingu tondu wa mutura kuringana na uria uramuona no Ngai witu atuaga cira kuringana na ngoro citu na nikio maita maingi Jesu athiaga akera Farisayo inyue Afarisayo aya muhana kindu gitagwo mbirira iguru ni mahua no thiini ni mahindi mabuthu na agacoka kamera thambia igikombe nginyagia na thiini uguo ni kuga atiriri kiria kirauma na thiini ni gia bata muno makiria na ni kuririkana ona ningi gukirira maandiko maugite ati kiria uraria ti kiuru no kiria kiraima thiini waku nikio kiuru tondu kiria kiraima thiini waku kiraima muthithu-ini wa ngoro yaku. Kristo arotuiguira tha Ngai arotuiguira tha ni thaa 11 cihandite wega na ndagika 19 ni ngatho ni tondu wawe utwendete muno makiria we utwandikagira ni ngatho ni tondu wawe uraiga we mitambo-ini ni ngatho muno makiria ni tondu wawe warahukite na ugacagura Inoro FM ni njitagwo wa Karura wa Nyuto Mushi watu ginotana. Thank you so much Korea Mushimwega wa engineer ugitunitoge ni muthenya wa umuthi karibuni sana ni undu wa tabarira ya utau kuna ndukariganirwo o ringi tugaikuririkania ni kwambiriria thinashara cia hwaine nginyagia thaa ithatu cia utuku tugakiuga matura maitu no nginyagia atumenye kihonia kia matura no nginyagia atwethe anja ya maundu maria magikorwo makigia matura maitu ugakorwo gikinyitana na Inoro FM tondu riria muthikiriria witu muraikara wega na riria muthikiriria witu itura ria kwanyu riri na thayo riri no thii wa na mbere maundu magakorwo memega ona ithuĩ tũrĩ gũkũ mũciĩ wa Inoro FM nĩ tũiguaga tũrĩ akenu. Ngatho cia mwanya rũcinĩ rwega tũgĩkĩririkanio na ciugo kuma ibuku rĩa Luka 17:32 tũkaririkanio tũkerwo tũririkane mũtumia wa Loti tũtirĩ twerwo tũririkane Isaka ka tũririkane Daudi kana Ibrahim kana Joshua ona kana mundu ta Ruthu kana Rehabu asha no ni tweretwo turirikane mutumia wa Loti ni wega tuikare tukiririkanaga mutumia uyu tukwirwo ugwitwo Loti twerirwo tumuririkane ni undu wake twerirwo turirikane mutumia wa Loti ni undu wake na ni matua mariko maya mutumia wa Loti atwikire wa agukorwo agitua nigetha akorwo ari githomo hari aya andu aya agi ucini rwa umuthi mutumia wa Loti ari na mieke mingi muno ya gucenjia muturire wake na gucenjia mwerekera wake kuringana na witikio wake na mundu gwitwo Ibrahim we hakuhi nake ari mama wa muthuri wake na muthuri wetigirite Ngai witagwo Loti nionaga uria maikaraga na nionaga uria matwaranaga na Ngai nionaga uria matĩte Ngai na witikio wao ni awonaga no ni we agitua na matua make magukoragwo na nganja agitua matua make makuhinga matu agitua matua make makwaga kuona kiugo giki ugo rucini rwega muthikiriria witu rimwe ni tuikaraga kanitha-ini ni turamenya Ngai ni turamenya ni kuri Ngai no rimwe tugacoka handu ha kurumirira uria aturaigwa na uria atuonete na kiria tuthomete tugatua matua maitu nikio muthenya uria mutugwitwo mutumia wa Loti atwikire wa kurora thutha aroraga kuria Sodom akaririkana maundu maria mekuria kihugura gwo endaga kuona kanima nganja iria akoretwo nacio tondu ria gikoretwo na nganja mundu wina nganja ni akwihugura thutha mundu wina nganja ni agu question kiugo kia Ngai mundu wina nganja ni agu question ciiraniro cia Ngai mundu wina nganja ni agukua ngoro rucini rwa umuthi tukerwo na tukaririkanio turirikane mutumia wa Loti agitukimuririkana akorwo ari githomo hari ithwe tukimuririkana akorwo ari wa guturirikania ati ti wega gukorwo na nganja hari kiugo kia Ngai ni wega kuoya kiugo kia Ngai no ritu ni wega kuoya kiugo kia Ngai na gugitikia ati kiria Ngai auga ni gitwikaga na nikitwikaga gia kuoneka whatever God says shall come to pass kogo uria Ngai auga no nginyagia ungikinyanira ota mutumia uyu gwetwo mutumia wa Loti amwe aitu nganja citu ni citumaga tugatwika akuhinyiririka matua maitu mamwe tutuaga no matunine na no matuturie na thina matua mamwe tutuaga no matuhe muoyo matua mamwe tutuaga no matwike magutuma tukinyanire koguo twika wa gutua matua mega twika wa gutua matua maria magiriire twika wa kurugama na kiugo gutari na nganja na gutari na ciuria ririkana mutumia wa Loti rucini rwa umu
umuthi thaa 11 riu ina ndagika 23 thengi muno githie na mbere na kunyitana na ithe na tukithoma githomo na mutumia uyu nigetha ithue tutuike agutua matua maria magututoria muoyo matua maria matagutuma tutuike aguthira tugithererũka wega mzee Mwangi Jogo. Asante sana, ni Intercessory Friday akiuga wendo kiri na uru itakuwa na gitawa Magogo na Gasheri tumukumia Yesu Kristo mahinda mothe. Beni wa Nyahururu ukoretwo wiku mama Ken wa Varisho ndirehoka wi mwega wi murathime onawe murata witu wi haha etagwo Joke Jiro horo waku anyukia bu muriega ni mwarohukitio wega weekend yaku ni yambiriria o wega yakwa ni njega ndikire na uru Kimwada wa Margiti na Helen Ignatius asanteni sana. Simon Maina baba koi wako remushi wa Gatitonyere onawe ni tukwendete na Lucy watu ana geithania mushi muthaka wa magana na thie na mbere na gukiariria twana tu no gikitwire Ngai ne wendo. Ndĩra tũire kĩgongona-inĩ oyaga Ngai nina kĩrĩa kĩnyumaga thayũ ndamũragia baba-inĩ nginya thĩ gũtũra ndĩthikĩire nĩ mathĩna ngaruta magongona nyonekana Ngai no aringwo nĩ theke kaũndũ anjĩrire ndingĩkũrwo nĩ mbeca njeterere nyonie inya wa tha ciake nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kiugaga mũndũ ndageteithie ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩkũnĩ Igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩkũnĩ okene amũkĩra ngatho no goci ndĩ mũkenu ukaigua kwimena ukaligwo nĩ gĩgĩkenagia andũ angĩ ũgacambio nĩ arĩa moĩ thĩna waku ũkoria Ngai nĩ mehia maũrĩaga na rĩu ũtumĩte tũnua twa thũ ciakwa ũkandĩha ũrĩa ndanonera ruo itua rĩa gũkwĩhoka ndingĩrira rĩũkaga kũrĩa rĩothe magwetagĩrĩra Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndageteithie ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩkũnĩ Igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩkũnĩ okene amũkĩra ngatho no goci ndĩ mũkenu nĩmenyete Jehova ndũgakagwo ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndageteithie nũngĩkiria kayũka mũndũ mũkenu thutha wa kuona marĩa Ngai amwĩkĩire akaneo kĩhoto gĩũtũũro wake mũrurumo wa wega ũgakĩiguĩka Mefiboshethu nĩ mũira wa ũhoro ũyũ gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩteithia nja-inĩ ciaku nĩho niĩ ngũgĩtũũra njĩragia andũ ũhoro wa ũhotani waku nĩmenyete Jehova ndũgakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndageteithie ũkanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩkũnĩ Igai rĩakwa na kuona ndire kĩndũ ingĩkũnĩ okene amũkĩra ngatho no goci ndĩ mũkenu
tacie weru-ini wendo menye Ngai ndarithomia toe ndonohaga mundu wothe umwendete kirĩrĩria gwake nĩ kũrĩ umithio miaka 10 harĩwe nĩ mũthenya ũmwe hinya wake nĩ mũnene gũkĩra marĩa wonaga maritũ harĩ mũndũ nĩmenyete Jehova ndũakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndagekanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kũneigai nakuona ndirĩ kĩndũ ingĩkũnĩokene amũkĩra ngatho nogocinde mũkeni nĩmenyete Jehova ndũakagwo atĩ nĩguo wĩke ciana ciaku wega ihinda rĩkinyaga ũgakiria kĩrĩa kĩũnũhaga mũndũ ndagekanina mĩthingi mĩũru hinya nĩũnjĩkĩte wega nĩ kũneigai nakuona ndirĩ kĩndũ ingĩkũnĩokene amũkĩra ngatho nogocinde. Asante sana Rebrotha Kamuno makiria kiritu getagwo Evangelist Shirokei nimenyete kuna Ngai we nduhakagwo we nĩguo kiragia kiria kia na koro gigituma mundu ndagathereme mithingi yakio yothe ukama imikiria Rebrotha Kamuno makiria gutigire wega cihandite wega thaa 11 na dakika 30 Rebo rwega muno makiria Ngai araunanga kiria giothe kiana gukiria Ngai arokiria kiria giothe gigukiragia tondu uyu ndahakagwo Damuragie baba-inĩ nginyare gũtũra ndĩthikĩire nĩ mathĩna ngaruta mago. Such a powerful song. Rebrotha Kamuno makiria etagwo Shiro K nie getĩka wa karura wa nyuto. Thank you so much Nandi Geto wajiro wa Fausto ari thinashara yatigario ndagĩka 29 tu thinashara yatigario ndagĩka 29 mushini wa Inoro FM. Thank you so much Inoro Bushi watu barikiwa sana kore kwa 22989 mudogo wetu Charles Wagas wa kora Kigumo County ya Murang'a ya kora thime na gwĩke wega tuthie na mbere na gwĩtigĩra Ngai nĩ tuthie na mbere na kwenda Ngai na Ngai witũ nĩ arĩrũgamaga na ithuĩ na Ngai witũ nĩ arĩtwĩkaga wa gũtwĩka maũndũ mega tũgatwĩka a gũgĩkinyanĩra na reke twĩrĩrie mũno kwendaga kũmwathĩkĩra mahinda marĩ mothe mũrata wĩ haha agwĩtwo Nduro wa Njagu horo wa kũrĩa kwanyu Kĩrũgũ kuhana atĩa maũndũ nĩ mega eni na Cristiano Akabubu Catholic ageithikai asante sana tumukumia Yesu Kristo wa Faraji Malimali wa Korea Kikope Gilgil orauga wewe mitambo-inĩ na ndũkĩrĩ na ũru na ũrathi na mbere na gũgĩthererũka wega Intercessory Friday ya kũhinga mweri ũyũ wa May 2025 what a blessing. Robert Theuri Janet wa Muiria Primary School grade 9 ni agĩte rĩu kwa thikũ 21 na gukama wetagwo Mwangi wa Kanyo wa Korea Mununga Kinyona na ũngĩkĩona mwana ũyũ ũgwĩtwo Robert Theuri Janet no uhure thimo kuri guka wao na beo ni 0795109963 na beo ringi ni 0795109963 na tũrakĩhoera Robert Theuri Janet Ngai atuĩke wa kũmũgitĩra na Ngai atuĩke wa kũmũhitha mahinda-inĩ maya na akĩmũcokia o wega kwao mũciĩ. William Kabugi wa Kanjũri wĩkora mwena wa Karatina Ngai arogwĩka wega ndũkariganĩrwo. Mũikari wa Korea Engineer ũmũthĩ tũkĩrĩ kũrĩa tũragĩta Skylux Annex taũni-inĩ ya Engineer mũkawa-inĩ wa Skylux Annex taũni-inĩ ya Engineer mwena ũcio wake na Ngofu kũrigania na kanitha wa KAG nyitana na Fidelis Wang'ang'a Jeff Moga wa Waithira o ũndũ ũmwe na Simon Gure na mauko makiananiria na atongoria a itura riu maabitha a ugiteri wathani wa matura onawe muthikiriria witũ na huri a biashara kuma thinashara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nigetha tuhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũtwarithia itura ria Engineer mwena ũcio wake na Ngofu mbere. Inoro Bushi watu ginotana. Oh yes, na dakika-inĩ ĩno tũgũkorwo tũgĩethana na mũtungatĩri witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ
evangelist wa Jirukei uria gukorwo gututwara mbere-ini ya Ngai ikereka-ini ria keri na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũmũnengereria kiugo gĩaku orogwata gĩakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM ngwĩraga gũtirĩ hĩndĩ Ngai agetĩkĩra kwara metha gũtarĩ na mũrĩi rũcinĩ rũrũ rwega wĩthĩte na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũgĩetha mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa gũkorwo agĩtũtwara mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩte na mbere na gũtwandĩkĩra, ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩte na mbere na kwĩrutĩra mĩtambo-inĩ. Ngorwo ngĩthana na mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ na ndiũ kana ndamũnyitia. Mwathani agocwo mũtungatĩri. Mwathani agocwo mũtungatĩri. Hello, mwathani agocwo. Hello. Karibu sana guku kwa Inoro FM. Thank you, mwathani agocwo. Amina. Amen. Geithia wa Njirũ twĩ nake guku studio. Ndageithĩka ũhoro waku? Ũhoro wega. Karibu sana. Thank you muno, Ngai wa mwaro kũrathima. Amen. Tũtware mbere-inĩ ya Ngai kũringana na ũrĩa Ngai agũkũhotithia. Thank you, na Ngai wa mwaro mũrathima hamwe na inyuĩ. Asante. Nĩ ndamũgeithia mũthikĩrĩria wa Inoro FM, mwathani arogocwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ akwarahũra na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩkĩte wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Niĩ ndĩramũhunjĩria kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Evangelist Shirukei kuma kanitha-inĩ wa Priesthood kũrĩa mwena wa Kamũtĩ-inĩ. Rungu rwa mũthikabu wakwa nyendete wĩtagwo Bishop Mwangi Zakayo. Kũu nĩkuo ndungataga na ũmũthĩ nĩ niĩ ngũkorwo ngĩmũcĩra kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩa mwĩhoko, ona gĩa kũmũmĩrĩria, ona gĩa kũmũhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. No tũtanambĩrĩria na kiugo gĩkĩ ngwenda kũmũnengera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ngwenda tũhoe tondũ thabarĩ yothe yambagĩrĩrio na Ngai. Rekei tũcokie ngatho o ndagĩka ĩmwe. Aba nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũcokeria ngatho. Na gwata mũthamaki nĩ wonete nĩ wega rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkorwo twĩ haha ona twĩna ũgima wa mwĩrĩ, kũmenya tũmenyete ti kwagĩrĩra ona gũkorwo tũrĩ athingu ĩndĩ nĩ tha ciaku mũthamaki mwega. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ndeto ciaku Mwathani, no gũtirĩ mũndũ ũhotaga gwĩka maũndũ maku Mwathani atahotithĩtio nĩwe. Ndagĩkũhoya thikane athikĩrĩria Mwathani na tũgĩthikĩrĩria kiugo gĩaku Mwathani, kĩrotwaka gĩtũcenjie ona gĩtũtheremie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Mũthikĩrĩria wakwa uga amen. Na tutagũte mahinda tũgũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmĩrĩria mũndũ wĩ haha ũrathikĩrĩria, ndĩrenda gũkũmĩrĩria na theme kana kĩongo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ngwenda gũkũ-encourage nakĩo nĩ gũkwĩra ndũgacoke thutha, nĩ tondũ mbere yaku nĩ kũrĩ na igai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kũrĩ hĩndĩ mũtũrĩre mũndũ akinyaga handũ akaigua nĩ anogire nĩ gũthiĩ na mbere, akaigua ũndũ ũrĩa angĩka no ikarire thĩ, kana ũndũ ũngĩ angĩcokeke either acoke na thutha, kana ũndũ ũngĩ angĩcokeke nĩ akuĩre hau arĩ. No nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ mwega mũndũ angĩka, na nĩguo wĩra ũkoragwo na andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa Ngai na nĩ gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Na ngwenda tũthome kiugo tu o kĩnini gĩthiĩ wa ibuku rĩa John chapter number 20 verse 19 na kamũhari kau nako ngwenda tũthome karauga atĩrĩrĩ: na mũthenya oro ũcio wa kiumia hwaĩ-inĩ arutwo Jesũ nĩ maikarire mehingĩire nyũmba tondũ nĩ metigagĩra anene Ayahudi. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩũka akĩrũgama gatagatĩ kao akĩmera atĩrĩ, thayũ ũrogĩa na inyuĩ. Tũcokere rĩngĩ. Na mũthenya oro ũcio kiumia hwaĩ-inĩ arutwo Jesũ maikarĩte mehingĩire nyũmba tondũ nĩ metigagĩra Ayahudi. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩũka akĩrũgama gatagatĩ kao akĩmera atĩrĩ, thayũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Mũthikĩrĩria wakwa, thaa ici nĩ hĩndĩ ĩrĩa Jesũ ambirwo mũtĩ-inĩ na arutwo magĩtigwo marika. No hĩndĩ ĩrĩa matigirwo marika nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe arutwo metigĩrĩte mũno, na nĩ watho wa Ayahudi, tondũ watho wa Ayahudi watuirwo rwanaga na ũthamaki wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na koguo arutwo hĩndĩ ĩrĩa marĩ na Jesũ rĩ,
gwiciria matiokoretwo magia uthi wakonyuha gutaha hinya uria ukoragwo wi thiini wa Jesu. Gwiciria arutwo monaga magutura na Jesu matuko mao mothe makiriganirwo ati kwi hindi Jesu agoka na thie, na koguo muthenya umwe riria Jesu ambirwo magikora menyoika makigwa rugendo ruru matingihota guthie marika. Toguo kiria mekire muthenya wa kiumia hwaini mathire handu makihingira ni tondu ni metigagira nja. Kiugo kingi kiratwira atiriri ni metigagira tondu nja ni kwari na watho wa Ayahudi mwathani arogocwo, na koguo we wa ngoro ciao wari tutungiuma thiini wa nyumba ino twaga gukorwo tukambwo uria Jesu ambirwo, twaga gukorwo tukunino uria Jesu ambirwo, na twaga gukorwo tutire mundu ungi tutetera ni ugacagacaini ka hindi mahingirite ku nyumba. Jesu agioka akimera atiriri thayo urogia hamwe na inyuĩ mwathani arogocwo. Rucini rwa umuthi ndoka kumiriria mundu wihingirite handu ni tondu ararora nja akona kuihũirio gwati, ni tondu araikia maitho akona wĩra-inĩ wake ni guthira ũrathira, ni tondu araikia maitho akona thũ ciake cirĩ nja na ciũkĩte nĩguo imũnine, ni tondu ararora nja akona mathĩna marĩa mamũtengeretie ndangĩhota kuma nja tondu angiuma nja maũndũ marĩa mamwetereire nja ni makumũnina. No hĩndĩ ĩrĩa arutwo marĩ hau Jesu akĩmera atiriri ati thayo ũrogia hamwe na inyuĩ ni gukorwo niĩ ndĩ hamwe na inyuĩ. Na Jesu agicoka hau kĩenda kiugo kĩrauga atiriri, hau kĩenda Jesu akĩmera atiriri niĩ ndatũmirwo nĩ awa toguo na inyuĩ ndoka kũmũtũma mũthiĩ mũgakinyia ndũmĩrĩri kũrĩ thĩ yothe. Mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngwenda gũkũmĩrĩria atiriri, no korwo nĩ wĩhingĩire handũ ũgaikara thĩ ũgĩtaranagia, no korwo nĩ wĩikarĩte handũ ũretarania nĩ stress iria wĩnacio, warora wĩra ndũrĩ, warora thaa ici nĩ thaa 11 na ndagĩka 40 nĩ ũkĩrire no ndũrĩ nginya kũndũ ũngĩthiĩ kũroka, meciria maku mahingĩrĩtwo handũ nĩ ngoma, nĩguo wone ndũrĩ bata wa gũtũra muoyo, nĩguo wone we ndũrĩ kĩene thĩ ĩno, na nĩguo wone Ngai akũmbirie ũgiĩke. No ndoka gũkwĩra atiriri thayo ũrogie nawe gũkorwo Ngai hamwe nawe, na nĩguo gũtũma ume nja wone kĩrĩa Ngai akũmbirie ũkagĩa. Okorwo nĩ ngari icio ũrenda gũtwara Ngai nĩegũgũteithia ucitware ni tondu thayo wi hamwe nawe. Okorwo ni mucio waku uikarite handu unyitĩrĩire tu kamwĩhoko kanini tondu ndũĩ kana kĩhiko gĩaku rũciũ nĩ gĩgakorwo ho, we wĩ handũ wĩhingĩrĩte ni tondu ũrarora nja ũkona nja nĩ divorce ĩkuo, warora kawĩra gaku ũguo ũkona atiriri mwathani wĩra ũyũ nĩ waheire no ndutaga mbeca ciakwa cia mũhuko nĩguo ndoka kũrĩha nginya nduka ya wĩra tondu nginya wĩra ũyũ gũtirĩ kĩndũ ũnjiaragĩra. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ haha na wĩ Nairobi na nginya gĩkũrĩa na gĩa kũnyua nĩ thĩna ũthĩaga nĩ tondu wa bahati. No kiugo kĩa Ngai rũcinĩ wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atiriri thayo ũrogia hamwe nawe nĩ tondu Jehova nĩekũingĩrĩra hau wĩhingĩrĩte, maũndũ-inĩ macio wĩhingĩrĩte thĩinĩ wamo, stress-inĩ icio ciothe wĩhingĩrĩte thĩinĩ wamo, kĩhiko-inĩ kĩu wĩhingĩrĩte nĩ stress iria gĩkũhete, wĩra ũcio ũgũtindĩkĩte ũguo ũgakũnengera stress. Ona angĩkorwo nĩ ũtungata wĩ thĩinĩ waku ũkehingĩra handũ tondu ũraikia maitho maku nja ũkona nĩ mũthiro wĩkuo, ũraikia maitho maku nja ũkona nĩ kũninwo, ũraikia maitho maku nja ũkona kĩrĩa gĩkuo no mũihũro ũngĩũka ũkũhobanĩria. No ndoka gũkwĩra atiriri rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrogie thayo nĩ tondu Ngai ũrĩa wokire agĩkora arutwo mehingĩire agũka gũkore thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ũragerera. Gũtiramakania nĩ andũ aigana menja na mbũtũ nene, gũtiramakania nĩ andũ aigana makũigaire mĩigua njĩra, gũtiramakania makũigaire matharaita maigana atĩa. Ĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atiriri rĩrĩa Jesu okire ndendire kũmenya watho wa Ayahudi, ameririe atiriri thayo ũrogie hamwe nanyuĩ na nĩ ndoka kũmũtũma. Ona niĩ ndĩ ta ndungata ya Ngai Evangelist Shirokei ndoka kũmũtũma rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũndũ ũcio wĩkaga thiĩ wĩka nĩ tondu Ngai nĩakũingĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kĩhiko kĩu rĩigua nĩ gĩkũgwa gĩtikũgwa tondu thayo wa Ngai wĩ hamwe nawe. Ciana icio ciaku igũtuĩkĩire thĩna itigũgũtuĩkĩra thĩna tondu thayo wa Ngai wĩ hamwe nawe. Ona maũndũ marĩa makũgĩteire hinya ana mbara iria ũcemanĩtie namo, moritũ marĩa ũcemanĩtie namo tokorwo ũrathikĩrĩria hau na rĩngĩ wĩna tũtawa ũroria mwathani mathaa makwa ma kũnyua ndawa makirie gũkinya. No hĩndĩ ũrarigwo atiriri tondu makirie gũkinya rĩ mũthamaki wa matu-inĩ ndawa ici ngũtũra nyuaga nginya rĩ, ndoka gũkwĩra atiriri rũcinĩ rwa ũmũthĩ thayo ũrogie hamwe nawe nĩ tondu mũthamaki wa thayo arĩ hamwe nawe. Hĩndĩ ĩrĩa Jesu okire kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga
wendendire kumenya Ayahudi makoragwo maigite mihaka yao no gukorora ora mbere yaku kona we muigire mihaka ni hari handu ihingo cia kwanyira kwira ndugukira ni kuri kundu ndo cia kwira kwira ndugukira undu wikaga nduri na mundu ungi gutetera ni kuri andu matura muturire ututura na nginya mutiria rata kiria mekaga ni kwihingira mehingagira handu mugathi ukarera kuri mundu tha ici rucini rwa umuthi ni gukiire ringi anyitite piro yake ronya mwathani ni gwakia no gwakia Jehova thieku no gwakia mwathani ngeke atia mwathani gwakia ngenyuaga ndawa mwathani gwakia na divorce ni haririirie mwathani gwakia na nginya wira ndiri mwathani gwakia na nginya ndithoko magaikanyita moko rucini rwa umuthi ndoka gukwira thayo urathi hamwe nawe otoye Jesu eriria rutu thayo uroge hamwe na inywe ni gukorwo ndi gatagati kanyu ni muraikia maitho ta bururi ringi mugacungiriria mukona bururi haria werekeire andu aria Ngai atwite na mana kunyitirira na guoko gwake kwa urio gutiri hindi mahonio ni bururi mahonagio ni Ngai hindi Israeli maumire bururi wa Misiri ndigwiciria ni thirikari ya matongoririe ndigwiciria gwi president wa matongoririe ndigwiciria kwi muhunjia wa matongoririe acio matongoragio ni ituria Ngai ona we rucini rwa umuthi Ngai ni gugutongoria ni gukorwo thayo wake wi hamwe nawe Ngai arokuhengere thayo meciri-inĩ macio ũgeretie gwĩciria nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩka ũthereme tondũ maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩgeria gũtirĩ ũndũ ona ũmwe waku ũrĩ wagacĩra no kiugo kĩa Ngai ndũkagwĩra kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ atĩ thayo ũroge hamwe nawe nĩ tondũ mũndũ ũyũ wakũmbire ũtarĩ nginya ũtarĩ waciarwo agũciarĩte meciria-inĩ maku na nĩamenyete ena indo njiganu cia gũkũhũnia ena indo njiganu cia gũkũhonia ena indo njiganu cia gutwara tukorwo wi hau ni urera mwathani na rikorwo Ngai wetikira nyone visa ya guthie kuraya ndateithia family itu ndakura ni ukumiteithia thiini wa ritwa ria Jesu ni gukorwo ri wi gatagati gaku ni gukorwo uninite hingo ciothe hinya ayo ndathagwo ni watho we niwe watho uria wokire thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth muthamaki muthenya umwe kiugo kia Ngai ndungata ya Ngai kiugaga atiriri na hindi imwe John ni atigarire muno tondu John hindi akinyira handu agicoka kuri atiragira thamaki Jesu hindi iria acaguraga arutwo amakorire magitega toguo hindi iria amakorire magitega akimera kuma umuthi ndamwira umuthi mugithiaga gutega andu na ni mukuhunjia muno no kuhindi ndwakinyire John agikua ngoro agithia agicoka gutega thamaki mwathani arogocwo no akuire ngoro ni tondu mundu ni mundu na mundu ni akuaga ngoro gutiri mundu anagikorwo wi muhunjia gutiri mundu utangikua ngoro Dayo wa Kristo, ura moy
Yaina dayo na mogena momuno Dayo wa Kristo uramo ikolokiro Yaina dayo na mogena momuno Tere mwara Kristo ramwera Yaina dayo na mogena momuno Morena kiaha Kristo ramwera Yaina dayo na mogena momuno Tere mwahota Kristo ramwera Yaina dayo na mogena momuno Dayo wa Kristo uramo ikorokero Yaina dayo na mogena momuno Dayo wa Kristo uramo ikorokero Yaina dayo na mogena momuno Weraine wanyu Kristo ramwera Yaina dayo na mogena momuno Mambaine yake Kristo ramwera Yaina dayo na mogena momuno Meshine yanyu Kristo ramwera Yaina dayo na mogena momuno Dayo wa Kristo uramo ikorokero Yaina dayo na mogena momuno Dayo wa Kristo uramo ikorokero Yaina dayo na mogena momuno Asanti sana thayo wa Kristo uromo ikurukira mwalimu Martin ro tukinyire wega ciandite wega thaa 11 na dakika 50 ni gito wakarira wanyu tukiugo kiu kana rwiboro rwatwarana na kiu kiria mutungatiri akorwa gitunegereria na gutukania akorwa kehera atarikiti no ciugo ciake cikiri mucii ni juni akorwa gituhunjiria na atwira tugie thayo uroge hamwe na inyui riu orogwata tene na tene ni tiza wakarira wanyu tu Mushie watu ginotana. Thank you so much. No dakika 10 tu nigatha shahade wega thinacara cia roshine. Good morning, happy weekend. Muthenya wa Sunday tugaikorwo tugikimenya ni uhoro mwega wa Madaraka Day. Ni muthenya wa kiumia koguo muthenya wa Monday ni ka holiday kega niyo twitaga long weekend. Thank you so much guthie na mbere na gugithererũka wega Intercessory Friday. Jabo wa makutano Michael Jagu akibere gwikire nyaga geithika Admiro Kingori wa magumu akinango Nyandarua County yatuigirire mitambo-ini ni tukuhaire SMS number na nitwakorwo tugikunengereria na beno nigetha ututumire ndumiriri nguhi area itukenagia tukamenya muthikiriria witu wi mwega na tukamenya ni uragitwamukira o wega namba ya 22989 Panuel Wainaina wa Kirere geithika Kariuki Mushufi wa Gathambi kuma Korea Kirinyaga gatho cia mwanya MC Chapo ona we geithika rushini rwega ngugi wa Kihingo Mattress uruga ndukiri na uru mucio uyu wa Elder Marvin ni kwega makasama jimazuri ya Elder Marvin etagwo Jose geithika muno makiria ona egita wa Tarbo umepotea sana turehoka wi mwega Philip wa Jogo wa kure mwena wa Mau Summit ya kurathime na kuhe rushini rwega wa mathina wa Jororo kondo gitinde thayo thengio muno mundu gwita Maura Karaja Joroge wa Gatumu Gatudu ona we kanyi dancer barikiwa sana tugithina na mbere na guki shokia gatho ni undu wa Ngai gukorwo ari mwena witu na makiria gukorwo ari na ithu kiumia kiu giothe gia thereruka ndagika nini tu ire tugukorwo tukiamukira thimu yaku muthikiriria namba citu ni 0722200720 tukwiraga no ure direct na ure na WhatsApp na 0735989989 edithiria area tatu weekend njega. Hello, good morning. Morning. Ukanya Fili Kimani Macharia wako Beni. Githunguri tukora kana dawa ja uria mwalimu Jagoli. Mwalimu Kemiti hamwe na Kira Fresh na mugitithie gayo. Thank you so much. Asante sana. Right, tugithiaga na mbere na kwamukira thimu yaku na guthina na mbere na kuthoma ndumiriri yaku irio twandikire muthenya wa umuthi tukiga Ngai wa mwero kurathima riu turathi kuingira weekend Ngai agwike wega na muno makiria akunengererie meririria magoro yaku. Good morning Inoro. Jambo theuri wa Karua na Shiro Murega turiega muno makiria wega muno ni adithirie Nyandaro United the muthenya mwega Benda ni wa mekogide mahe pole na demere magie na muthenya mwega magithika cece wa muthenya wa umuthi niguo
na wakamano makindi muthenya mwega. Asante sana Theuri na muthi twikwanyu engineer kuria mwena wa Nyandarua County. Good morning Inoro. Good morning Wajiro. Kwega muno Ndirago, mwathani agocwo. Mwathani agocwo muno makiria. Ndeithiria wa Karura hau. Ndagithika muno makiria mwana witu. Ngĩhũra pato na gĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara maina wa magũrũ emwe kina direct wa Masere Private School matindie thau na magena wikendi ndathime. Asante sana Tida wega. Hello, good morning. Kwega vio roshini uhoro waku murata witu. Ile na uru igeithiria wa Karura hau. Ndagithika muno makiria mwana witu. Wakinya na ikuru gacamania na kuria wa Kariera Snacks. Na ikuru twithayo rekejara hore customer ciothe cia Kariera Snacks. Family ya Moses kuria meki arutara na gakunyika wa tini na dereva thagia wa Kiajoya. Asante sana. Thank you. Tida wega. Alright, gathacia mwanya makiria ngoro githoma